kana no waroka kwarahurwo ni mwene hinya wothe wina ũgima wa mwĩrĩ ngoro ona meciria tabarĩra yako hagaria Wednesday morning ni tũkũnyitanĩra mathaa mana mega tũgĩkũnyita ũgeni-inĩ ĩrĩa kwa rũcinĩ rũgetwo Nyox Wakata. Itago Jeff Kuria. Good morning. Good morning. How are you? Ndimwega ndi thayo kwero atia kwanyu ni kwega. Wito ni kwega thengi ni rwimbo ru. Ni tondu rwimbo ru ni njui ni rukwariria ngoro nyingi rucini ruo muthi. Niguo. Iria igwa cinamite by the way tone twini kuri mundu raigwa tate kwenda gukira na thia kamathe. Tone arathie ta iyo akaga iraraga kugo no muthi areciria ndekuona. No ni tukwenda kumumiriria tumire ukira we baravaria ringi. Arahora mwihoko ira ngoro yaku ndikae gwitikira kurwo ni hinya. Mere yukire yumagare ithonge Ngai nwe guka. Ngai nĩakoragwo agĩtũtuga mahinda-inĩ marĩ mothe na agĩkorwo ni uranegena ni kugerio ri andũ arĩa marĩ hau mbere yaku ũrĩa mageririo na magerio maingĩ mũno makagerio mwena ũyũ makagerio na indo ciao makagerio na ciana ciao makagerio na mwĩrĩ wao no mũico andũ acio nĩ matoranirie ũguo gũkĩra nĩ gũkĩra rũcinĩ na ũtige na maũndũ macio mararĩ maira wĩcirie ũhoro wa ũmũthĩ wĩũrie atĩrĩrĩ mwathani ũmũthĩ nĩ wanjarahũra wĩna gĩtũmi kĩrĩkũ nani na ngũkwambĩrĩria na kiugo kĩrĩ haha thĩinĩ wa Thaburi 113 mũhari wa mũgwanja gũkĩria nĩ ũkageria mũndũ ũrĩa mũhũthũ akamũruta tĩri-inĩ o ũcio mwagire agakĩmuoya akamũruta kĩara-inĩ njokere rĩngĩ gũkĩria nĩ ũkĩragia mũndũ ũrĩa mũhũthũ akamũruta tĩri-inĩ o ũcio mwagire agakĩmuoya akamũruta kĩara-inĩ. Thaburi 113 mwari wa mũgwanja wathoma hau nĩ ũkũigua kiugo. Na ingĩ ciara nĩ cia mĩthemba mĩingĩ imwe nĩ cia marũni tuoire ruona tũrorete gũtahwo ingĩ nĩ cia mĩrimũ ingĩ nĩ cia mathĩna ma mũndũ kĩũmbe ingĩ ona nĩ cia gũtengerio nĩ maũndũ ma kwanyu mũciĩ nĩ tondũ wa mĩgũnda mũtũraga macira magoti-inĩ ingĩ ona nĩ cia mĩtino ya bara tũrakwĩra kĩara-inĩ kĩu ũrĩ Ngai witũ arokũruta kĩarahũketwo hagarie maũndũ nĩ maingĩ ũteti no ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a andũ no mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩbanga mĩũngano ya kĩũteti itanya rĩrĩ rĩa gũtua President William Ruto president wa one term naguo mwena wa president no nginya guo ũkĩre no ũgakorwo naguo no ũrerũĩrĩra nĩgetha naguo ũtue President William Ruto president wa two term na toguo tu mĩcemanio ĩrĩa ĩrekwo nĩ ateti nĩ kũrĩ na nyanake iratũmwo ciĩtagwo goons wa mbere ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mararĩ kũrĩa Gĩthii na nĩ kũratũmĩtwo mbeũ njĩthĩ kana goons ithararie mĩcemanio yao ũndũ ũrĩa ũrakorirwo ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno o tũgĩthiĩ na mbere oro ũguo kũrĩa nakuo gũgwĩtwo Kiambu County majority leader wa kũrĩa assembly nĩ mũndũ mũhũrange nĩ arahũrahũrirwo harĩa Mayaihi Karai ward mũthenya wa ira na komete thibitarĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩririkania mũingĩ atĩ ihinda rĩa ũteti nĩ rĩakinya na nĩ gũgũkorwo na njũkanĩrĩro nĩ gũgũkorwo na gũthũkanĩria marĩtwa kũhakana ndoro rekei mũndũ endie sera ciake akorwo wendagia macungwa wendie macungwa akorwo wendagia marigũ wendie marigũ akorwo wendagia one term wendie one term na thayũ akorwo wendagia two term wendie na thayũ nĩ tondũ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩhoto nĩ tũkwĩraga harĩa kĩhoto kĩa mũndũ wa one term gĩathirĩra nĩkĩo nao one two term okaga na kĩo gĩa two term harĩa gĩathirĩra nĩkĩo kĩa one term gĩũkaga ingĩ iria tũgũkorwo tũgĩcirora nĩ cia njamba ĩretwo Festus Arasa Omwamba Tijaba nĩ mũndũrũme mukora tigo ndakiuga mukora ĩramuthikĩrĩria atĩ ũyũ akoretwo agĩtwara andũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia maikĩre mbũtũ-inĩ cia mbirarũ akamahenia atĩ ona kũhithũrĩtio kũringana na ũthuthuria atĩ ciana citũ to iria irauma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũrĩ iria irarĩ mabũrũri-inĩ ma Qatar iria irarĩ kũrĩa Saudi Arabia iria ikoretwo Iran iria ikoretwo ikĩhenererio ikerwo ikũrĩhwo wega na igatuĩka atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Omwamba akoretwo akĩmahenereria akamatwara bũrũri-inĩ wa Russia kũrĩa gwa kahinda gaka kũratuĩka aingĩ nĩ makuĩte angĩ makonja na angĩ marĩ o kũu na amwe nĩ mahotete kũhonoka magacoka gũkũ bũrũri-inĩ magatarĩria ndeto cia kĩeha na nĩ rũgano rwa ruo ciana citũ iria igũkinya o 1,000 iria itwarĩtwo bũrũri-inĩ wa Russia maya no mamwe ma marĩa twĩnamo no tũkwĩre karibu sana tũhagarie ndũkamakio nĩ mweri gũkorwo ũrĩ kona Citizen Duka nĩ kũrehire indo cia gĩkĩro kĩa
iguru cia kwihokeka no renderio gwa thogora ora wabashirira muhuko waku kiria gufatara no gutuma shopping list yaku kugerera WhatsApp number ni 0710487487 uretherwo kana ureherwo nginya o hau haku uri Citizen Duka tugaga ni your home of discounts twabe tukunyitia ugeni na tukwire karibu sana mitambo-ini Inooro FM na tugukorwo tukirora mari gatheti-ini rucini mundu gwitwo wa furaji wa marimari ni arikitie kwarahuka ena ikuru kikope nyeri chonjo ni twarahukire mere kuma kiaraga na kirinyaga na mundu gwitwo Baba Njau patron yageithie muno ni mundu wi haha ogwitwo wa muna ajira gugeithie muno wa muna aya Rachel Jegajira geithie Nyox na Bromatigari sante sana ashonera mareketie kwarahuka goko washira wa Sarvid jabo wa makutano masagana ashonera drona mareketie kwarahuka mwena oyo guguthomera oro na ihenya Tito Waitito mwarimu Giteru onaketagwo danauga ritwa riake hau anakerauga Morning Jeff Kevin Gwandaru Jadhiman kuma kore ya Ruby Siamo na Fly Over Joseph Gathu Stanley Washira mwarimu PI Good Morning Jeff and Nyox oshona wa Kamano ize Jumatano mugo wa Bidani mzee Jogo Ishagashiro derefadhagia Karukimo Shombi na rohio wako Hoiti mwara wa Lois wa KFA thank you na kuma kore AIPC ile shauna wage idhone Dikon Masharia Mugambi mwarimu Muigai wa Mwagisi Pili ni ya kugaithia Father Patrick wa na John Mudhoga na John Githenya kuma Hiltiti Mboro wa Munyinya wa Mwai welcome back uge wake Higo Sun City wa Dura Diragwa Famko Jaribeba Mwadha Bobo wa Makoboki Mwani Kifudi na Mama Ken wa Varisho Philip Kangara na Mudo Weto Jaba wa Makutano Masagana ashona mareketi ya kwarahuka rushine na tugikonyite ugeni tukwire karibu sana Nyoka fi ne dramenya we mudo ikaraga matora na matora maitu ni mabeti ya gukorwo na uhaguku wa ugiteri kore mena hare hegwetwo Rundogwo hare mwini witagwo Jimmy Gate ni rigita gucemania na andu makimuhura na makimutema kiara makiyathimo makiruta besha magithie ukumona wa Kawangware hare mwandiki wa mohoro urahurirwo na maratiga mundu ucio ne kwitondra na thimo maramuhurire maramutigania takua no waigwa hau wauga ati ndari thimu koguo maramuhuraga ati na marakara magukorwo ndari na kindu gia kuiyo ikuratwika horo wa huthiri wa nduthi riu gonja ni ndi wongererekete muno ni tondu riu maroka methaite mugacemania mugeciria no andu uri othiaga bara ati angikonika bara ugeraga na ni ukamenyete tiga gwiciria tugacemania na andu matigokweka uru oro wa wagukua ugitiri ni wongererekete na to matura macio ni tondu andu ni maritie muno na kuratwika ni indo itiganete mohoro-ini maitu kuma miena na mena weici wa mahiu weici wa indo cia micii andu gutwika ati biacara ni iratuo micii gutwika ati gwakorwo gutari mundu ona ni maratonya na magoka makaiya reke tuge kuria muri nyitanai ni hinda ria kurora kiria gigitu ni tondu naguo ugiteri ni uhagukanite muno tukoria honge iria ciokeirwo kurora muingi irotwika cia kumarumbuia na njira ya kumahe ugiteri no tondu tutireo muthigari o mundu wa mugitiri we na kuria we na Shiro nie na muhia rekei tugitanire na aria tungiona gwati ungiukira matigaga igucoka kurekeria muruto kuratwika ati rimwe na wahithukirwo andu matiroka guguteithia niki hana thinacara muthikirire na ndagika 26 ni twakunyita ugeni guku ni kwa Inooro FM tafarira ya kuhagaria ikihanda thinacara na ndagika 32 na tukurora maria mari gatheti-ini citu ni thinacara ehitukite ndagika 27 karibu sana mathaa uramenyithio ni Inooro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inooro FM Instagram ni Inooro FM_official TikTok ni Inooro FM X ni @InooroKE YouTube ni Inooro FM Inooro Bushi watu ginotana Inooro ni station ya kwa ya maisha Inooro no irashina Mungu Inooro wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani tupike sembe vile inafaa sembe rangi oriji ya kuvutia nutrition fiti mlo shibisha tupike sembe vile
Nitha ya hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no igashina mohuru. Inoro. Mugikuyu kwaya anĩrĩra Jehova o tuthiĩte na mbere tũrĩ mweri-inĩ ũyũ wa wĩnyerekia na tũgũcokerie ngatho ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ. maya nĩmo tũgũkorwo tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ciehanda thaa ĩmwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũkũmenyithia atĩ athiriti a Gachagua gũthagathaga icera rĩake mwena wa Naikuru mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Cira wa njũragano ũrĩa ũgũmĩire mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie nĩ ũthiĩ na mbere ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Naikuru, na ciĩko cia ũtunyani wa nduthi kuongerereka na njĩra nene mũno mwena wa Kĩrĩnyaga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Bas, karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asanti sana Regi Mono Jeff Kuria geithirie Nyoks wakata. Niko salama sana, karibu sana. Thegio gwitũ mbura nĩ nene. Na ndacera ũguo nĩ ndĩrona arĩmi nĩ me confused. Nĩ atukanĩre tondũ mũrathi wa rĩera rĩ oigĩte mbura rĩu ya kũringa ya kĩmera kĩa mahanda ĩkoire kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri ũngĩ tũrathiĩ wa gatatũ gĩtigĩti wiki ĩno nĩyo ya mũico wa February. Na mbura yo nĩ nene rĩu arĩmi nĩ mararigwo nĩ kũhanda kana ĩno nĩ ĩrĩa yetagwo ya maguna ng'ombe kana nĩ atĩa.
ni ndĩrendaga kũhanda tũbebe handũ twa mĩtungo tondũ he hĩndĩ njĩrĩgĩte kũheo mbembe nĩ mũndũ na nĩanjarĩirie ũru mũno mũndũ ũcio rĩu nĩndĩratukanĩrwo ngarigwo kana nĩngũhanda kana ndikũhanda andũ marĩmĩte arabu menye kĩmera kĩrĩa kĩrarĩ gĩa thutha gĩtiagĩire ona kĩ cia tuthũkire ciothe no nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũgwetha ataramu a ũrathi wa rĩera nĩgetha mũndũ ũgũkĩenda kũhanda tũmĩtungo twake ta Jeff Kuria rĩ akĩmenye kana mbura nĩ gũthiĩ na mbere mũhĩa nĩ harĩa rũgongo o ni haria nĩ wahona ikoguo ambĩrĩria gũita thumu nyambie gũita thumu kwa ihinda rĩrĩ ambĩrĩria gũita thumu ona nĩ ndĩrona ndũgũ itũ na nyoka bine gũcoka wona mũhika na ihu wakũra gwakwa ndĩ kwa exclusive nĩ kwa mũhika na ihu kũraga aya tũingĩre ngathĩti na nĩ mwagĩithio nĩ Kĩmũtho wa NTE kũrĩa mwena wa Nyahururu nĩwe chairman auga akona sisi asante sana na ngathĩti ĩrĩa nyitĩte gwa kahinda gaka nyitĩte ngathĩti ya Taifa Leo ina bica ya senator wa Nairobi niwe Edwin Sifuna na arauga ithuĩ nĩ tũrabatara kuonania ũrũmwe na tuonanie na hinya atĩ tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũũmĩrĩria ũtongoria wa William Ruto na mothe marĩa akoragwo arũgamĩrĩire rĩu mwandĩki mũkaru ũrarĩ wa kĩama kĩa Orange Democratic Movement nĩ atanyĩtwo gũtuĩka atĩ rĩu we nĩ ekuma kĩama-inĩ gĩkĩ thutha wa kuga atĩ ihinda rĩake thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ ũroneka atĩ nĩ ũkoretwo ũkinyĩte mũthia rĩu kũratuĩka atĩ itanya rĩao inene rĩrĩa menarĩo nĩ one term na one term nĩ kuga atĩ ũtongoria wa William Ruto matigwĩtĩkĩra ũtuĩke atĩ mwaka wa 2027 nĩ agathiĩ na mbere na gũtongoria bũrũri wa Kenya ũhoro-inĩ wa kũrio kana kũrutithania wĩra na mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na atongoria angĩ akĩaria thĩinĩ wa television ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna nĩ araugire atĩ mũtikae gwĩciria kũrutũrũra William Ruto ũrĩa nĩ mũrimũ wa siasa atuĩke atĩ mũkũrĩtua nĩ ũndũ mũhũthũ no nginya andũ manyitanĩre marute wĩra hamwe na nĩgetha tũhote gũgatuĩka atĩ nĩ twahota kũhota Ruto mwaka wa 2027 ithuĩ twĩna kĩoneki kĩnene na kĩna ũrũmwe na tũraria na mũgambo ũmwe ciĩkatathi ka mbere oro ũndũ ũmwe na agakerĩ icio nĩ cia Sifuna na ũhoro wa gũtuĩka atĩ itanya rĩao manyitanĩte na atongoria angĩ nĩ ukuga one term. Mke amsuta Jombi ukweni kwa kudai alimnunua kupitia mahari. Mũndũrũme ũmwe nĩanegenetio nĩ mũtumia wake nĩkĩ tondũ arathia kĩraga andũ nĩ arutire rũracio na aruta rũracio nĩ tagũrire mũtumia ũcio na arakorirwo akĩgathĩrĩria na akĩgana mbere ya kĩrĩndĩ kĩnene mũno akiuga tiganewe andũ acio mangĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno mũtumia aramwĩrire atĩrĩrĩ ng'ombe icio na mbũri icio warutire nĩ tikũngũra wangũrire nĩ kuonania wonanirie gĩtĩo kũrĩ andũ a nyũmba itũ na ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũraigua ta ngũhinyĩrĩirie mũno rĩ no ũndarĩre hagia imwe cia mĩrongo gũcokeria mbia icio cash money. Haya, vipusa mtaani wakataa kumsuta mwenzao mwenye kiherehere. Mũirĩtu ũmwe nĩ araregire kũramwo njuĩrĩ nĩ arata ake tondũ ahingũra kanua gake nĩ wa kwaria ndeto itarĩ na mũthingi na aragia ndeto cia family cia mũthuri nĩ wao mũkuhĩ nĩ wao mũraihu nĩ wao ũtarĩ mandacũ rĩu maramwĩrire matikũ nĩ arathiĩ akĩaragia maũndũ macio nĩo arĩa mathiaga kũnyua macũrũ ya wa uji power waje Gatuthi ngathĩti-inĩ ya Business Daily karatathi ka mbere tathikĩrĩria makĩria ma kamera 1,000 iria ciĩtagwo smart cameras nĩ igwĩkĩrwo mabarabara-inĩ maitũ nĩgetha ihotage gũkorwo ikĩnyita matereba marĩa matarũmĩrĩra mawatho kũhĩtũkĩra private public partnership ĩno nĩ ya kũnyihanyihia thibidi ona kũnyihanyihia mĩtino ya barabara na gũkorwo matereba makĩhũrwo fine cia hau ici nĩ kamera 700 iria igwĩkĩrwo mabarabara-inĩ maitũ marĩa twĩtaga major highways na rĩcoka gũkorwo na nĩ kũrĩkoragwo na magoti marĩa metagwo mobile unit 300 ici nĩ cia kũmũrĩka andũ arĩa maratwarithia ngari ũru mũthikĩrĩria kũrerĩkana ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra njega mũno nĩ NTSA nĩ tondũ mũndũ wothe ũkĩrĩ na license ĩrĩa twĩtaga smart nĩ kũhota gũkorwo akĩmenyeka harĩa arĩ ũhoro ũyũ ũheanĩtwo wega na nĩ ngirimiti ĩkanĩrĩrwo gatagatĩ ga thirikari kana tũmĩtaga private
Public Partnership oromo na fegi ya KCB na Pesa Print gutigirira ati we muthikiriria wauna watho wa farafara na wakoro ugikinyukiri mawatho kurerekana tafarira no kana tafarira no gukorwo gyakwo kana githondekwo kahinda ka miaka 2 nginya miaka 3 na tariro ciringi bilioni 42 andu memenyerere andu matwarithie ngari wega na wigiriki andu ha gukihuragwo fine cia hau ni ndarikia ngatheti iyo ya Business Daily na twathire ukore mwena wa Daily Nation karatathi ka mbere muthe musaudi uri haria uri wa 11. Right, gatheti ino ya The Daily Nation horo uri hetwo rito karatathi-ini ka mbere na icio waigwa nyoka fia tumenyithia cia senator gwitwo Edwin Sifuna neraririe na roiga matire na thina kurutithania wira na mwahuri ungi wa mung'ethaniro uri ratongorio ni ari gathe wa Gachagua Mheshimiwa Mathakarwa Eugene Wamalwa Fred Matiang'i gatagati-ini ka aige na arakiuga gukiruta ruto we wathani-ini ti kaundu kahuthu no rugano na ruru turimenyithio ni nyoka biru karatathi-ini ga keri rwa mundurume ucio mu Kenya uretwo Festus Arasa na twerwo niwe wateithiriirie kuruta Gloria Urwoba kuma igituro-ini gia Senator Mwamure wa kiama kia UDA cie karatathi-ini ga keri indi tutanakinya hau herugano dona rwegie uria thirikari cia matura ikoretwo ikiruta wira uhoro wegie guthondeka mieke ya mawira na rugano ruru rwambia karatathi ka mbere ruthiete karatathi-ini ka mugwanja na kaunti iria iri mbere muno hari guthondeka mieke ya mawira ni kaunti ya kuria Murang'a ikarumirwo ni kaunti ya Naikuru Kiambu hamwe na kaunti ya Githumo na nginyagia Meru kuringana na ripoti irarekereirio muthenya wa ira kaunti ya Murang'a itongoretie na gicunje kia 98.3 harĩ igana 98% na Ikuru ikamiuma thutha na gicunje kia 87.3 harĩ igana Kiambu 83.9 harĩ igana Githumo ni ya gicunje kia 81.2 harĩ igana hamwe na Meru kaunti iria njuru piu kaunti gutari mawira ikoretwo igithondeka ya muthia ni kaunti ya Wajir igacokerwo ni kaunti ya Garissa West Pokot Tana River Marsabit hamwe na kaunti ya Baringo kawira karia kagithondekwo kuu ni gatagati ga gicunje gia Kibugu guthie gicunje gia 39 harĩ igana hamwe na maria mateithĩrĩirie kaunti ya Murang'a gukorwo itongoirie ni uhoro wigie kugacirithia motungata ma ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ orona ningi mubango wa andu gukorwo makiriha marihi ma igoti kana automation mbeca itekuhetukira moko-ini ma mundu igathie thiini wa mutambo wa githirikari hena mbica ya gavana Kang'ata gavana Kihika na gavana Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangianga kaunti iria itongoragio ni magavana kuma kuria kirima itireka uruo na korwo andu ni makoretwo makiona maundu me mugaru no karatathi-ini ga gatandatu ngitiriha ni uhoro wigie ambunge ni mareganite na budget ya ciringi bilioni 33 iria ihoetwo ni kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC abuge marerire makamishina IEBC magitongorio ni mutumia ogwitwo Fahima Arafat Abdalla noe munini wa Ethecon marari mbere ya kamiti ya bunge muthenya wa ira hamwe na ni wa Ndirito ati hari ciringi bilioni 63 iria maretie no bilioni 41 mekuheo cia gwika githurano kia mwaka uyu giuroka kurerikana ministry ya kigina ndiri na mbeca iria iretio ni maabitha kamiti ya ithurano na mihaka IEBC na bunge ni marakiuririe ciuria ciĩgie kiria gitumaga githurano gia Kenya gikorwo kiri na goro cio munene muno riu kunyihio kwa budget iyo koroiga IEBC ne gakorwo na ihoro ria makiria ma ciringi bilioni irathie 23 iria kuringana na murugamiriri munene wa ihinda uretwo Moses Sunkuli arerire abunge uhoro uyu ni gukorwo kimahutia na njira nene muno tondu thoguri ya indo cia maratathi ma ithurano mathanduku hamwe na ingi irabatara kwi ciringi bilioni 7 karatathi ga gatandatu na ka 7 ni ndahinya riu gucokia karatathi-ini ga keri ka mundurume ucio uratwara andu Russia na ni atongire ni
na togutonga na mundurume uyu no miaka 33 uria uratwika riu aretwo Russian mercenary riu kuratwika atiriri ati jamba ino iretwo Festus Arasa Obwamba riu ni akoretwo ohanetio na agakuruhanio no twari wa ciana citu makiria ya 1,000 kuria bururi-ini wa Russia kuria metwaritwo mweri-ini wa mbere mathie makarue bara riu kuratwika ati mwanake uyu uria kurerikana ni wa kiama kia ODM ni akorirwo agitwika niwe watwarire igeria ria kuruturura Orwamba nigetha acoke gutwika ati ni arutururirwo ta senator wa guthukio riu ni kurerikana ati riboti iria iragineanirwo kuria bunge muthenya wa tariki 14 mweri uyu turi kuri abunge ni ronge rwa NIS iratariria ati already ni kware na marwa makana ripoti na iria yarutitwo ndumeri ya kuga ndakaye gwitikirio kuma nja wa bururi witu wa Kenya no tathikiririai kurerikana atiriri ati Omwamba already ni arikirie kuma guku bururi-ini mwaka muthiru agithi kuria bururi-ini wa Russia kuria riu gwa kaida gaka ati akoretwo agiteithiriria maundu mwena ucio no ni akoretwo agiteithia ciana citu iria ikoretwo imwihokete agacihenia araciteithia ciume guku ingi ciume mabururi ta kuria Saudi Arabia ikauma kuria bururi-ini wa Oman ingi ikauma kuria Qatar ati agacitwara bururi-ini wa Russia kuria aracirira mishara miega amona marakorwo magithie moi kuria marathie ni mabururi mangi no makinya gatagati wa bara makawahundurwo maroretio kuria Russia na nio mekorete mwari-ini wa mbere bara-ini yao na Ukraine riu ni kurerikana ati Akenya aria ni makiria 1,000 amwe ao ni mareketie gukwira bara-ini no angi ni magurarite angi ona matimenyekete kuria mari na aria mahonokete magacoka guku bururi-ini wa Kenya no mathiete na mbere na gutariria uhoro wigimaine na mathina maria maragerera ici cia katathi-ini gaka gakere na ugagitwika ati we ni aragiethanwo nake thengi wake gukorwo ni arikana already ni aumite guku bururi-ini na agathie kuria bururi-ini wa Russia cia katathi gaka gatatu ni cia wagi wa ugitiri guku bururi-ini na ni ari na rugano ru twakorwo twagutariria rwa muini ugwitwo Jimmy Gate uria kuratwika ati we ni endete muno gukorwo agithie na bara uguo nigetha ahote gukorwo akioya na akagia na ihinda riake no kuri kiumia barabara-ini ya Kiambu Road ni akoranire na ugwati munene niguo augire ati oni andu eri magiuka gucemania nake oria ciregia ni andu angi nao marathie na mbere na maundu mao no mamukwiria makimutharikira na akiuga ati uria ageririe kurane tondu wotenderu agitindiruka makimuita na makigeria kumutemanga ona mamwiraga tiga kuga buturenda gukuraga o kahora ni aragurarire moko ona kumwe ni kuonokio kuraonokirio ni ndagitari na weciria oro ucio no wake wika ni twakora mwandiki wa mohoro wa ngatheti ino ya Daily Nation ogwetwo Evans Habil ati kuratika no orakoretwo ekarugano wa mundu ogwetwo Jimmy Gate nake kwoka wangwa yarathie na aracemania naya no we ni arakiguraririo oru makeria na ni kuroneka ati we arauga ati ndirari thimu ona ndiri kindu mangihoire riu kwogo ni marari na maruru macio ona towe Akenya no mathiete na mbere na gutariria uria marakorwo ati macemanitie na mogwati riria marathie na mbere na mihango yao ria kuratwika ati andu ona aria marahuthira nduthi ni marahuthika muno thiini wa matharikira maya ici cikatathi-ini gaka gatatu na tugathie na mbere na kuria honge cio gitiri igitire muingi na ni tondu uria mathaa maikarite muthikiriria ici cia kaunti ciekete wega Murang'a na Ikuru Kiambu Githumo na Meru cia hau karatathi-ini kauka ni twathomerwo ni page 6 na 7 ngwendaga kuguthuka gatuni-ini nigetha turore maria mari ngatheti-ini ya The Standard karatathi ka mbere kana karatathi ga page 15 kuri na maafitha borithi matongoretio ni Inspector General wa borithi Kanja na mundu gwitwo Raymond Omolo PS wa Interior na Minister wa Interior Murkomen Kipchumba maheana watho andu aria mararugana mahoro na tia gasi marathukirio mishinga hari mundu wetagwo Edwin Sifuna hari James Orengo na hari Babu Owino ni maikirio tia gas na ni mararia ha kana marauga atiri tia gas notes with embarrassment its association with the Interior Ministry ate tia gasi ciaikio ri ona cio ina giconoko ni undu wa kugwetanio na ministry ya Kipchumba Murkomen
karatathi karia kana iretirihete ni horo wegie WRC ni World Rally Championship ni mahenya ma ngari cia safari rally matigaritio thikoni nigetha mambere makambire tariki 13 na tariki 10 kuma tariki 13 mweri wa 3 kurarikana minister wetagwo Mvuria Salim ni afutete murugamiriri munene ugwitwo Charles Gashero na kanirira ati marigwa tandro na kabuni ya Dokiobe ni megukorwo makirugamirira maundu maya ici cia hau karatathi-ini kau kabere kagatheti ya Nation. Page 1 iroria tiriri nia ene mikora ino na gukahorwo mbica ya muthuri ugwitwo Raymond Omolo ni gukoragwo ari mwandiki mukaru ministry-ini ya ugiteri wa thiini na haha honekana mbeu njithi mena nguo cia boda boda me nduthi iguru me marori-ini mathiete mehumbikite kuroria tiriri no uyu urehaga andu aya kurerekana kwa thuthurio wira wao mokaga kuingira micemania-ini magathukia micemanio na makoragwo magikoguo maroretwo na maitho ni maabitha a borithi kurerekana twaga kwimenyerera tukugerera gacira koru muno ugithie page ya 6 na page ya 7 muthikiriria ni kurorio ati no cio uronekana akirehe mbeu njithi aya na ya minister kana mwandiki mukaru thiini wa ministry ya ugiteri wa thiini Raymond Omolo kurerekana onekanaga mundu technocrat mundu muthomu muno no ni aronekana ati wathie kuria kwao Nyanza maundu make ni marakorwo magicenjia jama turathi turikiririe uguo ndagika temwe hutahutie karatathi ga keri ni ka janjo irerokire ire gukorwo ikiheo andu ya kurigiririo gwatania wa virus ya HIV na murimo wa mukingo na nituramurikirie uhoro ucio thiini wa tabarira utauku hwaini wa ira na Fidelis Wang'ang'a no karatathi ga gatatu ni cia mutengeri marathona wetagwo Ruse Kafu ni arahotanire ciringi milioni 70 cira-ini wigie indo iria agurire ni undu wa gutengera ni makoretwo mari na ngucanio ihinda ria miaka maingi muno miaka makiria ma 12 igoti-ini na muthuri uria wari wake Jeremia Maina Shiroyo waigwa woya miaka 12 ndurari muhuthu ni wa indo iria Kafu agurire manyumba na indo ingi na ni undu wa ihenya riria atengerire kuria Dubai, London, Chicago, Tokyo hamwe na kungi mucirithania wa igoti ugwitwo Samson Muhochi aroigire Maina oire mweke woria Kafu atengagira kwihocia hariwe niguo agunike na indo indo cio ciothe cia indo cia makiria ma ciringi milioni 70 irathire gwe Kafu ena indo Bahati free area mutukanio kuria ni mwana wa Njoro na Nyandarua na cigokoro ire thiini wa ritwa riake Maina arendaga ihuranwo ndari nuthu kwa nuthu na igoti-ini riraregire muthikiriria tuthie turekireirie karatathi ga kanana ciegie kuohwo kana kuragwo ni ciuria irorania na njira nene muno ni thutha wa itua ria Justice Kizito Magare hindira erigite gukorwo akioha kana agitwira Julius Macharia kuragwo ni tondu wa gukorwo ahamite kairitu ka ukorwo wa miaka 7 ona hari na wakiri uguthukite akienda watho ucio ukorwo kieherio akiuga ati ni urathi uguo gakorwo ugikiagarara ihoto cia umundu reke tukinyie hau ni tondu wa rugano ndirenda murore rwa njera ni kire cihoire njera kurerekana kuihurite mbea kwina miatuka kou kwina ngaragu kwina mirimo mingi muno kundu kuria andu matwaragwo nigetha magacenjia mitugo ni kuo marathi gukorwo makigogonywo ni thina makiria angi makiriagwo ni mbia na migunda ya State House kuria Githumo ri na Naikuru othe ni mihahame na gwa imagine mugunda wa State House ukirio kaya tuiguire tha State House gitu na nyokabi etha ile kogirwo mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni ciendaga ukore mbeca no ungiaga gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi
Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũthĩnjĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Gacarũ na twĩ itũra rĩa Mũng'etho. Gũkũ nĩkuo twĩna mbeũ njĩthĩ, neno nĩ mbeũ njĩthĩ ya mwanya na ndĩreciria nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩona mbeũ njĩthĩ teno. Mbeũ njĩthĩ ĩronania atĩ nĩma ũngĩruta wĩra na moko maku na ũkorwo na kĩoneki na wage ndawa na njohi cia kũrebia na marĩa mangĩ matukanagia mbeũ njĩthĩ, we nĩ ũgũtobora. Mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wayo. Hamarĩta makwa njĩtagwo Joel Wachira, andũ aingĩ manjũĩta Ndaramea. Gũkũ gwĩtagwo Gacarũ sub-location, itũra rĩtagwo Mũng'etho. Ndĩ mũrĩmi, kaingĩ nĩmaga hoho, nĩnĩmaga nyanya, nĩnĩmaga mĩciri, thũkũma na spinach, na gwa kahinda gaka spinach nĩcio ndĩ nacio mũgũnda. Wachira, andũ magũtuire Ndaramea nĩkĩ? Andũ manjĩtire Ndaramea nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wako gũkorwo ngĩenda ũrĩmi mũno makĩria. Kuma ndarĩkia cukuru ndaingĩririe ũrĩmi-inĩ. Rĩu andũ rĩrĩa monire nĩ ndĩrarĩma kĩndũ ta nyanya, ngarĩma mĩciri, ngarĩma spinach, ngarĩma thũkũma, ngarĩma hoho, na igoka wega mũno na mbeũ njĩthĩ ĩrekĩrĩra ũndũ ũcio, makĩona manjĩte Ndaramea no nini ũcio wakwa, na ngĩ-appreciate ngĩkiuga no wega ngĩgĩtĩkĩra na ngĩkĩrĩra ũndũ ũcio mũno makĩria na kuongerera kĩo ũndũ-inĩ ũcio. Rũrũ nĩ rũgano rũrangenia mũno na no hoe na nyende mũndũ ta Wachira agatuĩka ta Lord Ndaramea. We wanaigua rũgano rwa Lord Ndaramea, gĩkĩ nĩ gĩtonga kĩarĩmaga na gĩkarĩma na kĩo mũno, na haha nĩho Wachira arutire rĩtwa rĩrĩ. Ndaramea, ta tũhe ũhoro wa spinach. Ndĩna mĩaka kĩndũ 8 nĩmaga spinach, na spinach nĩ nyonaga nĩ njega tondũ ndamĩrĩma nĩ kahinda kanini, nĩ kĩndũ mweri ũmwe ngambia gũtua, ngambia kũmĩendia. Nĩ njega mũno makĩria tondũ ĩtĩrĩaga mbeca nyingĩ mũno waingĩra mũgũnda, tondũ kahinda ka mweri ũmwe tu nĩ ngwambĩrĩria gũtua na nĩ ngwambia kuona kĩndũ. Thoko ya spinach nĩ nene mũno tondũ kwĩna andũ magĩraga mũgũnda matwaraga Mũrang'a, kuna angĩ magĩraga mũgũnda magatwara Kagio, gũkĩrĩ ona angĩ magĩraga gũkũ Kaigua rĩngĩ maratwara nginyagia Nairobi. Koguo niĩ ndirĩ ndarĩma spinach ngaga thoko wayo, na nĩ kũmĩrĩma nĩ ndĩmĩrĩmaga wega biũ na nĩ makenagio nĩyo. Spinach nayo nĩ ndamithagia makĩria tondũ hĩndĩ ya mbura nĩ ikoragwo njega mũno na mbei, tondũ kũrĩ ihandagwo mũno ta Kieni kũura mbura nĩ gũkaga Gabura na Mwea. Ũgakora rĩu arĩa mahandĩte kũndũ rũtũmbĩ-inĩ red soil nĩ cioka wega, kũrĩ gĩthũkio kĩanda-inĩ gĩthũkio nĩ mbura, nayo mbei ĩgoka ĩkagĩra na gũkũ rũgongo. Koguo timing yao yendaga ũguo, nĩ yendaga mostly ũngĩtua gũcihanda ũgacihanda rĩrĩa mbura yũkĩte kuura, kahinda kau nĩ ikoraga mbeca mũno. Ndaramea, nyanya nĩ arĩmaga. Nyanya nacio nĩ nĩmaga na nĩ ndĩcirĩmaga wega mũno, nacio nĩ njega mũno makĩria, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ ũkaga bata wacio mũthenya ũngĩ tondũ nĩ gũgũcina, na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Koguo nĩ Ngai hau agũteithie wethe mbeca na njĩra ingĩ nĩgetha ũcoke ũrĩmi-inĩ ũcio wa nyanya. No nayo spinach ĩtirĩ mbeca ta cia nyanya, no nawe ĩtingĩgũcina, no ĩgũcokerio na kũngĩkorwo kũhana atĩ ĩtingĩaga gũgũcokeria kĩrĩa ũhũthĩrĩte, na maita maingĩ spinach no nginya ũngĩona baida ona gwakorwo tĩ nene mũno. Tacokera haha Ndaramea. Nyanya nacio nĩ nĩmaga na nĩ ndĩcirĩmaga wega mũno, nacio nĩ njega mũno makĩria, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ ũkaga bata wacio mũthenya ũngĩ tondũ nĩ gũgũcina, na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Koguo nĩ Ngai hau agũteithie wethe mbeca na njĩra ingĩ nĩgetha ũcoke ũrĩmi-inĩ ũcio wa nyanya. No nayo spinach ĩtirĩ mbeca ta cia nyanya, no nawe ĩtingĩgũcina, no ĩgũcokerio na kũngĩkorwo kũhana atĩ ĩtingĩaga gũgũcokeria kĩrĩa ũhũthĩrĩte, na maita maingĩ spinach no nginya ũngĩona baida ona gwakorwo tĩ nene mũno. Hoho Ndaramea nĩ ũyũ ũhoro wacio mũno. Hoho no handaga na hoho nĩ nyonaga nĩ njega mũno nayo, ingĩmĩ-compare ta nyanya ona yaga gũkorwo ĩna baida ta ya nyanya, ĩtingĩkũhe mbeca ta nyanya, no nĩ njega mũno makĩria tondũ hoho ĩtirĩ expenses nyingĩ mũno, tondũ ndwoha hoho ta nyanya na ndwetha mĩtĩ, na nĩ ikũraga mbere ya nyanya. Ũngĩhandanĩria na nyanya, hoho nĩ ũgũtua mbere tondũ within 50 to 60 days nĩ ũkwambĩrĩria kũ-harvest kĩndũ gĩgwĩtwo hoho. Ndaramea,
riu aria na mbeũ njĩthĩ ni ura ndikira mbeũ njĩthĩ ni metikire gucoka mugunda marute wira na makiria muno merutire metikire kuingira mugunda marute wira na matigetikire gukorwo magikuo ni maundu mathi kana pia pressure gucera na mumo uri utarenda gukorwo kietikira gukorwo kiruta wira na metikira kuruta wira na moko mao ni tugukuria bururi tondu ona ne mekoya mundu mahefi kibarua ni mekunyita mbeũ njĩthĩ iria ingi mamicokie wira-ini na mamihe kibarua tariu nie guku nie ni nyandikaga andu ona muthonyuma na andu kindu ona tukurimaga nao na rucio tugakorwo nao ona muthenya ucio ungi kindu wikinaga kindu ta thiku igiri tu ndingia gukorwo nao niĩ hau ndikuongerera no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Ndaramea na wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ ũyũ arĩ guo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa indo cia mĩeri ĩtatũ ona kĩrĩa kĩngĩ akarĩma thutha ũyũ ona to gũkũ Kĩrĩnyaga no nĩ Kenya yothe handũ ya roma ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Karuso nĩ Kĩrĩnyaga njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi tutikarure mwena omwe tondu mugunda ni gukutungata ng'ombe na ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe na ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka kwa Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira guki maure kavaru ni magawaru oga araki bitiruti tutaici. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Igoro no igashina muhuru Inoro. Alright, thank you muthikiriria ucio ni murutani makiaria na muthuri wetwo Ndaramea na riu hatiri undu ungi ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina na hari hothe ungikorwo ri barabara citu ni ndirona itikaira uru Thika Road na kwina jamu muno ndiramenya ni kwirauma kuria Thika Road kuria Kiambu Road ironekana ngari ire nyingi kuria gugwitwo mwena aria Starehe mena ya Starehe Islay uguo haria Pangani guko uguo na Ngara ngari ni nyingi muno muthenya wa umuthi. Museum Hill kuronekana kuri na ngari nyingi Agwings Kothek Mombasa Road umuthi kuronekana ngari ire nyingi muno hari agikorwo kariwe hari kaundu kuna barabara-ini citu tumenyithie kwitukira 22989 riu ni thaa muciaro cine na mumathako Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Athiriti ya Gachagua guthagathaga icera riake kuria mwena wa Naikuru riria rirambiririe muthii-ini wa kiumia giki. Cira wa njuragano uria ugomeire muhunjia wa maigirira Paul Thenge Mackenzie ni urathie na mbere umuthi igoti-ini ria kuria mwena wa Mombatha na ciiko cia utunyani wa nduthi kuongerereka na njira nene thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Alisema kwanza wale ambao hawana chakula waanze kufunga. Ukiishiwa usiombe mtu chakula, wewe kaa kwako. Kama Yesu hatalete chakula, ukikufa si dhambi. Hota gututhinithia tondu ona ni ndana hiyo bikibiki. Gutingihoteka ati riria bikibiki yake kurikia thiri niguo andu marakinyerana nayo muno uria mangita mathina maria mekuo no nginya mariririe. Uyu ni revolution tere yari kuo French revolution na mundu wothe aimire nigetha tuoka gugu tauni ri ni tukerwo atiriri bia icio waigua cirora cia World Bank na hindi yo tauni ya Naikuru na ni city andu marathie na kanyitira uria ni moete kanitha na makamiyukia na njira nene muno yetikira kuhuthirwo ni andu a siasa iguka na ithire ateti mathimageithanie na uhoro ucio thire na kuu mbere no kanitha ikaruta wira munene muno kugeria gwicokia hau.
Roshini rwega nä ndakånyita ũgeni metha-inä itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ Kenya makĩria ma mwaka na nuthu mbere ya ithurano nene iria irarĩirio mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Ateti rĩu makĩambĩrĩria gũcoka makanitha-inĩ nĩguo kuha etĩkia. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aracokia nyarĩrĩ ciake rĩu ciũngano-inĩ cia mahoya o rĩngĩ torĩa ekire mbere ya ithurano iria twĩrĩga mwaka wa 2022 kũrĩa rĩu akoretwo akĩheana imanjĩka cia mamirioni ma mbeca makanitha-inĩ. No thathauria maũndũ ma kĩũteti marauga ĩno nĩyo njĩra ya kũgeria gũcoka kũrĩ mũingĩ gũkũ naguo kanitha ũkĩũrio kwaga gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ gĩtumĩro kĩa ũteti. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Thirikari ya Kenya Kwanza yayũkirie wathani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa president ihinda-inĩ rĩu President William Ruto kwĩgiritithania na kanitha, na hau akiuga akristiano aingĩ arĩa mamũikĩirie kura. Places of worship are sacred and no government will go and interfere in places of worship. Na rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte wa 2027 gĩkuhĩrĩirie, ateti nĩ monekete gũcoka kanitha-inĩ o rĩngĩ makiuga etĩkia nĩgetha mamaikĩrie kura, ĩndĩ naguo kanitha ũkĩũrio kwaga kũhe mweke ateti gũtua kanitha gĩtumĩro kĩa ũteti. Mũteti nĩ tuonaga ona gĩthurano gĩathira mageka handshake na ateti arĩa angĩ, no kanitha-rĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kwĩhagũra yo nyene kuma harĩ tũgĩrĩtio nĩ andũ. Ũrĩa andũ moete kanitha na makamĩiyũkia na njĩra nene mũno, yetĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ andũ a siasa. Siasa igũka na ithire, ateti mathi mageithanie na ũhoro ũcio ũthire na kũu mbere, no kanitha ĩkaruta wĩra mũnene mũno kũgeria gwĩcokia hau. Maya mokĩte o rĩrĩ President William Ruto akoretwo agĩthiĩ makanitha-inĩ na gũtiga kĩmanjĩka kĩa mamirioni ma mbeca, nao Akenya magĩthiĩ na mbere na gũteta nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre o ũndũ ũmwe na tabarĩra nyingĩ cia thirikari gũkorwo irũgamĩte. SHA ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, biacara nĩ ciagũire. Mr President, mũcara waku nĩ milioni 1 per month, ũguo mwaka nĩ milioni 12. In one function ũkaheana milioni 15. Ũrenda gũtwĩra mũcara waku wa mwaka ũmwe waneana function ĩmwe. Nĩkĩo Kenyans mararakara. Ũcio wĩitangi nĩ wakĩra njano na Kenyans nĩ marathiĩ makĩnogagio nĩ ũtongoria wa wĩitangi. Ashirika kanitha mathiĩ thibitarĩ nĩgu marauga gũtirĩ ndawa. Ashirika kanitha mathiĩ mĩciĩ matirĩ na gĩa kũrĩa nobu marauga. No kanitha ĩyo oyo ashirika acio mena thĩna magoka ĩkanengerwo milioni ta 10, kanitha ĩyo ndĩcoka kũnengera ashirika mbeca icio manengerwo atĩ mageteithie nacio mũciĩ. Cicokaga cikwenda gũkorwo cikĩrĩo nĩ ahunjia acio. Na arĩko hihi mũranengerwo milioni 20 mũgacoka mũgateithia ashirika anyu arĩa mena thĩna. Arũmĩrĩri a kanitha onao nĩ moretio kũgerekaga gabiro ateti arĩa mathiĩ kanitha-inĩ na gwĩthema gwĩkuruhania na njikanĩrio ya mĩario ya ũteti, kuona kũrĩ ona arĩa marĩ kanitha-inĩ matendaga gwĩkuruhania na ũteti. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũrĩ kũu mwena wa Naikuru nĩ atĩ athiriti a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua nĩ magacĩrithĩtie mĩhang'o ya gũthagathaga icera rĩake arĩ hamwe na runake mũng'ethanĩro-inĩ rĩrĩa rĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mũthenya wa oke kiumia-inĩ gĩkĩ. Na ajumbe bunge-inĩ ya mũciĩ wa Naikuru nĩ maroria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ ũgakorwo ũrũmĩtio na njĩra nene kũrũmĩrĩra mũkana ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ atongoria amwe hamwe na warĩ gavana Susan Kĩhĩka, makiuga matigetĩkĩria mĩcemanio ta ĩyo gũthiĩ na mbere ĩngĩkorwo ĩrĩ ya kũmenithania mũingĩ. Rigathĩ na runake ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa hamwe na angĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtiriha icera rĩao kũrĩa mwena wa Gĩthii na Nyamira ũmũthĩ matanacoka kwerekera kũrĩa Naikuru. Robert wa Maina nĩ aratũmenyithia makĩria. Thutha wa mĩhang'o ya oro mũthenya bunge-inĩ ya Naikuru nĩ kwa jumbe aya mahũndũkĩte na gũcokanĩrĩria ndundu yao igũrũ rĩa meharĩrĩria ma kũnyita ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. MCA wa wodi ya Rare bunge-inĩ ya Naikuru Philip Wanjohi na mũrunawe kuma Lakeview Naivasha
Alex Bogwa makiuga maundu mothe ni mathagathage kunyita batoni ino ya opposition yogeni guku Naikuru. Turakaribisha His Excellency Rigathi Gachagua na atongoria othe magoka thiini wa Naikuru, andu a Njoro magoka kwa uingi, no turie county commander na county commissioner mu make sure thirikari ni yatwe security, tutikwenda mundu goka guthagathia mucemanio witu. Kambiria kuria mai mahiu muthenya wa Friday na nie ni ngakorwo ngimuhost gwakwa kuria Naivasha town Lakeview ward. Andu ni mamwetereire muno, twina jeshi jiganu ya kuhakikisha ati mutongoria witu aingira Naivasha ta Adil King. Ajumbe aya maritie oriri gavana wa county ino ya Naikuru Susan Kihika na atongoria mwaho-ini wa thirikari merigite kurutira Gachagua mukana wigie icera riake guku Naikuru. Ajumbe Wilson Mwangi wa Jeff kuma wodi ya Minigai na Wathiai kuma wodi ya Shabab makiuga gutire mundu gathukia mucemanio wa mwaho wa opposition. Inyuothe mwetekere kumira nigetha tukaribishe mugathe Rigiji na kumuonia ati Naikuru yothe ni one term, ati uria matindaga makiuga ati uhoro wa ati agatuta mnaki ni makamenya muthenya ucio uria andu marenda to tukaumira ithuothe uhoro wa regime eno ni turamenina 2027 utio dogi kiugo ni one term. Hao viongozi hata president alikuja akafanya mkutano yake na akaenda, pia hao wakuje wafanye mkutano yao, wapatie watu sera yao, sema vile wanataka kufanya ili pia sisi tukaweza kuwasikiza. Stanley Karaja wa Mariamu ni MCA wa wodi ya Naivasha ya Irathiro. Mundu wothe cana caici na caici nona uria itheka ni kuyuire yo bilioni 11 ni ciurite maroka tondu mathina maria mekuo no nginya mariririo. Uyu no ni revolution tere yari kuo French revolution na mundu wothe aimire nigetha tuoka guku town ri ni tukerwa atiriri bia icio waigua cirora cia World Bank na hindi yo town ya Naikuru na ni city andu marathie na kanyitira okorwo ni governor uria wi kuo ri niki kiratuma orage Naikuru andu ni maimire nigetha twiga ni one term ni one term. Amari Twande Joseph Ngore Ng'ang'a MCA Moro tukwirutira tukitumugitire tondu ri rathie ku address arathie kiaragia issues iria ci matura macio tari guku gwitu Naikuru turu uhoro wa thibitari iria citari ndawa turu uhoro wa mabarabara maria matakoretwo magithondekwo handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ambunge aregani kiama-ini kia ODM riu ni mambiriirie gutungio ihera kuria bunge-ini ya bururi kiama kiu na kiria kigomeirwo ni mathingithi gitunyukithitie aria makoretwo makiregana na utongoria wa Ndagitari Oburu Oginga iturwa cia bata kamiti-ini ngurani na magakorwo magiikio kamiti-ini iria itari uge ucio munene. Mubunge wa Suba ya Muhuro Kalori Omondi riu ni arikitie kuhamurithio kuma kamiti ya ukinyaniria wa gatiba ithenya-ini riake rikioyo ni mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mushoba. Ni mwandiki witu guku mucii munene wa Nairobi Sam Njuguna uraikia uhoro uyu kabiru. Njatũkano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra kĩama kĩa ODM no ĩthiĩte na mbere na kwararama. Kĩama kĩu rĩu gĩgĩtacũkĩria makinya ambunge akĩo aregani kũrĩa maherithĩtio na njĩra ya gũtunyũkithio iturwa ciao kamĩtĩ-inĩ cia riri na makĩerekerio kamĩtĩ-inĩ cia mbunge iria itarĩ uge mũnene. Mũmbunge wa Suba ya Mũhuro Karoli Omondi ũrĩa ũratungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩ hinya ya ũthingatithia wa gatiba na ikĩtio nja na ithenya rĩake rĩkaiyũkio nĩ mũmbunge wa Githunguri Gathoni wa Mushoba. They don't want me to chair CIOC because I'm going to oversight general elections. They want to rig the elections. That's why they don't want me in CIOC. And that is the reason. That is the reason. Because I'm chairing CIOC. Hamwe na angĩ mahamurithĩtio kamĩtĩ-inĩ cia riri iria maratungataga nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kitutu Chache ya Mũhuro Anthony Kibagendi kuma kamĩtĩ-inĩ ya ũigithia na ũtonga wa mũingĩ. When you come here, it is your party that decides which committee you'll serve in. It's like the appointment of cabinet in the executive. So those people who are masquerading here thinking that they have an entitlement to any committee, we will deal with you thoroughly. Mũtongoria wa arĩa nini Junet Mohamed akiuga matikũrĩa marĩgu harĩ kũherithia arĩa othe mararegana na mũrũgamo wa kĩama. We have given you a warning. I'm serving a warning, Mr. Speaker, as the leader of minority on my side. Anyone who will not adhere to the party line, Mr. Speaker, you will end up relinquishing your committee seat to a lesser one, Mr. Speaker, so that you get to know that it is the party that rewards people to sit in committees. Honorable Karoli Omondi, last week, Honorable Speaker, and I did state it here on Thursday, went on national TV to threaten this house that we want to remove him from a committee. I don't know for what position. I am not involved in ODM affairs myself, Honorable Speaker. Ona thiriti ya Rigathi wa Gachagua Matineli Rũcamio Rũrũ, mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara akĩerekerio kamĩtĩ-inĩ ya gũtangĩkĩra mabataro ma ambunge.
nĩ mogarũrũku na matanyĩtwo kwerekerio bunge-inĩ ya Senate kũrĩ na ũhotekeku wa seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongoria ũregani kĩama-inĩ kĩa ODM aya kũhamũrithio kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcarica wa arĩa nini. Mimi ndio Sifuna. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami, rĩu twambe tũtigane na ũteti tũharũrũke kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa cira ũrĩa ũgũmĩire mũhunjia wa mawĩtĩkio mogomu Paul Thenge Mackenzie nĩ ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Mombatha, na ũmũthĩ mwena wa mawakiri a mũhunjia ũcio nĩ merĩgĩrĩirwo kũhũnga mahũri mũira Enos Amanya arĩa mathitangĩtwo hamwe na Mackenzie no thutha-inĩ agĩtĩkĩra thitango na gĩtuo mũira wa mwena wa thirikari. Mũthenya wa ira mũira ũcio nĩ aratarĩirie igoti ũrĩa endirie mũgũnda wake na akĩoha thabarĩ nginyagia kũrĩa gĩthaka-inĩ gĩa Shakahola kaunti-inĩ ya Malindi. Mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie hamwe na athitangwo angĩ makĩria ma 94 magũmĩirwo nĩ cira wa njũragano ya andũ matanyihĩire 400 arĩa mahenereirio mehige kũrĩa na kũnyua nĩguo makagomane na Ngai Mũmbi. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha mai-inĩ nĩ Francis Madi. Arĩ mbere ya mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Mombatha nĩwe Alex Thuku, mũira ũyũ ũrĩa nĩwe Enos Amanya nĩ atarĩirie ũrĩa endirie mũgũnda wake Nairobi ciringi 700 na kũrĩa mĩbango yake yarĩ ainũke gĩcagi thutha wa kwendia mũgũnda ũyũ, no atanainũka mũhunjia mũteithĩrĩria wa Mackenzie ũrĩa ũĩkaine ta George Mwaura akĩmwĩra marĩ na mũgũnda Shakahola na kũrĩa erire mũira ũyũ atume ciringi 100 kũrĩ Mackenzie, na kũrĩa thutha ũcio mũira ũyũ acokire kuoha thabarĩ nginya Malindi arĩ hamwe na famĩlĩ yake, no akinya kuo maũndũ makĩgarũrũka na kũrĩa oigĩte athuri a Mbaya Mwaro marutire watho kũrĩ Mackenzie na arũmĩrĩri ake makĩmera nĩ ihinda rĩa kuma mũtitũ kana magũre mũgũnda ũyũ, ĩndĩ Mackenzie akĩrutĩra arũmĩrĩri ake watho wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Kama hamtatoka basi mgoje, sisi tukifika wakati wetu tutawavamia. Alipokuja akasema sisi hatutakubali tungojee kuvamiwa. Sasa sisi tuanze kufunga, watu waanze kufunga waende kwa Yesu juu wale wakati wataamua kuja kutuvamia ama kututoa hapa tuwe tumefika kwa Yesu, akuta hakuna mtu, tuwe sote tumeenda kwa Yesu. Amanya agĩthiĩ na mbere na kuga hĩndĩ ĩno marerwo mehinge kũrĩa na kũnyua mũtitũ-inĩ ũyũ wa Shakahola marĩ andũ makĩria ma 900. Alisema kwanza wale ambao hawana chakula wameishiwa kabisa, hao waanze kufunga. Ukiishiwa usiombe mtu chakula, wewe kaa kwako, kama Yesu hatalete chakula ukikufa si dhambi. Thutha ũcio athiĩte na mbere na kuga Mackenzie nĩ amerire mathame mathiĩ nginya mwena ũngĩ wa mũtitũ na kũrĩa athire na mbere na kũmarutĩra mawatho. Mama Jacob alikasirika akatoka mkutano akasema, Mackenzie wewe ni muuaji kabisa, unataka kuua watu, kazi yako ni kuua watu, kwa hivyo sisi hatutaki mambo yako kabisa, hatutakubali watoto wote wakufe namna hivyo na hatutajiua. Basi wakakasirika akaenda nyumbani. Baada siku 2-3 walilete gari ya Nissan. Enos akiuga andũ mathire na mbere na gũkua na kũrĩa mathikagwo mũtitũ-inĩ ũyũ. Enos akiuga kũrĩ na maabitha arĩa mathĩtwo nĩ Mackenzie marangĩre andũ matikoime kana kũingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ. Cira ũyũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ũmũthĩ na kũrĩa Enos egũkorwo akĩhũngwo mahũri nĩ mawakiri a mũhunjia Mackenzie. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui wa boda kana nduthi nĩ mambũrũrũkĩte igũrũ rĩa kĩrĩa maraiga nĩ gũkorwo magĩkũngĩrio wara nĩ kambuni iria makombithagia mbeca cia kũgũra kibikibi magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro yao kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mwea nĩwe Michael Kĩũria. Moigĩte kambuni icio imwe nĩ ikuruhanĩte na ciĩko cia ũici wa nduthi o rĩrĩ merekera gũkorwo makĩrĩkia kũrĩha marũni. Nĩ ũhoro makoretwo makĩmenyithia ceceni ya borithi ya kũrĩa mwena wa Wang'uru, ĩndĩ makoiga ekwĩrwo mahĩtia macio nĩ makoretwo makiunĩrwo maitho nĩ watho. Johnson Mũrĩithi nĩ warakinyia makaya mao. Ahota gũtũthĩnithia tondũ ona ni ndanaiywo bikibiki na mũndũ atigĩrĩra nĩ aiywo bikibiki he ũrĩa aiguaga kana gũtunyo
tondu mundu ni acoka na thutha kana ugakorwo giciria maundu maingi muno tondu kau ni tako kamugunda gaku. Ni atwarithia vikiviki magitariria kigiriko kiria makoragwo nakio riria makorwo marikia kuiyo vikiviki ciao iria makoragwo magietha boco wa muthenya guku kuici ikuma kiambiriria kuorota kambuni iria ikoragwo ikimaba ngombo. Maratigetha mutugo ucio thutha wa kugiana nao muno na muthenya umwe ngite kinya mutongoria wa haria he UCPD na tukiaraniria no ndarora ngirora ngiona ni andu maikaraga tari ngwicire kwi mundu uria matumaga koguo maratekira mundu advantage ni undu wa thina wake. Joseph Mukweru kuma thiini wa tauni ino ya Ngurufani ni umwirigite gukorwo akeiyo vikiviki yake mbere ya gucoka gukorwo ikionekana. Yakwa ni athiete Friday utuku na kuringana na uria andu acio mokaga kugira vikiviki mena turaka yao mamigiraga bari iri bindi ria wina thire wao no riria tena riria iyo yathie matibota kumietha na matemikinyagira arutiro muci buroti yacokire kuoneka gwa Kenya Power na guku iguru thiete rent soil iteto na ku tondu makuna mbambo ikiuma miruke gita ndawa magicoka maguta magithira mageciria ni kame yatengeria makimite oka gutheria magacoka rwatigie kathiri kanini maoka magakua ni rurari kuri urathi kurikia tere mbeza nini ne ungegwa vikiviki ne hiro Kirigito watwarithia vikiviki kaunti ya Kirinyaga niwe Michael Kariua ni ugite undu ni maburite riboti kuri mbuto ya borithi na mate gwitikiria kambuni ici cia ngombo gukorwo igikurugucania na wici uria ukoretwo ugithii na mbere kaunti ya Kirinyaga. Gutingihoteka ati ria vikiviki yatwa kurikia thiri niguo andu marakinyerana nayo muno uria mangitaha ikinya ni maraiya nduthi ya mundu makaiya buroti igathi na guku ikagerio guthiare mayathira maguta igateo wacoka woka kumakinyira ona turake ria mekirite ndiri ndugiteithia mundu ucio na mundu ucio niwe wikirite turake yo na mbia ciake riu ni ndira kumera atiriri tatia mani wa vikiviki Kirinyaga angikorwo mena meciria macio mena mama gutunya andu macenjie tondu mathaka ni tugwika mururukano na icio nduthi office ni tukweria mundu wothe utigaritie ngirithate guikuruka emenyerere muno tondu hau niho nduthi icio ciambagia kuiyirwo na niho magiagira bata nacio muno na ugicoka korwo ni umenyereire nduthi yaku muno makorwo na bata muno na kuiya tondu no gwe kuma mbia nyingi ucio ni undu tuchunguzite na tukamenya na kwina ngithire utuku nayo yukire yarutwo buroti uria andu acio marekaniriri mangimenya ni kothiete kurikia ono maratuma twina evidence njiganu tondu yakwa niyo irari ya mbere riu no tumerithia atiriri kaugi kau mena ko ni turakamenya wega. Ngiriboti no rwe FM kuma kaunti ya Kirinyaga ngitagwo Johnson Mureithi. Riboti yo niwe ratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi iria thaa imwe rucini ni ukwamukira mohoro na njira nguhi wona ciarikia kwihanda thaa igiri. Uyu ni mucii wotugi notana Inoro FM njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Guku gwito itura ria Ndarugu thina wa thitima ni thina ukoretwo munene muno na ni kuri cienderio cia iria ta hari hena gitwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition haria mathererera aticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciegi urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Tarĩrĩrio horo wa bara ya Mũmbũ-inĩ ni twariki cukuru kuma twi nathare nginya form 4 ndire yathondekwo. Ukonyitanira na andiki twa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni njohi ici hingwo na macibu ni maranyua riu magigituteithia ati angiko cibu ni aranyua mwanake tocio ni aranyua no ungigituteithia. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga na mwana tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi
tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no igashina mũhuru. Inoro Rĩu wika shopping yaku kwa Jumia nĩ kũhũthĩtio makĩria. Amu ũrabatara o kũhũra thimũ tu, ũreherwo shopping yaku duka-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ona kana o download app ya Jumia. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia na thimũ yaku, no ũcere ceceni-inĩ o yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mĩena ya Nyĩrĩ, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Agents aitũ marĩ matũũra-inĩ na nĩ meharĩrĩirie gũgũtungata. Etia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ ũreherwo nginya duka-inĩ ya Jumia ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Download app ya Jumia kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Atongoria nĩ mituge na gwa mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga chong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka endore ongi barengĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na karaka mũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie
muno ndeto icio tiga igukiria thome mutiga toiguitherie murimo ria tondu nacio ciathura gutenderio na ciamenywo ni aya matung'etheire ni twacamba riria nguina ni njui ati kuri maroiga ni ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ Mene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu Muciari mwega. Oyo, good morning. Ndirakimenya ciana nĩ ciagithire grade 10. Nĩ ciathire grade 10. Na grade 10 rĩ ira nĩguo andũ marathiaga midterm kuma Friday rĩ nĩ marathire kuma last week Friday nĩ marathire midterm na magacoka mweri 2 amwe aingĩ marathiĩ kiumia kĩgima rita rĩrĩ rĩu rĩ tũraria nawe rĩ harĩ mũciari wa nyandĩkĩra ndũmĩrĩri haha auga na nyandĩkĩra na gĩthũngũ there is a national school in Kiambu up to now and it is half term grade 10 have not seen a biology book or a maths textbook the first term odde twathi midterm na matire mona ibuku rĩa biology yes na matire mona ibuku rĩa mathabu umenye atiriri wa nyina hindi ria turathiaga grade 10 ni gwatuikite tutiethagathagite and especially ni tondu wa curriculum ya grade 10 ni gwatuikite ona magiuka aria metagwo publishers ni maugite o matikwenda ona kwamba go publish mabuku ni tondu wa mathiri maria thirikari itu ya bururi yari namo iria matakoretwo marihitwo oro wigi maine na arutwo ona grade 9 riu tiga 10 ni kuri thukuru nyingi muno cia muingi cia grade 9 na 8 itari na textbook cia kuigana igiona itari na ugatuika ati riu o to ni ithu tutikire grade 10 ni riu ni tureragwo no menya itu kuria marathomera marathoma ithomo iria ciari cia grade 7 na 8 tondu gutire kuraheano curriculum iria yagiriire iria igutuika ati ni maheo mahuthire no ne turare hafithi ndugu hau no ngwenda gukanjuria atiriri school fees ino turakire hari to tariu ndigwicira he mwarimu gwitikira mwana acoke midterm atarihite mbeca ri turandikirwo marua ni aki turariha number 1 number 2 ri mwana uyu waikara thukuru ciumia icio aikarite thukuru kuma rĩrĩa thukuru ciahingũrirwo kuma mweri wa Gaithathatũ ni kuga akoretwo agithoma ki akoretwo akirwo ki akoretwo agika atia thukuru akoretwo na kana hihi aikarite thukuru biology akamenyera ko mathabu akamenyera ko na kungigatuika ne kuthie grade 11 iri ugathiete tariu ni ndahetwo karisti ngure kana nguragira tumafuku ngigithie Garden City hatiare ngigithie RM hatiare ngithie hare hegwitwo Two Rivers hatiare ndateithire ni mundu wina guku town na guku river no wandeithirie na mafuku mari mafuku mana twagire ni tugure 4 yes maria monekire ni maigana ni meri macio mangi nginya umuthi meri ri matire monekana kiuge ni atiriri ciana ira turathomithia nyoka biri turathomithia ciana cia muhiriga uriku ndirikanaga hindi mundu augite ati twina half baked graduate that is true kuria nginya university ni to taruri because gamba ni agire gukorwo aumirite already na akaheana mwirekera wa githomo kia grade 10 ni tondu ni kirari gitukani uwambe uririkane atiriri tutire twagia ringi tene grade 10 wambere ona transition yao kuma thini wa mathukuru ma primary to no arikana ni matuikire makorwo me domicile kana makorwo magithomera thukuru ya mathomagira riu koguo ni hindi mara transitionire riu menya twina form 4 form 3 na
grade 10 thiini wa thukuru cia secondary alafu gugatuika ati wakorwo ni amwe nginya laboratory gutiri githomo kiria turathoma gwa kahinda gaka tikiria nie nawe twathomire kuria tikiria twahota guthoma tenu amenye ureka English wena agriculture wena do eno kwanja ni kuratuika it is very engaging, needed a lot of practicals. Yes. Na gatuika muruto tari ni kurakorwa atiriri aikoma tina textbook twina pathway ici ithatu ciana citu ni ciamenyekirie ati iria ireka pathway wako ni STEM icio ni turamenya already maundu mau matingikome very complicated tondu cianekwo ni turathi horo wege maina na icingi cia tocio ena wayangirira turathi horo nginyagia wa mathako na natri ni tuhotete gukorwo twibangite nigetha tutikanae gutwika riu tiga half baked unbaked raw arutore mageka mukira grade iyo riu ya 13 tondu ithu 10 11 and 12 ni ya 12 tondu ni miaka 3 ni magakorwo mena umenyo uria urabatarania nigetha mahote gutwika atiri matua na mamenye kothiria meguthi weka university kini kiuria kiega na ndironire kure ministry ni ya githomo ni marehereirio besha nyingi we ireheririo thiini wa ministry riu ni kuga atiriri besha ile cikorwo ciringi bilioni 700 makiru ni mareherio ta ciringi bilioni 100 ria kindu ni kuga ni tugukorwo twina thina na githomo makiria uria tureciria ri angikorwo tha ici ni half ni andu mathie kindu gigwitwo midterm yes arutwa grade 10 matire ibuku ria biology matire ibuku ria mathabu mari mono go textbook na thikiriria thukuru cio ni national school national school ga level yayo area the best ati arutwo aito all the mundu wothe raingiraga ni tureciragia ati kuuri nikuo kungikorwo riu kwina warie na wa uhoteku tikuga ni ta alliance yes tikuga ni ta mangu tikuga ni ta Kiambu High yes cio thukuru ya marada na ni cio turaga twenda no ndakwira atiriri thina ona githomo gitu kwaga kugacira ti the institutions ni ithwe mwikire bitu wa maundu na muoere wa githomo kiria kiari cia mahindi ria tuonaga ati mundu ewira hindi tuonaga arutani tugatika ati we urenda kunyiha muno tondu ni ukwenda guteithia uhoro wa kothi iyo riu uhoro wa githomo tanjira ni andu aigana riu kwa kahinda gaka mena ciana ciao maretio fithi ugacoka ukaigwa mwana waku ndari kindu angithoma hata wangu wako national school ameniambia hajaona kitabu ya mathematics, hajaona kitabu ya biology. Haya, mwingine anasema hapa Jeff, hiyo ni shida ya Ministry of Education, wamekataa kulipa publishers ili watupatie vitabu. We are going to be in a very very difficult situation as parents. We will raise half-baked students. Ministry of Education should act swiftly nigetha githomo kiagire icio ndumirire ya tukinyira muthikiriria mudauga atiriri Minister Migos Ogamba kweli few ona ni akire na uhoro wa wedi wa githomo Kabore Daniel is that parent a teacher in that national school alauri atiriri tondu kuratuikaria matu mari githeti ciana citu iroka gutwira uria mathukuru mao mahana ni ndakura ithu twi grade 10 one of the best private school yes no ru mafuku omanya atiriri whether you're in private whether you're in public school ne ukoragwo na curriculum area mukoragwo muhete the guiding iria twikaga niyo mukuthira no gikorwo nginya muthio na by the way gwicia ni togwo ne gwetha mundu gwitwo nyokabi na twethe mundu akuma kuria kwa uhoro wa curriculum nigetha tumenye uria ithondeketwo na tumenye ni nginyari ni tondu kwaria mahau wauga kuria uhoro wa half baked student mane tugakorwo na degrees itangitwika ikundu igateithia mundu tene ni twakenaga muno ate umete University of Nairobi umete KU umete the university cia muingi ugatwika ati we ni uramenyeka we world class na ti no thie thiini wa maburi maria mangi no rute wira na degree yaku yothoteke netwike ni yagirira no rure twahuthirie githomo tugikidegrade tugikiunanga tugikiagira gitio kiria kiari giakio tukiaga gugikirira uria giabataire gwikirirwo ni tondu no tugia irathi no tugie maundu no riria turathoma ki ucio ni uhoro muru ni thaa imwe hitukitie ndagika 36 icio ni cia githomo gitirathie wega arutwo a grade 10 matire mafuku Metuva wa mathako safi karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige
faida tupu. Ikereka ria mugwanja ria ihenya ria Eldoret City Marathon ECM ririkitie kurugurio na rigakorwo rigitengerwo tariki 26 mweri wa kana mwaka uyu wa 2026. Anyitite matiganite makiuga uyu ni mweke mwega wa gukuria heo cia athaki a matura ma Eldoret. Akiaria hindi ya kuruguria ikereka riri, Governor wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B augite ihenya riri ni rigateithia mbeu njithi na njira nene hari kuonania na gukuria iheo ciao matekuha thabari ya guthie kundu kuraya. Oho augite ihenya riri ria mwaka uyu ni rikuhuthika hari kuhunjia bata wa kumenyerera maria maturigiceirie. Moses has said here that we have a practice in the region here and you are given an opportunity just to run around here and your talent is suddenly recognized in the universe. From 200 shillings to 2.something millionaire just from nowhere. So it is possible that you have a lot of talents which have not been given opportunity to find such a stage where they can compete with the other people, with other serious athletes. So this time round, Uasin Gishu County government and the partners are offering the platform for these young people. Ahotani a ihenya riri makainukia kimanjika gia ciringi milioni 3.5. Director Moses Tanui akiuga ni marerigirira kwandikithia namba nene muno ya teng'eri aria marenda gukanyita itemi. The 7th marathon, and I hope that with your leadership this marathon now will become one of the biggest marathon in Africa. And you know very well that our athletes, they cannot travel from here even to Nakuru because they need to have finances, they need to have transport, food and accommodation. But early morning they can board a matatu, come here with 200 shillings. He or she has been training for 6 years without going anywhere and get 3.5 million because we pay 3.5 million to the first female and male athletes. Na riu tumurike maumirira ma ligi ya gikombe kia matu manene kia UEFA Champions League kuria kirabu kia Inter Milan kirakorirwo gigikio nja thiini wa mbitika ici thutha wa kuguthwo ringi na igutha ria bao 2-1 mari kwao mucii ni kirabu kia Bodo Glimt. Bayern Leverkusen onao ni mareyandikithirie tigiti wa ugathaka ikinya riu ringi thutha wa kuma draw ya kwa gufungana na kirabu kia Olympiacos. Atletico Madrid marahihinya Club Brugge na bao 4-1 na kuigatira tigiti uyo mari hamwe na kirabu kia Newcastle kiria nakio kiraguthire kirabu kia Karabag FK na bao 3-2. Shabiki Sport. Na tukinyetia shabiki wa umuthi turaraniria na James Ndungu uria ni shabiki wa kirabu kia Liverpool. Ni ndita shabiki wa Liverpool Moses Gige no njuge ni twihaririirie wega kuyuki hotani ligi-ini ya UEFA. Kucirio ni ukoretwo kiona uria tukoretwo tugitengerio muthako-ini uyu kana ligi-ini ino ya EPL. No njata itu ni turikitie kumibanga wega. Twina mibango yothe kana twina aspirations ciothe cia kuyuki hotani wa UEFA. Uguo ni twihaririirie na njira ciothe na turehoka ni tukuyuki hotani wa UEFA tugitigire Arsenal na Chelsea mang'ang'anire EPL na kuu. Shabiki Sport. Hatari shabiki game haibambi. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Mutumba wa mathako na Ndoro FM. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Muthikiriria ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ndikanoga gukuririkania uguo gastric cancer kana cancer ya nda na tinda yothe uririkane ndaitagwo abdominal ni hari haho uguo haria ati gukoragwo ati gas kana juices cia nda cia guteithiriria guthia irio haria cihurukaga niho twitaga gastric na kuri uguo handu haha urona haho ni hagia cancer na nikio ndirenda Dr. Mugwe kuma Medihub atutaririe makiria haitikira tuthikiririe tutauke makiria. Thengio muno wa boy ni undu wa kanya gaka wahe ni njitagwo ndagitari Mugwe wa Wabu kuma Medihub. Dereti ya umuthi otogo wa njira ni gastric cancer na twanjiririe kuga gastric cancer niki. Gastric cancer ni cancer iria inyitaga handu hothe hetanitio na nda na ndauga nda haha ndiramaanisha muhuko ucio wa irio kamuhuko kau irio cingiraga riria ciauma mumero-ini hau niho turagaciriria kahinda-ini gaka na tuge cancer
nĩ kĩndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria kahinda kanene, na pattern iria tũkoretwo tũkĩona mathĩna maya ma nda, kanca ĩno ya nda nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, na gĩtũmi gĩa kanca ĩyo ĩkorwo nĩ ĩrongerereka nĩ gũtuĩka kanca ĩno nĩ kĩndũ gĩũkaga o kahora, ti kĩndũ gĩũkaga kĩanĩrĩire, ikiuga nĩ kũmenyeka nĩ kĩndũ gĩtambu na nĩ kĩndũ gĩthiĩte mũno. Kanca ĩno ya nda nĩ kanca ĩrĩa mũndũ o wothe no agĩe, na ũrĩa yũkaga o ta ũrĩa tũuga yanjagia kahora. Cells cia nda iria cikoragwo cia kawaida cigakorwo nĩ iracenjia, cigatiga kũruta wĩra o ũrĩa ciarutaga tene, cigakorwo nĩ cigũtuĩka iria itagĩrĩire, cigatuĩka cells iria wĩra wacio no kuoya na hatirĩ wĩra iraruta. Rĩu hau niho wonaga mũndũ nĩoka nĩerwo ena tumor, tondũ no cells itarĩ bata. Na risk factors cia kanca ĩno ya nda nĩ cikoragwo ci nyingĩ, he iria tũtangĩhota gwĩka kĩndũ gũcenjia, ta kanca ũndũ ta waciarirwo wĩ mũndũrũme kana waciarirwo wĩ mũtumia, ndũngĩcenjia gender yaku, ndũngĩcenjia genetics. He andũ kwanyu marĩ na kanca ĩyo kana makoragwo na kanca ĩyo, nĩ ĩra increase chances yaku cia gũkorwo na kanca ĩyo. O hau he maũndũ tũngĩhota gũcenjia, ta mĩrĩre, irio iria ũrarĩa, nĩ ũrĩaga irio preserved nyingĩ, nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ wa kũnyua njohi, kũgucia thigara. Maya mothe nĩ maũndũ marĩa makoragwo contribute kanca ĩno gũkorwo ĩgĩkũra na gũkorwo ĩgĩũka, na yũkaga o kahora. Nĩ kũigua nĩ ũrahũna na ihenya, ũgacoka kũigua warĩa ndũkwenda kũrĩa irio nyingĩ, nĩ ũraigua gũtahĩka, tondũ wĩna tumor harĩa nda nĩ ĩtigaga gũkorwo ĩkĩarama, atĩ warĩa irio no yarame ĩkaremwo, tondũ cells ici citingĩhota kwarama, koguo nĩ ĩkũremwo kwarama. Warĩa kanyamu kanini nĩ wahũna, wanyua tũmaĩ nĩ wahũna, ndũkwenda kũrĩa rĩngĩ, na nĩ tondũ wa kwaga kũrĩa kũu ũgakora kilo ciaku nĩ ciathira. Na kanca ĩno ona tukimiaririria ni wega turirikane ati ni irigitagwo na ni koragwo the outcome ti njuru ikumenyeka tene. Koguo mundu ungikora wina symptoms tu turariniria kuigwa ni arahuna na ihenya, kuigwa ta kwenda gutahika, kurungurirwo miaka mingi, maya ni maundu maria megubatara guthurimwo, na no uthurimwo na ithimi cia thakame, bica iria ihuragwo nda iria yetagwo OGD, na ni wega mundu gukorwo akimenya kiria arethema nakio. Niwe igwira na uguo twiragwo ati kurigiriria ni kwega gukira kurigita, na agikorwo hiterege maundu maria ni mairio macio twakanio maundu ma njohi nyingi macio ni maundu ngirigiriria no hare naho tutangihota tutigagira Ngai. Ni wamenya ndroi ni njitagwo Wambui wa Muturi, no gima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi doka odaririe riri he kiugo ndathoma ni guthoma nguthomaga ki ndathoma kiugo infidelity. Infidelity ri ni maramari aca ti maramari ira kiugo kiria kiagiriire no aganu wa aria mahikite na makahikania ona giko mutikanitie na mundu ri na ni muri ndugu ni muri mufangori teria ya Judith na Maria muri umwe wanyu atwike ni ari na infidelity no igwa no infidelity no ndacoka ndarora atiriri yes infidelity ri ikoragwo ya nja ya mundu githayo tondu renda kindu kiriku haria kiugo wono kiugo kuriragirie njari ya kiria wina kiuri ni githondeke ni mundu ungi kugu wewe githayo ndungihota gwithondekera giaku tikanona ni undu wo thayo wa meciria wa nduri mageciria Ngai akuheaga ati muhiki Ngai ndangihe mundu muhiki Ngai aheaga mundu material mundu ethondekere muhiki uria wi meciria-ini maku wiriragiria maku no tondu wi githayo ri ndungihota guthondeka niguo kugu renda wene murikie ukuragia atiriri ni urona ta infidelity gugithira itura no hinya tondu ni Ngai aheaga mundu kindu gitagwo free will. Free will ri ni wendo wa ngoro yaku wike uri ukwenda, no wike wega ungienda na no wike uru ungienda. Kaini oraga muru wa nyina ri Ngai amuririe atiriri warakario niki ungika wega ri githio na endo ngirathimo itua ria gwika wega na uru ri meciria-ini maku ni uri ukwenda. Niho mbugaga atiriri ni undu wo thayo
wa kuruta kiria kimeciria kionekere niguo riu urenda kindu kingi mundu arutite na theri shugite atiriri mke ni nguo mgomba ni kupalilia. Haya ate mke ni nguo mgomba ni kupalilia. Mgomba ni mmea unaozaa ndizi. Kwa hivyo ukitaka kupata ndizi lazima upalilie mgomba. Ndio kaka korari mabadha nidirari kuwe ona korogo wake yali ndire koriyo haria ndirakomete urari na kiroto ni ndina uguo ndoga ndira mabadha ndiracira muno kuna ndiratubira no gwake yali ndirakora nyina ndaro akinjira ukira ni tuhoe ni gutkiine riu Paulo ri tukugaga atiri na njira nguhi ituanire yaku ria gwika wega kana gwika uru ni uri okwenda nona andu amwe moimagara makagane. Haya mihang'o ino urona na ihenya riri riothe urona ngari ingi ikuhitukaga bara ukarigwo kayathi kuhoria mwaki hadi waganuini atiriri wa ndaro no matuatuite atiriri wa ndaro niguo Paulo ainuka tiona wega tuona rucio niguo Paulo thengio ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Jina langu ni Abel Kiprotich Mayo. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no igashina mohu. Inoro Mothe nitugukorwo tukiaria ciĩgie mahĩndĩ na maũndũ megie orthopedic na ndagĩtarĩ Ann Nyokabi na tukiaragia na ndagĩtarĩ Ann Nyokabi no nyende gũkũririkania atĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo non-communicable diseases mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio na mĩrimũ yo gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ nĩ mĩrimũ yũkĩte na nĩ mĩingĩ mũno. Ndĩraroraga statistics cia kuma mwaka wa 1990 ukiringithania na thaa ici 1990 ri mĩrimũ yarĩ kĩndũ mĩrimũ ya non-communicable diseases yarĩ kĩndũ 40%. Thaa ici nĩyo rĩu ĩrorete ĩhakuhana mĩrimũ ĩyo ĩngĩ na nĩgũthiĩ ũguo ona mĩhĩtũke. tũraria ũhoro wa diabetes tũraria ũhoro wa cancer tũraria ũhoro wa mathĩna ma atĩrĩrĩ njũrie hihi lifestyle itu tone tumurikagwo muno kuria kirima-ini na tukerwa ati ithu irio iria twendaga kuria ni waru lifestyle diseases githeri na wakoru ni indo iria ingi twathie muno ati kuria muno ati tugatuika ati tuongerera kakarati. By the way tareke ngumakie mundu wothe no rugwa thimu yugaga ati mwaki arugaga na ki na by the way reke ngwire ithu ni turithagia kuria gwitu miena ya Gikuyu ri ni turithagia ng'ombe nguku ni turithagia nguku ni turithagia indo icio ingi ciothe ndakwira atiriri na ni mukamaga iria ringi no inye ni aria akwendia karia ka muico ciana ithome mukanywa turungi ndakwira atiriri yes no kore mundu Nyokabi oyaga koni akoya nyeni ici cia akoya indo icio ciothe agatwara supermarket inywe mugatigwo mukiria thukuma thukuma ni cia kwendia wewe mukiria kimwakendia indo ciothe nikwendia ni uria githeri we wibange tiga uguo naguo wi thina tiga uguo mundu ararithia nguku 1,000 na 2,000 cia nyama ni ugukora ararithia iria ciitagwo makanyagio akaria mani na riu ako riu ni firigisi iria ciaga guthie no ne kuria nguku ngiri matikuria gathufu ate na matumbi no tureire maria maunika waru twareaga iria ndeme matumbi mothe ri marorio harehe gwitwo Wangige haria thoko ndoni no mwethoko iria nene ya matumbi matwaro hau mothe tuone ki mbeca tuone ici tuone ici tukaga gukirwara niki angikorwo kuria ciana citu twaciambia githeri kuma unini-ini ciambata na waru cioka ciambatite na ngima na igatuika ati riu kire twacenjia nakio ni mukimo na ni wa waru na waru icio kwanja riu ciena githeri koguo no kuhiurania turahiurania irio watha uhoro wigimaine mirire miega ithui ni twagire kume itiate tutire indo cia kuria wega no ngithie thoko ya Ngara ni ukoraga indo iria ikoragwo ku imona ithui nginya urigagwo iruga igandagwo ku tathikiriria non-communicable diseases ri thini wa bururi witu wa Kenya ri o mwaka ri
ati ni icungagirira ikuo gicunji kia 27 nginya 39 ningi andu aria makomete mathibitari mena mirimu iyo ri 50% aria makomete megarikana na murimu wa mirimu iyo twitaga non communicable diseases kukona ya ngoro mirimu ya ngoro mirimu ya cancer mirimu ya kindu gigwitwo cukari kumuhihiria uhoro wa asthma na ndo yes ona mirimu ingi ya heho na ki na gukerikana tiga ni kwaga tungia kwimenyerera ri mirimu iyo neguthi na mbere kura tha ici ri ungirarorire bio ya 1990s urore mirimu iyo twitaga na gatheti ni yaira norore tha ici ri ni ukuona ati mirimu iyo itagwo non communicable diseases ni mingi muno alafu mirimu ile tutonaga na ciana sorry ri ni turamiona riu taru wa cukari ugakora mwana wa thiko ni athimonerwe na murimu thina wa cukari cancer nayo ni aingihire muno kuria kirimaine kuria witu ri angikoma mucio nduri na murwaru wa cancer ri uyu ungi marigainie winaguo wakorwo nduri na mundu umwe wina andu eri atatu na ugatwika riu kwina mathina maingi muno ni undu wa uria maundu magiikaire no riu tukioka atiriri matua maitu mirire itu muikarire witu no nginya tuikare mikarire miega nigetha tuhote guikara twibangite niki kingituma kana kingicungirira ukorora mirimu ino uhoro wa kunywa kana wa kuria cumbi muingi uhoro wa kuria cukari kana kunywa cukari muingi uhoro wigie maguta maria turaruga namo ma tutinda tukiuga mena cholesterol mate cholesterol no twenduo mothe ni mari haya kuma hau ri ni mikarire itu tariu ri weri haria uthiaga haraihu muno na ni ngui ri ni kuma haha nginya haria parking ukarumia ngari ugathie mucii ageteka personal it's true Tau ni dirika parking ingaingira nyumba uthie woeka muringeti kare gakunyonaga kare gagateine weigirira hau ukome ona uriria wi toro na nderia hindi yo ki uriria ndio turakiremerwo ni arimi aria mekuria icagi-ini ukuria ngima na nyeni kimucere na nyama nduri activity weka ona ndirathi na hau watengera wathi uguo ndwira waruta muritu iguto ni ithu aria tugaga atiriri utire andu aria matari na kiria maretengeraga matari andu mamutengeretie haya kuma hau ri andu marahuthira njohi na njira nene muno andu marahuthira thigara ugucia wa thigara ni uratuma andu kana uratuma ikuũ ici ciongerereke na njira nene muno kuri na uthuthuria wekitwo 2015 na gukerekana gicunji kia 56 harĩ igana kia Akenya ni makoragwo na high blood pressure na kuma hau ri ni gukoragwo na thogora munene muno kana thogora wa iguru muno wa ku manage hypertension na maundu mangi ta macio na ningi andu aria aingi me Nairobi no ri ona matimenyaga ni mari pressure murimu ucio nduturaga koguo ni mirimu iria twerirwo ni turagaga kahora by the time iramenyeka ri riu ithuĩ tukaga gukora ati mundu ona kumna taru kwengwire akuire tenecio ni kugite na cases nyingi muno andu aitu marathi kwanja middle age marathi ati mundu arakomire adanoke muthikiriria ntukoro tukiroma macio muthene we maundu megie ugima wa mwiri no reke twabe tucoke mwena uria tuigue maundu uria maikarite gwakinya ni maundu megie biashara Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ruhonge rwa kuramata thuguri ya hinya uri uhuthikaga ni ruo plan rwathite endia maguta ma petro kurumirira mitaratara ya ukui na wendia kana matacukirio makinya maruru ma kiwatho thiini wa ndumiriri kwi nyumba cia mohoro EPRA yugite onjoria aria mena marua ma kuruta wira mabati kurumira mitaratara iria igathikitwo hari kuiga gukua na kwendia maguta hamwe na kuiga ndumiriri ciothe cia uria marendia maguta mao ruhonge ni rucokete rukoria muingi kuraga riboti ceceni cia kuihuria na kwendia maguta mugaru wa watho makioni magutacukirio makinya ma kiwatho na marua mao ma wira makanjwo ngorono ya wonjoria Mumbunge wa gicigo kia Mwea kaunti ya Kirinyaga niwe mirima ingi ni athingatite thirikari guthondeka kilomita 671 cia barabara iria cingirite migunda-ini ya mucere mwena ucio maingi gute guthondekwo kwa barabara icio ni gukwacithia urimi wa mucere na kuhingura matura macio na arimi mone umithio wa wira wao On-farm road tuko na 671 kilometers za on-farm road
throughout Mwea constituency. Unaweza kuanzia hapa, uanzia hapa Marumo, Gatweri, unit hapa ya Mumu, ndio tuone tukisonga na uko mbele. Ukianza na 200-300 kilometers za on farm roads, hiyo zingine unaweza kumalizia next year. Tupatia lining ya canals ndio maji iache kupotea na tuache kupigania maji, ndio tuongezee mpunga kwa mashamba yetu. Na macio tugukumathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Shama shama Ndari agateka nĩ aiganĩra aciaro ĩmũirũko ya mbiũke akaũtuĩke mwerũ Ngai ũrĩa wakũmire ũkamũruta mahĩtia na ngingo nĩ mũĩ wega ndĩrĩ hĩndĩ gakĩrũga mũtwe Ngai baba Ndamuae ya mũgũnda mũnoru na wĩ matunda na kĩheo hinya wa gwathaga nginya nyamũ ciothe irĩ kuo imagine ndaiganĩire akĩrĩa mũtĩ wa mũkana atĩ nĩguo ĩgĩane Ngai nake akĩgaĩra kĩrumi akĩingatwo Iraiguire njogu wa njoro gĩagĩteta kwa moro ikwega kwenio maandaga iria kĩmera kĩmwe tu nakoiga nĩkavagatanga mbura nĩ yaimeraigĩrĩa gatetia Ngai ataigananie maũndũ bũrũri ũyũ anane Tũraga mĩaka na mĩaka agĩte mwana agatũra gatirĩtie maru akĩoya Ngai na rĩmwe Ngai akamũringĩra kĩama akohanda na gaciara eo kairĩtu agatetia Ngai na rĩkoro akĩekaĩ na mwana Saya Kenya mama ketia muno ni demethio waigua kĩina maratora ingatwa-inĩ makĩoera moyathie makĩina yote yawecekana Kenya mpya mira moi rĩu maraiga kabacoke kamwe kĩriganĩro tangĩrĩ mararĩ na matege bara matugacoke Ngai baba Ngai ũrĩa waragia riũa nĩ Ngai wakwa nĩ wama mbura nene kana rohu ona mĩoyo itũ nĩ yake Ngai ũrĩa ũheanaga ũthamaki na nowe acokanagĩra Ngai ũcio wetao-inĩ ũyũ ndemethingĩ mũteti angĩetha kĩ Njorogeo ya ngoro terĩa yarĩ na Ayubu ndungata ciake ciragũikĩrĩithĩgire Ngai na mwega mahiũ make no tokawathira oigire Ngai arogocwo na mwĩrĩ wake wagĩa mangũ oigire Ngai arokumia mũno Mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra rũbũrũ-inĩ tone John Demathio na rwatũkinyĩria wega thaa 2 cia rũcinĩ na nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina thutha ũcio tũkorwo tũgĩikara thĩ na ndagĩtarĩ Aninyo Kabi nĩgetha twarie ciĩgiĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ na tũkĩmenya ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩbanga
no rĩu andũ maragikorwo mũndũ agĩbanga agĩikara wega na tukimenyera mahĩndĩ maitũ nĩtũrĩo thirikaraga tukimenyagĩra rĩu nĩ thaa 2 cia rũcinĩ karibu sana na tabarĩra ya kuhagaria rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ arĩ thaa 2 karibu sana mũthikĩrĩria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa bamĩrĩ ya njorua ya wĩyathi mũtigairĩ Kĩambati wa Njora nĩrutĩte mahĩtia ateti arĩa meranĩire mĩcango nĩguo kũhotithia igongona rĩa kũmũhurũkia rĩgĩthiĩ na mbere no magĩcoka kwaga kũiga kĩrĩko maraiga matigĩtwo na mathirĩ ma mbeca nyingĩ ma kumana na ngarama ya mathiko make marĩa matabanirie kũrĩ tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kerĩ mwandĩki witũ Simon Igure nĩ acokete mũciĩ-inĩ wa njamba ĩyo ya Mau Mau kũrĩa mwena wa Nyandarua na agatũrehera ũhoro ũyũ Makiaria na andĩki a mohoro mũciĩ kwao mwena wa Ngũrika Olkalao andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ njorua ya Mau Mau Kĩambati wa Njora maugĩte matigĩirwo mathirĩ makuhĩrĩirie ciringi mirioni 1 makiuga gũtirĩ mbeca ciahũthĩrirwo na njĩra njũru kuona nĩ kwarĩ na kamĩtĩ ĩrĩa yarũgamagĩrĩra mĩbango ya mathiko na kũramata mbeca icio ateti nĩ matige gũtwara politics maũndũ-inĩ ta maya tondũ kĩa tũngiuga nĩ tuona impact ya politics haha no rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kuroka ateti na nĩ kuroka ũyũ mũingĩ ũkĩingĩra gũkũ no gĩtuĩka gũkũ nĩ mũciĩ thutha mũtheri nĩ atĩ kwĩ maũndũ tũngĩendire kũhingia matanahinga tondũ mathirĩ matigwo makuĩrĩirie mirioni 1 marĩa tũtangĩranĩkire maũndũ marĩa tũtangĩanĩkire harĩa mbere ngucanio ciĩgiĩ no gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyandarua abatie kũrũgamĩrĩra mĩbango ya mathiko ma njorua ĩyo ĩrerĩkana gũcangĩra na njĩra nene mahũthĩro gũkĩra mbeca iria marĩ nacio kuona matanya mao matigana kũhinga ruo rũrĩa twĩna ruo ngoro nĩ rũiganu no tũtikwenda gũkorwo na ruo rũngĩ tondũ tũtũire na ruo ona kumukinyia gwakinyite no riu ahurukite ningi tukona ruo rwa guthi gucaria mihuko kwa maroni ni turahoya tunyitirwo na mathire ma meho na nigetha ona family na legacy yake ihote guthi na mbere uria oikara guku ni aremetwo nginya ni guikara ni kura arora tukamũnyitirira ona thengi ya ciĩranĩro cia njorua ĩyo ya Mau Mau kũheo gĩtĩo kĩnene hĩndĩ ya mathiko famĩrĩ ya mũtigairĩ yugĩte gĩtĩo kĩu gĩtionekire kumana na ngũrani gatagatĩ ka atongoria a kĩũteti ũndũ ũrĩa rĩu ũmatigĩire mũrigo wa kũrĩha mathirĩ ta famĩrĩ ndaikarire na andũ for 14 days ndimaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tondũ ndingĩendire baba acambe no rĩu ndigĩtwo na nguraro cia atĩ nĩ gũkorwo ngiuma njoguo andũ maihũire nja mathire mau mothe ndaheaga andũ irio ndie mũndũ ndahotire kũrĩhwo na ciringi na angĩkorwo kwĩ mũndũ aneanire mbeca ta icio rĩ ũguo tweyumĩria rĩ nĩ eyumĩrio ige mbeca okorwo kwĩ mbeca cianeanirwo rĩu kwoguo twĩna mathirĩ meku andũ aitũ tũtangĩaririe kũrĩa komiti-inĩ tũratungatagĩra baba gũkũ nacio na ti mbeca tũretha na baba tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie gũgĩkorwo na kanyamũ karĩa Ngai atwe kanini no rĩu kũngĩkorwo na mũndũ ũngĩhota gũkĩrũgama ithenya rĩ ndagĩtũhure maithori maya tũkĩigue wega ngoro ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure na rĩu tũkĩmũrĩka ũhoro ũngĩ ũrĩa ũratũkinyĩra ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ andũ matanyihĩire 6 maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a marĩ hatĩka-inĩ thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Nĩ mũtino ũkuruhanirie ngari ya matatũ ĩgũkuĩte andũ 18 hĩndĩ ĩrĩa ĩgũire rũĩ-inĩ rwa
Nyakiafae kuria mwena wa Matara mwaka-ini wa Kiambu na gicigo gia Gatanga. Andu acio mekumaga mathiko kuria mwena wa Naikuru merekeire mucii kwa itura-ini ria Gacocho ward-ini ya Kinyona gicigo-ini bunge gia Kigumo na gukinyagiru andu 6 mari thibitari-ini wa Murang'a level 5 kuria mathamirio tukwa kuroka gukio mothe kumana na mutino ucio moru uria tugire andu acio thutha wa matatu ire kumakuite kugwa rũĩ-inĩ rwa Nyakiafae kuria mwena wa Matara na mekuinukaga kwa mucii itura-ini ria Gacocho ward-ini ya Kinyona kuria mwena wa Kigumo ni uhoro rarumanirwo naguo ni mwandiki Victor Kinothia na gutari nganja no tuguthie na mbere gukumenyithia mohoro-ini maitu maria mekurumirira tukimendithĩria kuhona kwa naihenya. Tuingire kuria mwena wa Kabini na thirikari ya bururi hamwe na cia matura ni irorio ithie na mbere gukinyaniria mibango ya guteithĩrĩria andu aria makoragwo na mawathe ni ritana riheanĩtwo ni arũgamĩrĩria gikundi kiu kuria mwena wa Narok ria ciana ciao igunikite na kigina kia basari niguo kumahotithia guthie na mbere na githomo. Wanyoike wa Mbugua niwe mwandiki mwena ucio wa Narok. Julius Olentai murugamiriri wa andu aria mari na mawathe kaunti-ini ya Narok augite ru arutwo 16 nio meguteithika na kigina giki thirikari irutaga gia guteithia aria mari na mawathe. Zile pesa ambazo tumepokea katika njia ya kusaidia watoto waliomo mashule tofauti katika kaunti yetu ni zaidi ya 531,389 na tunasema kwamba tuendelee kujitoa na kuhakikisha kwamba dhuluma dhidi ya watoto walemavu haitakuwepo kwa sababu serikali imejitoa kuhakikisha kwamba kila mtu amejumuishwa. Moses Muga agitugeria thirikari ni kumaririkana kuona makorogo makigerera moritu maingi. Mimi ni mlemavu ambaye amefaidika sana katika ofisi yetu ya National Council of Persons with Disability ambapo tulipata scholarship. Kule kwetu tulipata watoto wengi ambao wamepata kupata hii scholarship. Serikali yetu pamoja na National Council of Persons with Disability wanatushikilia katika kila namna. Damaris Neriatei na angĩ makiuga nĩ wega andũ matige kũhitha ciana ciao iria na mawathe nĩgetha mateithĩke. Wajitokeze wakiwa na watoto walemavu kwa sababu sisi tukiwa hapa tumebarikiwa na Mungu, tumesaidika na school fees ya watoto. Mimi nikiwa mmoja wao. Ninamwambia wale wazazi wako na watoto walemavu lazima watukishe alafu wapate usaidizi. Ngiripotera muci wotu ginota na Ino FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Nĩ ngatho Wanyoike wa Mbugua nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma mwena ũcio wa Ukabini. Tũthiĩ nja bũrũri na President wa America Donald Trump nĩ ateteirie ũtungata wake akiuga harĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe tu kuma acoka wathani-inĩ thirikari yake nĩ ikinyanĩirie umithio munene. Aroiga wonjoria wa America no warahũkĩte na gĩkĩro kĩnene hamwe na kũgacĩra kwa ũgitĩri wa mĩhaka ya bũrũri ũcio. Aheanire ũhoro ũyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ akĩarĩria gĩikaro kĩa bunge ya Congress hĩndĩ ya kũruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũcio wa America. Tonight, after just 1 year, I can say with dignity and pride that we have achieved a transformation like no one has ever seen before and a turnaround for the ages. It is indeed a turnaround for the ages. Today, our border is secure. Our spirit is restored. Inflation is plummeting. Incomes are rising fast. The roaring economy is roaring like never before. And our enemies are scared, our military and police are stacked, and America is respected again, perhaps like never before. Mohoro maya na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega magũkinyĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Guku gwito itura ria Ndarugu thina wa thitima ni thina ukoretwo e munene muno na ni kuri cienderio cia iria ta hena gitwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu
woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matũra-inĩ Kiambu edition. Haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ urimi, ugima wa mwiri, githomo gatagati ka mangi. Tarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ukonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya githomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu tauni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Umetambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Jina langu ni Abel Kiprotich Mayo. Ninatoka gatuzi la Trans Nzoia, Cherangani. Mimi ni mwalimu. Shabiki nimeijua mwaka wa 2024 March. Nilijua Shabiki kupitia mitandao ya social media na pia kupitia rafiki zangu pale nyumbani. Mchezo wa Shabiki mimi huwa nacheza Aviator. Nilipandisha shilingi 100 na ndege ikaenda hadi wakati nilitoa shilingi 1300. Pilot wenzangu nawaambia kila siku ni kujaribu kuwa responsible unapocheza na usigive up. Leo inaweza kuwa mimi, kesho ni wewe. Changamka champi. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro Ithaa rĩa ndereti rĩa Hagaria. Tuna ithaa rĩa ndereti na twina nyoka An somo tuthome maundu megiĩ mahĩndĩ. Tukurora ũhoro wa marũngo. Nĩ twacokereria Januari nĩ weno, rĩu nĩ ihinda rĩa macimba. Januari nĩ yathirire nyoka Nĩ hĩndĩ uga rĩu nĩ hĩndĩ tũtikĩrĩ mwaka mwerũ. Januari nĩ weyo. Nĩ twathiĩ twatheria mĩgũnda. Nĩ tũracimba nĩ ũndũ wa kũhanda mweri wa gatatũ. Mbura already nĩ ĩgwĩte. Koguo andũ me mĩgũnda nĩ tũgũtua cai. Nĩguo mwa hĩndĩ ya kahũa rĩu nĩ gũthondeka kahũa. Gũkua thumu mũhĩa arokire gũtwĩra tũkue thumu. Ũhoro wa kũhũthĩra rĩu mĩrĩ itũ nĩ hĩndĩ aggressively nĩ tũgũkorwo na ihinda tarĩa mĩeri 3 ũguo na heho na mbura, especially kũngĩthiĩ na mbere na kurarĩ. Tatara mũtumia ũkĩrĩrie gũthiĩ gũtua macani nĩ harĩ andũ arathiĩ acoke acimbe aumĩra nĩgetha mahote kũhanda. Nĩ agũcoka akue thumu tondũ no arĩbatara gũthiĩ gũthondeka mũgũnda ũrĩa tũkugaga, na mũtumia ũcio no arĩ na kahinda gake ka mweri, no ara lose all the other important minerals. Nyoka Fitondo we gũkũ. Good morning daktari. Good morning. Good to see you. Karibu kwa Inoro. Thank you muno rucinĩ rũrũ. Kuma kwĩrĩgana. Nĩ twĩrĩgaine. Nĩ twĩrĩgaine last year. Tukĩrane happy new year. Mwaka nĩ ũkũrire rĩu. Arĩ nawe ira. Kuria nĩwe ndakĩra happy new year. Tũtirĩgĩte kuonana ni no nĩ ngĩkuonaga kũrĩa TV-inĩ. Kũrĩa TV-inĩ. Andũ aya na gũkũ radio-inĩ rĩ, rĩmwe nĩ mũkoragwo na thĩna mũno. Rĩu tũmonagĩra kũrĩa TV-inĩ. Karibu sana. Asante sana. Rĩu rĩ, harĩ kaũndũ ngwĩciragia. Aciari aitũ maratũrerire magĩkuaga indo na mũgongo. Niĩ ngorete cũcũ akiumĩria nyeni
ngonia jihoru biũ gwitũ ciĩtagwo ndũma nene biũ kiumĩria nyeni kiumĩria matumbĩ akĩgĩra mũgũ akĩgĩra ngũ mũkwa mũnene mũno kana ngũ mũrigo mũnene mũno wa ngũ na maĩ kũgĩra na mũgongo kwanja gwitũ harĩ kamũtũngi gakorwo kũgacuma koru mũno twakiaga mũkuruha thikũ ici rĩ maũndũ nĩ macenjirie atumia aya nĩ marathiĩ rĩu thibitarĩ na andũ aingĩ majority nĩ a CS na K mathĩna maya ma atumia acio akũrũ a hĩndĩ nĩ makareherwo thĩna nĩ mahĩndĩ na waya thiku ici matũramanegeraga migongo na matiri ona marakũra yes haya guthiaga atiriri Jeff mĩĩrĩ itũ ĩthondeketwo nĩ mahĩndĩ na mahĩndĩ maya nimo maheaga mwĩrĩ hinya yes koguo mutumia ũranjĩra wakuaga mĩrigo ĩno yothe rĩ akoragwo ena hinya mahĩndĩ-inĩ make gĩtũmi nĩkĩ as compared na mutumia wa ũmũthĩ ũranegena na arĩ ona mĩaka 40 mĩaka-inĩ ĩyo ya tene rĩ niĩ njugaga ndakorire acũcũ witũ toguo rauga cũcũ wanyu marĩ atumia mararĩa irio iria tugaga cia Ũgĩkũyũ irio ina nutrients mutumia ũcio nĩ akimaga irio ina marigo na gakima irio ina nyeni tarĩ njugire mũkĩrano mũgũthi kũhoya na ĩtagwo atĩa mũhikana ihu gũkũ tũthiaga tũkagũra thabai anga supermarket tũtoĩ kũrĩa waumire mũthĩo na ndũĩ kana nĩguo in short ndĩrauga atĩrĩrĩ atumia acio nĩ marĩaga irio ina minerals mahĩndĩ maitũ mĩgetha makorwo me strong rĩ no nginya tũkorwo twĩna ũrĩi wa irio iria ciagĩrĩire na nĩ irio iria ikoragwo igĩthondeka minerals cia mahĩndĩ marĩa na nĩ irio iria ina a lot of calcium thikũ ici twamenyire kũrĩaga mĩtu ĩtarĩ ya gũthĩo agĩthĩo whole meal ũrĩa ũgathiĩ ũgathĩa mbembe ciaku tũrarĩa mĩtu ĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo value addition nĩ ĩrutĩtwo nutrients ũrareherwo tu mũtu na ndirahũra mũtu ũrĩkũ kana ũrĩkũ no niĩ njugaga nutrients irio ina whole meal kana ina all the nutrients mutumia ũcio nĩ athiaga akambataga ikũrũka niĩ nawe Jeff na Nyox rĩ tũtindaga tũikarĩte thĩ slogan thĩinĩ wa mahĩndĩ move your bones move your joints ekithia mahĩndĩ mau exercise tũkũmarutithia wĩra tondũ nĩ harĩ difference ya kũruta wĩra na gwĩka exercise so nĩ harĩ exercise iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkwo nĩgetha ona mahĩndĩ maya matuĩke more stronger joint iria kana marũnga matuĩke more stronger hĩndĩ ĩrĩa ũreka exercise rĩ Jeff nĩ kĩgũthiaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku let me give a very good example ya gwĩkithia exercise cia maru nĩ tũrĩa ũngĩkorwo ũkĩinia irũngo rĩu mbere na thutha o ta ndagĩka ta 30 ũkĩinagia kirungo kiu nĩ hotaga kũruta ĩrĩa twĩtaga thinofio gũkagĩa na continuous production ya thinofio ĩrĩa ĩkanjia kũingĩra mahĩndĩ marĩa wamekithia exercise nĩ mahotaga kũgucia minerals ta ici ciĩtagwo cia calcium ndũreka exercise ĩno maybe kũndũ open kwĩna riũa koguo nĩ tũrahota kũgucia ĩrĩa twĩtaga vitamin D koguo nĩ twathoma tuga calcium vitamin D na indo ingĩ nĩcio irĩteithia mahĩndĩ marĩa gũkorwo me strong ũngĩmekithia exercise koguo twĩke exercise aya rĩu rĩ nĩ twakĩrwo mahinda nĩ makinya mahanda ũguo gũita thumu no gũkua thumu gũita thumu na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na gũcimba na maũndũ marĩa mangĩ marekwo rĩu tarĩu kũrĩ andũ maĩ macani-inĩ tũraria nawe nĩma kũrĩ andũ marokire kahũa-inĩ kũrĩ mũndũ ũrokire gũtua thara rũcinĩ kana gũtuĩra ng'ombe mahuti kana na kũgĩra ngũ kũrĩa kĩanda na kũrĩ andũ atumia ona tukiuga atumia matirĩ na hinya rĩ kũrĩ atumia mehiũragĩria maĩ mũrigo wa thara mũniaru oya mũrigo ũcio nginya ũtangĩkuo nĩ arũme erĩ aũhiũria na kwanja by the way is it right kwĩhiũrĩria mũrigo very wrong ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩhiũrĩria mũrigo ũgĩtinda ũgĩtara kũu kana ũkue mũrigo kũhota kwĩigĩrĩra na mawĩra akĩrĩ maingĩ ũrakĩenda kumĩria rĩmwe ũthiĩ wambatĩte speed ĩyo rĩu nĩyo ĩratũma tũgakĩgĩa na mathĩna ma mĩgongo itũ tondũ kĩũria gĩkĩnyoka biaroria rĩ kwĩhiũrĩria wehiũrĩria rĩ na mũrigo ũyũ nĩ mũritũ rĩ nĩ kũgũthũkia ũmenye mũrigo ũyũ ũraũkua nĩgetha ũthiĩ ĩrĩa twĩtaga the spine ĩrĩa twĩtaga spine mũgongo ũrĩa tũkuagĩra mĩrigo mũgongo ũcio Jeff nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo tũhĩndĩ
ni ukoragwo na tunyamu twitaga the disc na noho nerve iria ithiete thiini wa maguru ikoragwo ciumite wehiureria mugongo uyu ri ni uguthukia tuhindi twaku kwanja ungikorwo na tuhindi turia tugaga soft tondu ihindi riago ni gukorwo riri umu completely ringikorwo ri soft tondu ritire na maybe minerals ni uritiretie wira muingi ni uguturwo ni mugongo ria koguo ria waigira murigo muritu thiini wa mahindi mari ari what will happen uguthukia diski cia mugongo waku uguthukia nerves ciaku mahindi maku matuike maguthuka nacio nyama iria ciakomerwo ni murigo ri inyitane makiria koguo tugakorwo tugiturwo ni mugongo ria makiria oho kwihiuriria wahuthira pressure kwihiuriria tuhindi tuwona no tunike so nikiona mundu ni ukathibitira kwa nie ndirakuire mutungi muritu kana ndiroire ndo ya mai o rimwe ndiraigwa mugongo watuika ni undu wa kwihiuriria ku uguo andu matige kwihiuriria mirigo ni matige kwihiuriria mirigo na in short tiga gukua murigo muritu kuwa murigo ukuhota kuringana na weight yaku beba tondu na thaici mirigo eci ande makonia meri maiganirirwo nyoka bima waru makiro nere hau naho tugwiteithia ati ni njugaga uri ureka thaici tugikinya miaka iria yokuru niho kamenya uria wekire ni wekire wrong andu a beba na ni mehitagiria muno tondu eigagirira gikunia gia karati gia kabici gia kilo 90 ngingo-ini koguo akagia na guturwo gwa ciande akagia na guturwo kwa ngingo hindi ria ngingo yaku yathuka tuhindi turia njitaga twa ngingo-ini ri mundu ucio akwanjia kuganda moko akwanjia kuigua kigia ifunga moko na ni akuigua nginya ni tarathesha thesho na thina ucio wothe umirio haria ngingo-ini tondu ni akuire kindu kiritu gia komera ngingo iria na kiria gikomagirwo muno ni iria twitaga the disc na tugega the disc nicio shock absorbers so wagiciuraga ri citiakiuraga nginya nerve koguo kanjia kuigua ukiganda moko maku makaigwa ni maragia ifunga na makaigwa ni tamarathesha thesho mwiri ndwenda utaka to makiugaga mwiri wamenyerire mwiri ni ukukimenyera no uraria ki riwa ndochira mundu akiria gacabaci ta inyanya gacabaci ta inyanya kanywa thubu bakuri na boco maria wega na kamutwe na karuri na firifiri kidogo ni njugaga still kiria ukuria ri na no urie but urathi ningi ukaruta zero work niguthambia nguku igatoka matoro-ini so ni wakiria wega ni wathie waku akimurigo kiria no uguthukia tanjira atiriri murigo ria riu njagire ni gukorwo ngikua ri ni murigo wigana atia tondu urauga tutigakue kilo 90 na tuonaga andu nginya kuria gym mundu ora kilo 120 riu ni ya gym ona guku tugitindaga kana wagiko mutumia waku ria kirite wega ni wagikumukuwa okay wakidra urugurere asa na thikiririe ndagitari rie kuga wagere kuya kilo cigana aya kilo ri ni tukoragwo na kindu gitagwo kilo ciaku tarusa kwa 72 we 72 Jeff ndukae gugakua kilo more than 30 ai ndauga atia muthuri kilo 50 ni kamuhuko tagathimiti Jeff kaundo agirwo ni gukua uko wagirwo ni gukua 1/3 of your personal weight ndugakirie one ura protect mugongo waku tondu the more woya kilo iria ri na ndunoya na njira iria yagiriire ri ni uguthukia mugongo ukiria giaku twago ndigicokie twagirirwo ni kuoya atia angikorwo no nginya tuoe angikorwo ya kindu giethiri wagirirwo ni gukunja maru maku wakunja maru maku ri tugaga bending your knees wa bed no wa balance spine yaku koguo ni ukuhota ku lift weight iria no giukira ndugokire o rimwe okay na wareme kureshagine ntugera kuwa mutungi wa mairi ndwagirirwo ni gukomera mugongo mutungi wakomera mugongo ndwakomere mugongo ukomere ku okuwe na moko koko ni ganya muga 10 na kilo 10 mwena uyu yes ndagitari tiga ko tuga riu ithuĩ tutire na irofi professional mutungi waku waga uria munene wocuru wa milita 20 ati wocuru
ni wamia neno riu itwara Kasuru Kaero kakowe kamaguta tugagatio ugacoka ukaigirira iguru the same size ugacoka ugakua kabe ukarita 5 mwena uyu na kangi karita 5 mwena uyu no ithuaya na inyuaya na inyue Dore muri yo yang reke muge kinya miaka iri ya 65 ni makaigwa kaundu no rwe na munyakato ni jo ni uthia gwika exercise mundu ekuria gicagi aga gwika exercise ndeka kuhenie no agakorwo agiturwo ni mugongo in short turenda kuga atiriri ati risk factors cia kurehe mathina ma mahindiri mathina ma marungori ni maundu maria twikaga koguo ni twimenyerere tutige kwigumira mawira maya nigetha tutikae gukagia mathina ma mugongo nigetha tuikirie ndagika ici 5 iroka ri reke turore andu mathiaga gym gym ni uguthie na gym ni ri maundu maingi ni kuri weightlifting ni gukiri ni kuri kuri cardio no ndenda gukahandu hetagwo weighting kana weightlifting ni ukoraga hekindu twitaga dead lifting uri kuya kilo guo ukone tondu wa mugongo ni ukuya kilo 100 kana 50 kana 100 kana 200 ona kuri mundu nyonaga ora 300 naguo guo 150 ini 150 mwana oyo koyo do deadlifting riuri andu acio na watia kana hari ure magere ni gukorwo makioya tondu kura gym ni gukorwo na instructors agakwira oya giki tiga kuoya oguo tiga guikara oguo eko acio na watia mena risk nene muno thutha ucio gitumine ki hidira wathi kuoya lift weight iria ri alright gym instructor waku ni wagiro ni gukorwo at hard hagugo nigetha kuonie na nikio wonaga ni mekiragwo mushifi haha njohero-ini uria witagwo wa lumbar support nigetha unyitirire muscles na the spine itikegumire kiro icio roya ri gym instructor waku ni ambaga guthima kiro ari we ndungioya kiro 200 ndungiheo you see wauga wina kiro 70 no ni kuri amena muscles urona mena muscles inene so na kiro na ku 80 90 ucerunie gu train no nginya aheo support ya the spine yes iyo niyo turiragira muno tondu spine niyo mundu but Jeff gwire atiriri hinde twagia na mathina ma the spine spine ino tureta the lumbar sacral haru tuga tukuagira merigori ni mathina mariko andu aingi magiaga na muno ni atumia tondu ithuĩ ni ithuĩ tukirutaga mawira maria one ni magia na kuganda kwa maguru so draheana dariri ingikorwo igikuonia wena thina wa the spine onokorwo nduraturwo ni mugongo one kuganda kwa maguru numbness he mundu ratuthikiria no korwo agandite maguru na mugongo nduratura no angioka thibitari the first thing tureka ni kuhura mbica mugongo uria ukona ni anjia gutuheki thina uria uronania kuganda gukoragwo gukionia riri kindu gitagwo nerve ni komeiro haria thina wa mugongo na the nerve ira turario horo wayo ni ria itagwo the sciatic nerve nerve yo ni ekoragwo igi supply kuria maguru ati ungikunywo ni ukumenya ni wakunywo tondu nerve yo e moyo ingikomero haria mugongo-ini ri ni tukugia na thina wa kuganda angi nao maiguaga kindu gitagwo burning sensation makaigwa maguru makihia alright kuhia kwa maguru gukoragwo gukionania he nerve ithukite no korwo ni nweretwo sciatic nerve kana iria twitaga peripheral nerves cia kuria thi so tuga hena kuganda kwa maguru na tutana mundu kuganda ri tariketuranie mundu araganda ri to ndagitari ni kwendu maugaga ngandaga specific times daikara ingikoma utuko kuganda guku turako nigetha tutikae gutukania issues ri kuganda guku turari oro wakwo kiria kiega muno somo kuganda guku kuonekaga muno utuko kana aikarite thi alright araganda utuko niki hindiria wakoma utuko ri na no uria twera no rakomera maybe ka mattress gatari comfortable ni ka mattress ka iji mweri ni tugiaga na kindu gitagwo compression cia disc iria i mugongo
na okuo otukuri nitugiaga na kindu gitagwo fluid shift ate maine maumaga thiini wa nyamaine makaingira thiini wa munyiginyigi makaingira thiini wa diskiria ikaiba ciaiba ni ikoiritati nerve cito kogo nikio andu magandaga tondu nerve ni atuika irritated so kuganda goko gokaga waikara thi for a long period of time otuko wa koma ugo niguo kuganda gukaga no kuganda gukoragwo gwe very symbolic ati twina thina wa nerve handu hana so tukugite hena ki ruo hena kuganda na angi makaigua kuhia burning sensation maguru marakana gwakana na angi ni magiaga thina riu guturwo kwa maguru na ifunga muscle pull Jeff ni muge hau ni ndona ni wonaga ndagitari ifunga ni indo irathumbura andu aingi muno ndira twina mathina ma mugongo ifunga niki njugire ingi gukunya ri ni ukuigua ruo tondu hena kindu gitagwo transmission of impulses through iria tureta nerves na nerves icithiagira thiini wa muscles so ifunga ni riria riri nyama yaku yanyita no rimwe yarimo ni kurekania ugakorwo wina very very severe pain ugo niguo ifunga ciukaga so tuona dalili iria ingikorwo wina cio ikwire ni thina wa mugongo koguo ngithi kwi ndagitari uge ni maguru maraganda ni maguru maraigua ruo ni maguru marahia akwire tukuhura mbica wa mugongo ri ena gitumi tugicoka ri ciuria igiri ndina miaka 19 ndagitari na ni ndi yothe akahinda gakwa 19 years mugongo wakwa ni uturaga muturire muru muno hihi no ngoro ndina thina agetwo meri no e mundu ngiworia atiriri cege ena ikuru ithwe turia twarithia a baithikiri induthi baithikiri bicycle neto na tuthia long distances neturi ikora na thina yes okay no nginya ugikona thina tondu ari ndori ta muthuri ungi na ukona ikuru baithikiri yake ri irathi karitio mioete mirigo kwanjara mumiragia mirigo na gukua andu muno ni ya mirigo baithikirie no ni nditu ni uramicocera ni tukumwira thaa 2:32 guku ni kwa Inoro FM umuthe twina ndagitari Nyokabi tukiaria ciegie maundu megie mahinde ona joint na tugicokereria kwamba kurora ciuria icio twina cio ugikorwo wina kiuria no gututumira kwitukira 22989 na ningi o address andu angi ni na Nyokabi no tuikarite gite-ini mathaa mana mathaa matatu mundu agene guikara atia itigite kiriko na njigwa nginya kule maheago gite kia mugongo ni tondu mugongo wawe na problem thaa 2:33 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro Mushi watu ginotana Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kano tuika niwe weroni Haria hothe wathi No ginya uigwe mugambo wa Inoro FM Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 98.9 FM Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 97.8 FM Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 96.1 FM Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu Inoro
thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ nĩ mũthenya mwega tũraria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũmũthĩ tũkũroraga maũndũ megiĩ joints tũkora ũhoro wĩgiĩ mũnyiginyigi twara ũhoro wĩgiĩ indo icio twerwo kĩbũng'a na iria ingĩ ciothe kũganda magũrũ kũganda moko ũhoro wĩgiĩ kũhiũha macio nĩ maũndũ marĩa tũrarora tũcoke ciũria nyingĩ mũno tamba twaria icio igĩrĩ tamba twaria ũhoro wa mũtwarithia wa baithikiri kũndũ kũraya na arakua mĩrigo iraya ũndũ ũngĩ ũhoro wa kahinda na nĩgetha tũcoke nĩcio kaciũria nyingĩ mũno good twambe tũcokerie mũtwarithia no ketwanjie na kairĩtu gaka ka 19 years karĩa gakoragwo gagĩturwo nĩ mũgongo hingo ya menses hingo ya menses nĩ kĩ mutumia nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo the uterus na uterus nĩ nyũngũ ĩrĩa ya mwana ĩkuaga mwana nginya rĩrĩa mutumia akagĩa mwana every month mutumia nĩ onaga kahinda gake ka mweri nĩgetha gakoragwo kerĩndĩ kunyita mwana just in case kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo conception angĩaga conceive kana kũgĩa ndarĩ thakame ĩrĩa no nginya ĩriuma thakame ĩno nĩgetha yume-rĩ nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo contraction relaxation kana nyũngũ ĩrĩa ya mwana nĩ ĩhihinyaga nĩgetha ĩhote kũruta thakame ĩrĩa ĩhihinyaga nĩ tondũ nĩ kũrĩ hormones cirutagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia nĩgetha ikorwo iki-expel kana iteithĩrĩrie uterus ĩrĩa gũkorwo iki-expel thakame ĩno hormones ici-rĩ ciĩtagwo prostaglandin nĩ ikoragwo nyingĩ ingĩkorwo nyingĩ noguo mũtumia ũyũ kana mũirĩtu wa gũkorwo na contractions nyingĩ so contributing factor ya painful menses nĩ tondũ hormone ĩrĩa nĩ ĩrarutirwo nyingĩ koguo ĩgatũma uterus ĩrĩa ĩ-contract mũno na ya contract ĩkũhihinyana nĩgetha ĩ-expel thakame ĩrĩa nĩ egũkorwo ena ruo rũingĩ ĩrĩa ya labor ũrĩa mutumia rĩrĩa labor mũgongo nĩguo watagia gwatia we in labor tondũ rĩu no nginya mahĩndĩ marĩa marĩhingũka thakame ĩno ĩriumĩra njĩra ĩrĩa twĩtaga the cervix ĩkoragwo ĩhinge hingo ciothe the only time ĩhingũkaga nĩ hingo ya menses ĩkĩruta the menses na mutumia ũyũ akĩgĩa mwana koguo kwĩna forces irakritwo thĩinĩ wa uterus nĩgetha uterus ĩhingũke ĩyo no cause the pain the other thing nĩ harĩ kĩndũ condition yĩtagwo ya endometriosis endometriosis ĩkoragwo ĩrĩ abnormal growth ya tissues cia uterus gũkorwo igĩthondekwo kũrĩa itagĩrĩire they are specifically supposed to be in the uterine cavity ingĩthiĩ nja-rĩ nĩ igũ-cause a lot of pain so condition ta cia endometriosis so mũirĩtu ũcio nĩ ekwenda athiĩ arorwo nĩgetha arorerwo could she be having ĩno tũreta kĩ endometriosis kana no the normal menses ũcio nĩ ũcio wa 19 years ũyũ nake nĩ Chege wa Nanyuki wa Naikuru arauga atwarithagia mũithikiri gũtwarithia mũithikiri nĩ kĩ to involve the pelvic muscles thĩtĩ ũcoceraga koguo no maithikiri ũracocera tũkora ũngĩcocera for a long period of time nĩ ũkuĩte mũrigo nĩ thĩna ũrerehera thĩinĩ wa mũnyiginyigi waku wa kĩanda mahĩndĩ maya tugaga majikarĩro-rĩ marĩa twĩtaga the pelvic bones marĩa matũheaga the hips nĩ makoragwo na joint yĩtagwo sacroiliac the more watwarithia ĩno mũithikiri-rĩ noguo gũkorwo ũkĩhũthĩra joint iria onacio nĩ irĩanaga tondũ tugaga arthritis nĩ wear and tear of a joint ĩrĩa nĩ joint nĩ arahũthĩra force akinya handũ karima-inĩ amĩhũthĩra mũno nĩ kũrĩana koguo no akagĩa tũthĩna ta twa sacroiliac joint inflammation kana arthritis iyo koguo nĩ ũgwati enaguo oho tondũ nĩ mũndũrũme-rĩ atwarithia amĩithikiri mũno-rĩ tugaga the reproductive system ya rumeri harĩa atindaga agĩcocera no affect reproduction yake ndauga ũguo nĩ mamenya ũrĩa ndauga na tũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩa airĩtu anini ndagĩtarĩ-rĩ nĩ tweragwo atĩ ona nĩ tũmaga ũhoro wa mũirĩtu gathirangi wake ũtuĩke compromise is that true na rĩu haha nĩho rĩu meko understand wega nyokabi
Muiritu gathirange niki tugaga thiini wa the vaginal canal ya mutumia ri kana muiritu ri ni hakoragwo na kindu getagwo hymen. Hymen iyo ri ikoragwo ihingite njireo. So riria wathie gutwarithia muithikiri weka iritu kanini ri muno ri nona ni maguru mari uracocera muno ne twikaga. Na that is what we call near break virginity kana ugathirange wake. So ni undu wa gucocera ku you are involving the pelvic muscles na kuria ni kuo njira ya mutumia ihingukire. Wow. Yes. Hau ha muthuri ni ho hamakia hau maka hai muthuri ni kwaga maundu maya ma undurume ni gutwarithia muithikiri for a long period of time. We abai muthikiririo uyu ndagitari na Jeff na Nyox, good morning. Njitagwo Mary ni ndirageire mwana mieri na mithiru no ndirakoma utuku ona hanini. Ndiraturwo ni moko hau kabere ndiraturagwo tu ni twara no kuma ria ndirageire mwana riu moko makwa magima nginya ndiotaga kuruta wira na ngoragwo ndi munogu hindi ciothe mwiri wakwa wothe ni uratura ona ingigeria kuruta kawira kanini hihi ngikorwo ndi na thina uriku. Good. Kiuria kiega Mary oria uyu ni mutumia urageire mwana agia mwana arajia kugia na kindu gitagwo generalized pains. Fatigue ni kuigwa nduri na hinya kunogerera. Moyo agirirwo ni gucoka thibitari immediately. Gitumi niki mutumia ni arageire mwana kogo ni arateire thakame nyingi muno. Ugigia mwana ute thakame nyingi ri you lose a lot of minerals. Na one of the mineral ni ria itagwo calcium. Calcium na phosphorus ni cio thondekagira mahindi maitu magakorwo me na hinya ukaigwa we na hinya. Kogo ria wagia mwana waigwa mwiri waku ni waga gukorwo we na hinya ri coka kwi ndagitari wambe uthimirwo calcium. The moment calcium yanyiha thiini wa mahindi maitu ri ni tuiguaga pain thiini wa moko. Specifically ni guku the wrist haha twahagira tha kana guku ciara-ini. Kogo ni ekwenda athie arorerwo kana calcium ya kuigana kana ona thakame ya kuigana ni undu wa kindu giki trouga fatigue kunogerera. Low blood count ira tugaga low HB levels na tugaga in women it's supposed to be between 12 to 14 na men up to 16. So ni athia arorerwo thakame yake nere igaigana. We mwene ni arahona tondu ni arongithia mwana tondu no kwe kuria muciini wira ni arutire ndaranywa mai ma kuigana ni arongwo you know ono akorwe na malnutrition maundu mothe ni ekwenda athia arorerwo kuganda. Good. Thakame enini thiini wa mwiri ni uiguaga kuganda. Okay. Mwiri woiguaga heho mwiri ni unogagirira mwiri ni ugandaga riria twina kindu gitagwo low blood count. Na nigwenda guthomithia andu aitu turoraga thakame atia tondu we mwene no wirorere. Taru tugeka internship citu ri twarutire kuria gwitagwo rural areas. Rural areas ri icagi-ini gutire rabu. Alright, gutire bisha no kuria thukuru-ini ni tuthomithitio ri ungirora murwaru waku umenye ndari na thakame. One ni turoraga haha uguo etagwo atia below the eye ugaikurukia kimone kia ritho gitiagirwo ni gukorwo ki white kiagirwo ni gukorwo gi pinkish or red. Tarora kia Jeff ni ndirona tatari nayo ai ucio ndari so uguo niguo twiroraga. That is one ati no ikurukia kimone giaku wona ki white ri umenye nduri na thakame. Dariri ingi ungikorwo ukiigua dizziness kuigua thiurura easy fatigability atwathi ka distance kanini ri ukanoga ukaigua ukihuma you know then ni turoraga moko maku the palm weka ruhi uguo ri ruhi rwaku ragwo ni gukorwo rwi pink no ngirora wone ni white paper like tugaga ni nduri na thakame ya kuigana. Ni turoraga ndwara-ini ukahihinya ndwara yaku uguo rwara ndwaga gucokia thakame ruhana white icio ciothe ni signs ya kuonania nduri na thakame ya kuigana. The other one, the last one, kuiba maguru meri no ikoro ya dalili ya gukuonia nduri na thakame ya kuigana ithe matikwirora angikore na dalili icio tuga toyo witu ratwira fatigue pain itare na kuria iri
athi hanini akahoma icio ciothe iratwira uhoro wa thakame thiini wa mwiri no mathina mangi maingi uria ndagitari ciuma ici turekirwo mundu agia mutino ri riu yakwa ni nyuniku hip joint-ini ta imagine ndirendwo mbeca makiri maingi what do we do rĩu nĩ case either korwo arĩ na fracture kunika kwa ihĩndĩ kana ekirwo kindu twitaga hip replacement ndanatwira ni hip joint so it could have been hip replacement maybe no konia rina severe osteoarthritis ya the hip kana kindu twitaga hip necrosis kana gikorwo ni agire fracture ni undu wa mutino plate gwikira it's part of management ya fractures na nekyo wiragwo wekirwo cuma twika murata waria metagwo physical therapist kana physiotherapist nigetha magakorwo magikuonia wina cuma iyo ri ni maundu mariku wagirwo ni gukorwo gika tondu wekirwo cuma ndwagirwo ni kuruta strenuous activities cuma iyo nayo no unike alright so thiini no unike no yume haria yekirirwo ithie handu hangi ithonge so ni acoke thibitari there is no shortcut no ginya ithondekwo tigathothie tuthomerwo mara tuhariririo tathikiriria giki ndwarithitie marori thabari ndaya kwa ihinda ria miaka makiria ma 20 na rimwe maguru makwa ni maiguaga ta mena mwaki burning sensation ndiahi kugarukana maguru hihi kana ndakura ni atia wa ihenya good tugaga murimu waingira thiini wa mwiriri no nginya ukuhe kindu gitagwo ndariri uyu ni ndereba utwarithagia marori for long distance atindaga aikarite thi ndereba othe maikaraga thi ni magiaga thina wa mugongo na ndariri iria magiaga ni ta icio riu kwanjia kuganda iyo ni ndariri iramwira ati sciatic nerve ni anjia gutwika irritated that is one tukagia na kuhia kwa mugongo no ho ni angiatwira atiriri ni ari murimu wa cukari tondu aria me thina ta ma diabetes ila twitaga high blood sugars hiria ciathi iguru ri nerve cia maguru ni ithukaga na makagia na kindu gitagwo burning sensation medically tumitaga neuropathy koguo nie kwenda aroro hakwa ndauga ni ndariri iramwira ogwo tuire wikarite thiri tuko na shida ya sciatic nerve ya mwisho anasema tera ndagitari atherie ugwo horo wa maithikiri tondu ni ndi maithikiri ni ndikuagira indo ciakwa na niguaga indo ndito muno no ciana ugwaraga ni ciakwa ni ithathatu tamwira therie kana ngakona thutha ucio ngakona thina wa mahindi Jeff kiuria kiu ndikiega hau kuga ciana ithathatu ri ndire na thina okay turaria haria ha power or we want power no korwo ni uragia ciana no power ria gutiri nio ndiraria uhoro wayo okay very nice Tibabe bara tuharirio ikihanda wega ithatu cire ni muhia wa maina tunadagitari ogwitwo nyokafi na kwanja reke ngiro muthiri andu anga ni megwetere no taraingira inbox ya guku ito taru uingire taroraga giki ni mami witu ciara ceke ni cirambirie gwikunja na akaremwo ni kwitire handa niki kigikorwo kithina na akauga ni iraigua ruo muno nigetha tugiuka ri ucoke kiu kingi ni mjamzito napata leg cramps usiku very painful karo kumaga tondu tugiuka hena ingi nyingi tombe turore maria tuthagathagiire maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank MSME loan Shikihada thaa ithatu muhia wa maina na timu itu yothe ya mohoro ni maguthagathagiire na mamwe ma maria megukurehera ni ati mundu umwe gukua na angi makiria ma 10 kugurara thutha wa matatu imwe kugwa rui rwa Nyakibai mwena wa Matara atati kuunduka makanitha-ini kuha athetikia kuria mugathe Ruto riu aratana imajika cia mamilioni ma mbeca na abunge aregani kiama-ini kia ODM guikio nja ya kamiti cia riri bunge-ini ya bururi macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro
wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, yurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Nunetha ithato itigarĩtie ro ndagĩka 11 ĩno nĩ session hakuhĩ nawe harĩ ciũria igĩrĩ ciorio hau nĩ athikĩrĩria ndagĩtarĩ Nyokabi Tacirore. Hena ciũria ciao hau manake mutumia auga mamua uciarare kogo no nginya korwe mutumia mukuru nake ũngĩ wĩna mũritũ na nĩ aragia ibũng'a icio wauga ũtukũ. Now tugaga thina wa arthritis guturwo kwa marungo ni uri dariri. One ni guturwo kwa joint, irungo ciothe ikanjia gutura. Oyo auga moko make ni maratura na ni magonyokete. Okay? Ni kuonania ena thina wa arthritis iria twitaga osteoarthritis. Okay. Osteoarthritis tugaga ni wear and tear ya marungo makarika. Alright? Na makahutha koguo joint kahutha mahinde makahutha bakajia kugonyoka. Mutumia ucio ne kwenda thia hurirwo bica eco test cia kuona kana na mineral cia kuigana nigetha onekeke na thina uyu wa arthritis. Hena giki kiuma kia mutumia mũritũ ũragia na ifũng'a ũtukũ wĩna ifũng'a. Good. Pregnancy ni akuite mwana na ni aragia na iria twitaga ifũng'a. Ifũng'a cikoragwo cikionania kwĩna thina wa muscles kana nerves iria ikuria thĩinĩ na tondu ni pregnant ire pregnancy yake no ikorwo ina weight nyingi koguo igakorwo ikarire iria tugaga nyungu ya mwana igaikarira nerves. Wanona tumia magete ciana kanjia gukururia kuguru mwana ni aikaragira nerve iria twita sciatic nerve ikoragwo ihitukiire o haria the uterus cavity. Koguo no akorwo mwana ni aikare ni ekwenda thi nginya hurwo bica ya mugongo igethoneke. No ekwo test ta cia magnesium, calcium, uric acid citonie niki aragia ifũng'a. Na nyoksi nyongere njugi atiriri treatment ya ifũng'ari tukuheo dawa gwakwa no nginya uthie wone mundu ria twitaga wa physiotherapy nigetha akorwo akimoya maguru tondu ifũng'a nacio ni irehagwo ni kindu gitagwo poor blood circulation. Na kana ndiracera wega mikihere no ikorwo hingarite mikihere no ikorwo nyitanite koguo nigetha tuteithie horo wa circulation ire mutumia ucio no endo ekoke physiotherapy. Good. Haya uyu ndagitari nie ni ndonirwo na thina wa arthritis na ni ngoretwo nginyua dawa no riu ni thukanite piu nie nyimbite guku thungwa swellings ankle thini wa maguru and the area is so painful. Ni mundu rumetarora ritwa riu thungwa tondouga ni tuthungwa andikite na githungu. Ask doctor. I was diagnosed with arthritis. I've been on treatment but worse of nishi. Good. In arthritis tugaga arthritis is pain on the joints. We tukoragwo na different types of arthritis ni mithemba mingi twanyitanira. Uyu arauga kwina woibo wonekete tuthungwa-ini. Arthritis etagwo ya rheumatoid arthritis iria koragwo ni autoimmune mwiri waku ni urahura nari netumaga ukagia na woibo wa joint na woibo wa joint icire tugaga waiba guoko kwario ukaiba guoko kwa motho moko meri waiba gathungwa kamwe ukoiba ginya gathungwa gaka so no akorwe na arthritis ira tureta ya rheumatoid arthritis. Aranyua dawa na darahona no nyende eko some further test na tumenye dawa iria aranyua tondu kunyua dawa thini wa arthritis no nginya hakorwo na gwikithio exercise gwikithio physiotherapy mau mothe. The other thing no akorwo na iria twitaga gout arthritis. Gout arthritis nayo ri netumaga tukaiba ankle joint tuthungwa kana kiara kiria kinene. So tumenye ni arthritis yeriko o arthritis hari uria ithondeka ari mundu uria kifũng'a kiuma gako kifũng'a nikio tureta muscle pull. Tugire ingigukunya Jeff nikuigwa ruo tondu twina kindu gitagwo nerves. Nerves ici nicio ikuaga thitima eno.
hede thitima eno information ino etwaragwo nyingi handu hamwe o rimwe hagatuika confused koguo nyama ikanyitana o rimwe. That is one. Deficiency ya minerals ta magnesium na vitamin ndatuga B complex re ni ukugia na ifunga. All right. Poor blood circulation thakame ndiracera wega handu ni hekugia na ifunga. O kwaga kunywa mai maingi nyamu twitaga dehydration ni ukugia na ifunga. Mau mothe ni macungagiriria kurehe ifunga. Koguo ka thibitari ni wega guthimiro wero niki kiarehe ifunga twike diagnosis uheo right treatment. Muscle spasms tature na cio icio ciwikwate. Muscle spasms ifunga means the same. All right. The muscles erarekereria you get ekanyitana so they all mean the same. Na treatment na management ni udumwe. No negwari ohoro wa kindu getagwo muscle spasms thiini wa mugongo tondu mundu ni athiaga thibitari agakurwo bisha ukero mahinde matire na thina kiria kena thina ni severe muscle spasms nyama cia mugongo igakorwo inyitanite. All right. Muscles ciagiro ni gukorwo flexible ati ni igushukaga na nikio Jeff no dance no hore mufira tondu muscles ciaku niki ni flexible cia mugongo ingithie inyitane ndihota kumita njugaga kunyitana zinakuwa ngumu ni ukuremwo ikahihinya nerve so gakorwo giturwo ni mugongo wa kindu tureta muscle spasms kunyitana kwa nyama icio. He mundu rathijirwo na reko hip replacement ena mieri 7 na nginya riu ndari arahota guthie ni kuri na mwihoko na mundu ngiworia arthritis ni honagwo nyaje na rere arthritis ni honagwo nigetha njoke kuri hip replacement tugaga arthritis ni stages na kuringana na riria wathie kuona ndagitari ri ni ukuhona. Are stage ya arthritis ni treatable na ni manageable na ni honagwo. No ungithie thibitari riria arthritis yekureire ri mama manduka hona ni ho wonaga weko kindu gitagwo hip replacement, knee replacement. Hari thini wa arthritis ri heanaga example ya nyumba guturika mabati. Jeff nyumba yaku ingikorwo ibati rimwe nirio riturikite ri na karima kamwe ri no utenge na uthondeke. No ungita fundi hindi ria nyumba yo iturikire mabati mothe ri akurutania mabati mothe so ugo no guona severe arthritis ukona mundu ni ekwo kindu gitagwo replacement kuria kurikite ri gugathinjwo. Uyu wori horo wa replacement ndari ahota guthie hingo ciothe wekwo replacement kana surgery ya mahindi no nginya twike murata wa physiotherapist no ogwikaga kindu gitagwo rehabilitation ni wathinjwo wanengerwo miti wajie guthie nayo niwe utigagirwo maguru mau akamamoya kamekithia exercise nigetha magie na strength. No mundu waturia kiuria giki no tumurie ni urathie kuona physiotherapist shoka thibitari unyitane na remetagwa physiotherapy nigetha guteithiririe na ni ukuhota guthie ringi. Hari mundu uga Jeff toria ndagitari atuhe dawa namba yake nigetha tuhote kumwariria na kuria akoragwo tondu twatigio ndagika 3. Dimahe namba yakwa namba yakwa ni 0721 902 613. Dimeshokere rege 0721 902 613. Dagitari Anyo Kabi. Haya hari mundu kureje kiuria munyakana giki ni giaku no ekureti atiriri morning hagaria nindi na kiuria giakwa na ni hindi na hindi githuri giakwa kiguaga ngithio ku thiini kuthio kuhia gutari thiini tari kuhia kurahia tondu ndagitari niki chest pains kana kuigua kihia hia. Jeff ndi kuri mathina mada na dari ohoro wa danire itagwo digestive system. Ungikorwo na kindu gitagwo hyper acidity atiko thiini kwina acid nyingiri acid ino ni evaporateaga igathie ginya githuri ukanjia guturwo ni githuri. All right. Na niki gitumaga mathina mada ni matwaraga thiini wa githuri ni hari kindu gitagwo the diaphragm. Diaphragm ni etumaga ukahuhia in and out comfortably. Na vire thiete thiini wa
githurire na yumete thiine wa ndari cithireire njira emwe koguo ndengikorwo ina thina ona githuri ni gikoragwo gikigua ruo no akorwo na maria tugaga respiratory problems no yathia hurwo bica ya githuri no akorwo na kindu gitagwo pneumonia bronchitis mathina mau mothe ma githuri bica ya hurwo ni gutwira uria kwagirire. Alright, good. Na njira nguhitukirekereria mahinda maya ma heho mahinda maya ma mahanda mahinda maya ma mbura andu uramera ati horo wigi kumenyerera migongo yao na kumenyerera joint ciao wa mbere tugire mahende no nginya makoro makirutithio movement okay koguo nie nawe tutinda tuikarite thiri ni twethe time ya guthie gwika exercise mahende maya no nginya makoro me strong koguo no nginya tukorwo tukireirio ina a lot of minerals minerals iria ithondekaga mahende ni ta iriku calcium phosphorus etc woti wa riũa ni kindu kia bata na nikio njugaga vitamin D tumionaga kwi riũa ithuĩ twatuĩka gũkũrari tutingiona vitamin D koguo nikio kunyuagwo supplements cia vitamin D wa muisho ni ati ukiruta wira korwo ukimenya ni uremenyerera ugo tugire tiga gukua mirigo merito tiga guthio gatinda wina miriire gaya na wira ucio na mundu ungi ugo niguo tumenyagirira mahindi maitu. Thank you muno ndagitari Anyokabi bagicoka kuria thiko geithanie ani twakigia na kahinda kangi ni turi gwita we no ndurenda kuongerera ona ni andu ingi message ni nyingi ndagitatu tutikota gucicokia ri tukimahe tu namba nigetha mundu akwaririe tutarwo na he mutumia uga haha uria koretwo na mathina na miaka 19 na agire mwana araturwo ni umuthe ni baru rucio ni ngingo uguo riu ndukimahe tu na ndagika imwe tu namba yako ya thimu ndimicokere ni 0721902613 na no manyone Nairobi na Thika. Very good. Negatho tumona ndagitari tukiaria ciĩgie mathina ma mahĩndĩ mathina ma munyiginyigi mathina ma joint na ngwihoka ni wathoma kiugo o kimwe kana igĩrĩ na wakenda horo makiria mwarire namba icio akunengereria riu ni thaa 3 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhe wa maina guku na kuni kwa Inoro FM tafarira ya kuhagaria thaa 3 rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tafarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhe nawe. Inoro rucini mundu umwe gukua na angi makiria ma 10 magurara thutha wa matatu imwe iria hikumakuite kugwa rui rwa Nyakibai kuria mwana wa Matara gicigo-ini gia Gatundu ya Rugongo. Ateti riu marahunduka makanitha-ini kuhaetikia mwerekera-ini wa ithurano nene mugathe Ruto agitongoria na gutana haimanjika cia mamirioni ma mbeca na ambunge aregani kiama-ini kia ODM ni mambiriirie gukinyukithio nja ya kamiti cia riri na gutwarwo iria itari uge munene kuria bunge-ini ya 13. Alisema kwanza wale ambao hawana chakula waanze kufunga. Ukiishiwa usiombe mtu chakula, wewe kaa kwako. Kama Yesu hataleta chakula, ukikufa si dhambi. Hata kututhĩnithia tondu ona ni ndana hiyo bikibiki gutingihoteka ati rĩrĩa bikibiki yake kurekia thiri niguo andu marakinyerana nayo muno uria mangita mathina maria mekuo no nginya marĩrĩrie. Uyu ni revolution tere yari ku French revolution na mundu wothe aimire nigetha tuka gugu tauni ri ni tukerwo atiriri mbia cio igwa cirora cia World Bank na hindi yo tauni ya Naikuru na ni city andu marathie na kanyitira uria ni moete kanitha na makamiyukia na njira nene muno yetikira kuhuthirwo ni andu a siasa iguka na ithire ateti mathi mageithanie na uhoro ucio thire na kuu mbere no kanitha ikaruta wira munene muno kugeria gwicokia hau.
rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa ngari ya matatũ ĩrĩa ĩkũmũkuĩte hamwe na angĩ gũte mwerekera na yagwa rũĩ rwa Nyakibai kũrĩa mwena wa Matara gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti ya Kiambu gũkĩa ũmũthĩ. Ũhoro makĩria ũraiga ngari ĩyo ĩgũkuĩte andũ 19 makiuma mathiko kũrĩa mwena wa Naikuru merekeire kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Gacoco gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo Mũrang'a, gũkĩrĩkana nĩ mbura ĩkĩeteire na yagwa rũĩ. Gũkinyagia rĩu andũ 6 nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Mũrang'a, angĩ marĩ Kĩrwara hamwe na kũrĩa Igegania Gatũndũ kũrĩa maramũkĩra ũrigitani. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mũrang'a, rĩu tũkĩnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie ndeto ici cia kĩeha cia hinahi. Geithĩka Kĩnuthia. Ngatho cia mwanya Mũhĩa wa Maina nĩ motoguo wauga nĩ tũrokire gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a level 5 kũrĩa andũ 6 harĩ 18 arĩa mararĩ marakuruhanire mũtino-inĩ wa barabara rũĩ-inĩ rwa Nyakibai rũu rwĩ mũhaka-inĩ wa Gatũndũ North kaunti-inĩ ya Kiambu na Gatanga kaunti-inĩ ya Mũrang'a makũruhanirio ũtukũ wa ũmũthĩ makiuma mwena wa Naikuru. Aya othe megũthiaga mũciĩ mwena wa Gacoco wa ndini ya Kĩnyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Twĩ gũkũ thibitarĩ na nĩ tũkwaranĩria tu na amwe arĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani nĩgetha matũtarĩrie nĩ atĩa kũrathire. Ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Ngure kuma Kangari mwena wa Gacoco Kĩgumo. Mũthenya ira nĩtwathiĩte mathiko Naikuru, no twauma mathiko Naikuru kĩndũ mathaa ma thaa ĩmwe mũtitũ, ngari nĩrambia ĩratua kamũkiha ka maguta ma breki, no twateithio nĩ andũ wendi mwega matũthondekera agĩra, no tũikũrũkĩte tauma mũtitũ nĩtwatũgania mũtino wa kũgwa na ngari handũ hetagwo Matara na twagaraga na ngari nginya rũĩ-inĩ rwa Matara harĩa Kĩanda. No kwa bahati nzuri niĩ nĩndĩrahotire gũkorwo nĩndĩrateirwo nĩ ngari mbere wa arĩa angĩ, ndahota kũokoa andũ gũthiĩta andũ a itũũra nĩgetha moke mamahonokie, na nĩkĩo twĩ haha. Koguo mũreciria nĩ breki ĩragire? Nĩ breki ĩragire tondũ nĩyambĩte kũgĩa na gathĩna ka breki twĩ mũtitũ, no tũikũrũkĩte tondũ mwena ũmwe ndĩrarutaga wĩra ngwĩciria yarekia breki nĩkĩo yakũgũithia. Mũrarĩ ta andũ aigana? Twarĩ andũ 18 na ndereba wa 19. Mũhĩa wa Maina ngwĩciria nĩ wakĩigua ũcio no ũmwe tu gatagatĩ ka andũ 6 arĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani gũkũ thibitarĩ-inĩ. Ũyũ agũthĩtwo o mũtwe tu nĩ mũimbu mwena wa ũmotho, acio angĩ marĩ hatĩka-inĩ tũtingĩhota kwaranĩria nao ndagĩka ĩno. Hau kabere nĩ tũkwaranĩirie na MCA wa wadi ya Kĩnyona etagwo Liz Bogua na ũũ nĩguo atwĩrire. Nĩ maikarire magĩgatangĩkĩrwo tondũ hatiuma na mĩciĩ mĩingĩ, o ũmwe ũrĩa ũhotire kuumĩra nĩ ahotire gwĩtana na nĩ mahonokio. No kwĩna ndeto ya kĩeha nĩ atĩ nĩ makorwo marus mũtumia ũmwe, no ciana iria ikwĩragwo nĩ irethwo na itironeka nĩ twakorwo cionekana nĩ ihonokirio wega, koguo andũ 18 nĩ mahonokio rũĩ-inĩ na nĩ twate mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ, na no ngũkĩhoya na njuge poleni sana kũrĩ family icio na tũramacugurĩkĩra tuma kũrĩa thibitarĩ gũgĩkia kũrĩa Kĩrwara hospital na ndagĩtarĩ ciaku nĩ mamateithia mũno, mamahe first aid, amwe nĩ matengerio ambulance igĩrĩ ciatengerio ciangĩ Mũrang'a. Twĩna ambulance ĩmwe tũrorete ya Igegania nĩkuo matwarirwo nĩgetha tũkĩmenye nao ũrĩa mahana. Nĩ ndeto ĩna kĩeha no nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũmateithia na ũmĩrĩria andũ a itũũra rĩu. Nĩ tũkwenda kwendithĩria arĩa makorwo na nguraro na mena nguraro njũru mũno, amwe na matirahota kuoeka wa ũhoni wa naihenya. Mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra Mũhĩa wa Maina nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya kũrigita aya othe megũkũ, no tangĩkorwo na kĩũria gũcokeria mwarothie na mbere na mohoro kuma gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a level 5. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia. Ona ithuĩ kuma gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgatũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ gĩkuũ kĩa mũthii ũcio ũmwe na acio angĩ marĩ thibitarĩ. Tũramendithĩria kũhona kwa naihenya. Tũgũkĩrĩ ũteti na ũrugarĩ wa kĩũteti na ũrathiĩ na mbere ũkĩambatagĩra, rĩu atongoria makĩambĩrĩria gũcoka makanitha-inĩ nĩguo kuha etĩkia mwerekera-inĩ wa ithurano cia mweri wa kana na mwaka ũyũ ũngĩ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto acokete
ciũngano-inĩ cia mahoya o rĩngĩ akĩhotha imanjĩka cia mamirioni ma mbeca harĩ hamwe na thiriti yake ĩndĩ kĩhumo kĩa mbeca icio igĩkĩrĩrwo nganja Kenya makĩorota ciĩko cia ũitangi wa mbeca rĩrĩ matĩkĩtwo nĩ ngarama igũrũ ya mũtũrĩre na wathathauria maũndũ ma kĩũteti arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ nĩ maroria Kenya matikagwe mũtego-inĩ wa kũhenererio nĩ ateti torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Joeli Kimani wa Njũgũna Rĩmoro. Thirikari ya Kenya Kwanza yayũkirie wathani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa president ihinda-inĩ rĩu President William Ruto kwĩgiritithania na kanitha na hau akiuga Akristiano aingĩ arĩa mamũikĩirie kura. Places of worship are sacred and no government will go and interfere in places of worship. Na rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte wa 2027 gĩkuhĩrĩirie ateti nĩ monekete gũcoka kanitha-inĩ o rĩngĩ makiuga etĩkia nĩgetha mamaikĩrie kura ĩndĩ naguo kanitha ũkĩũrio kwaga kũhe mweke ateti gũtua kanitha gĩtumĩro kĩa ũteti. Mũteti nĩ tuonaga ona gĩthurano gĩathira mageka handshake na ateti arĩa angĩ no kanitha-rĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kwĩhagũra yo nyene kuma harĩ tũgĩrĩtio nĩ andũ ũrĩa andũ moete kanitha na makamĩiyũkia na njĩra nene mũno yetĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ andũ a siasa igũka na ithire ateti mathi mageithanie na ũhoro ũcio ũthire na kũu mbere no kanitha ĩkaruta wĩra mũnene mũno kũgeria gwĩcokia hau. Maya mokĩte o rĩrĩ President William Ruto akoretwo agĩthiĩ makanitha-inĩ na gũtiga kĩmanjĩka kĩa mamirioni ma mbeca nao Akenya magĩthiĩ na mbere na gũteta nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre o ũndũ ũmwe na tabarĩra nyingĩ cia thirikari gũkorwo irũgamĩte. SHA ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, biacara nĩ ciagũire. Mr President mũcara waku nĩ milioni 1 per month, ũguo mwaka nĩ milioni 12. In one function ũkaheana milioni 15. Ũrenda gũtwĩra mũcara waku wa mwaka ũmwe waneana function ĩmwe. Nĩkĩo Kenyans mararakara. Ũcio wĩitangi nĩ wa kĩranjano na Kenyans nĩ marathiĩ makĩnogagio nĩ ũtongoria wa ũitangi. Ashirika kanitha mathiĩ thibitarĩ nĩguo marauga gũtirĩ ndawa. Ashirika kanitha mathiĩ mĩciĩ matirĩ na gĩa kũrĩa noguo marauga. No kanitha ĩyo oyo ashirika acio mena thĩna magoka ĩkanengerwo milioni ta 10 kanitha ĩyo ndĩcoka kũnengera ashirika mbeca icio manengerwo atĩ mageteithie nacio mũciĩ cicokaga cikwenda gũkorwo cikĩrĩo nĩ ahunjia acio na arĩko hihi mũranengerwo milioni 20 mũgacoka mũgateithia ashirika anyu arĩa mena thĩna. Arũmĩrĩri a kanitha onao nĩ moretio kũgerekaga gabiro ateti arĩa mathiĩ kanitha-inĩ na gwĩthema gwĩkuruhania na njikanĩrio ya mĩario ya ũteti kuona kũrĩ ona arĩa marĩ kanitha-inĩ matendaga gwĩkuruhania na ũteti. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Ambunge aregani kĩama-inĩ kĩa ODM rĩu nĩ mambĩrĩirie gũtũngio ihera kũrĩa mbunge-inĩ ya 13 arĩa mararegana na ũtongoria wa seneta ndagĩtarĩ Oburu Oginga rĩu nĩ makĩeherio kamĩtĩ-inĩ cia bata na gũthamĩrio iria itarĩ riri kana uge mũnene mũmbunge wa Suba ya Mũhuro Kalori Omondi nĩwe wa ica ikuhĩ kwamũrithio kuma kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa aratongoragia ũkinyanĩria wa gatiba ithenya rĩake rĩu rĩkĩoywo nĩ mũrunawe wa kũrĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru. Njatũkano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra kĩama kĩa ODM no ĩthiĩte na mbere na kwararama. Kĩama kĩu rĩu gĩgĩtacũkĩria makinya ambunge akĩo aregani kũrĩa maherithĩtio na njĩra ya gũtunyũkithio iturwa ciao kamĩtĩ-inĩ cia riri na makĩerekerio kamĩtĩ-inĩ cia mbunge iria itarĩ uge mũnene. Mũmbunge wa Suba ya Mũhuro Kalori Omondi ũrĩa ũratungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩ hinya ya ũthingatithia wa gatiba na ikĩtio nja na ithenya rĩake rĩkaiyũkio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba. They don't want me to chair CIOC because I'm going to oversight general elections. They want to rig the elections. That's why they don't want me in CIOC. And that is the reason. That is the reason. Because I'm chairing CIOC. Hamwe na angĩ mahamũrithĩtio kamĩtĩ-inĩ cia riri iria maratungataga nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kitutu Chache ya Mũhuro Anthony Kibagendi kuma kamĩtĩ-inĩ ya ũigithia na ũtonga wa mũingĩ. When you come here, it is your party that decides which committee you'll serve in. It's like the appointment of cabinet in the executive. So those people who are masquerading here thinking that they have an entitlement to any committee, we will deal with you thoroughly. Mũtongoria wa arĩa nini Junet Mohamed akiuga matikũrĩa marĩguha
hari kuherithia ari othe mararegana na murugamo wa kiama. We have given you a warning. I'm serving a warning, Mr. Speaker, as the leader of minority on my side. Anyone who will not adhere to the party line, Mr. Speaker, you will end up relinquishing your committee seat to a lesser one, Mr. Speaker, so that you get to know that it is the party that rewards people to sit in committees. Honorable Karoli Omondi, last week, Honorable Speaker, and I did state it here on Thursday, went on national TV to threaten this house that we want to remove him from a committee. I don't know for what position. I am not involved in ODM affairs myself, Honorable Speaker. Ona thiriti ya Rigathi wa Gachagua Matinelisha Rushamio Ruru, mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara akĩerekerio kamĩtĩ-inĩ ya gũtangĩkĩra mabataro ma ambunge. Nĩ mogarũrũku na matanyĩtwo kwerekerio mbunge-inĩ ya Senate kũrĩ na ũhotekeku wa seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongoria ũregani kĩama-inĩ kĩa ODM aya kũhamũrithio kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcarica wa arĩa nini. Mimi ndio Sifuna. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na wabiriti a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua no marathiĩ na mbere gũthagathaga icera rĩake kũrĩa mwena wa Naikuru. Gachagua na Aruna ke mũng'ethanĩro-inĩ merĩgĩrĩirwo gũtuĩka nĩ icigo ngũrani cia kaunti ĩyo kwambĩrĩria mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ, na njumbe mbunge-inĩ ya Naikuru arĩa maregiritie mwaho wake rĩu makĩruta mũkana kũrĩ ikundi rĩngĩkorwo igĩthugunda gũgathararia mĩcemanio yao. Gachagua, Arunake, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa hamwe nangĩ maratiriha icera rĩao rĩa kũrĩa mwena wa Gĩthii na Nyamira ũmũthĩ mbere ya kwerekera Naikuru. Robert Wamaina nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thutha wa mĩhang'o ya oro mũthenya mbunge-inĩ ya Naikuru nĩ kwa njumbe ya mahũndũkĩte na gũcokanĩrĩria ndundu yao igũrũ rĩa meharĩrĩria ma kũnyita ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua. MCA wa wodi ya Rare mbunge-inĩ ya Naikuru Philip Wanjohi na mũrunawe kuma Lakeview Naivasha Alex Bogwa makiuga maũndũ mothe nĩ mathagathage kũnyita batoni ĩno ya opposition ũgeni gũkũ Naikuru. Tũrakaribisha His Excellency Rigathi Gachagua na atongoria othe magoka thĩinĩ wa Naikuru, andũ a Njoro magoka kwa ũingĩ, no tũrĩ county commander na county commissioner to make sure thirikari nĩ yatũhe security, tũtikwenda mũndũ woka gũthagathia mũcemanio witũ. Akambĩrĩria kũrĩa Maĩ Mahiũ mũthenya wa Friday, na niĩ nĩngakorwo ngĩmũhost gwakwa kũrĩa Naivasha town Lakeview ward. Andũ nĩ mamwetereire mũno, twĩna jeshi njiganu ya kuhakikisha atĩ mũtongoria witũ aingĩra Naivasha ta Abir King. Ajumbe ya marĩtie o rĩrĩ gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru Susan Kihika na atongoria mwaho-inĩ wa thirikari merĩgĩte kũrutĩra Gachagua mũkana wĩgiĩ icera rĩake gũkũ Naikuru. Ajumbe Wilson Mwangi wa Jeff kuma wodi ya Mĩnĩngai na Wathiai kuma wodi ya Shabab makiuga gũtirĩ mũndũ ũgathũkia mũcemanio wa mwaho wa opposition. Inyuothe mwĩtĩkĩre kumĩra nĩgetha tũkaribishe mũgathe Rigiji na kũmuonia atĩ Naikuru yothe nĩ one term, atĩ ũrĩa matindaga makiuga atĩ ũhoro wa tiangatuta mnake nĩ makamenya mũthenya ũcio ũrĩa andũ marenda, tondũ tukaumĩra ithuothe ũhoro wa regime ĩno nĩ tũramĩnina 2027 ũtirĩ ũndũ ũngĩ, kiugo nĩ one term. Hao viongozi hata president alikuja akafanya mkutano yake na akaenda, pia hao wakuje wafanye mkutano yao, wapatie watu sera yao, sema vile wanataka kufanya, ili pia sisi tukaweza kuwasikiza. Stanley Karaja wa Mariamu ni MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro. Mũndũ wothe cana cia ici na cia ici rwana ũrĩa itheka nĩ kũiyũire iyo bilioni 11 nĩ ciũrĩte maroka tondũ mathĩna marĩa mekuo no nginya marĩrĩrie. Ũyũ nĩ revolution tere yarĩ kuo French revolution, na mũndũ wothe aimĩre nĩgetha tuoka gũkũ taũni rĩ nĩ tũkerwo atĩrĩrĩ mbia icio waigua cirora cia World Bank na hĩndĩ ĩyo taũni ya Naikuru na nĩ city andũ marathiĩ na kanyitĩra okorwo nĩ gavana ũrĩa wĩ kuo rĩ nĩkĩ kĩratũma orage Naikuru andũ nĩ maimĩre nĩgetha tũiga nĩ one term nĩ one term. Amarĩtwo nĩ Joseph Ngware Ng'ang'a MCA Moro, tũkwĩrutĩra tũkĩtũmũgitĩre tondũ rĩrĩa arathiĩ ku address arathiĩ akĩaragia issues iria ci matũra macio. Tarĩ gũkũ gwitũ Naikuru tũrĩ ũhoro wa thibitarĩ iria citarĩ ndawa, tũrĩ ũhoro wa mabarabara marĩa matakoretwo magĩthondekwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tukiuma kũu mwena ũcio wa Naikuru tũharũrũke nginyagia oro kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na cira wa njũragano ũrĩa ũgomeire mũhunjia wa mawĩtĩkio mogomu Paul Thenge Mackenzie ũrathiĩ na mbere ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Mombatha. Mawakiri a Mackenzie merĩgĩrĩirwo kũhũnga mahũri Enos Amanya ũrĩa ũrarũgamio ta mũira wa mwena wa thirikari.
Amanya mathitangĩtwo hamwe na Mackenzie no agĩcoka gwĩtĩkĩra mahĩtia make kũrĩa aramenyithirie igoti ũrĩa endirie mũgũnda wake na gũthiĩ gĩthaka-inĩ gĩa Shakahola kũrĩa mwena wa Malindi. Mũhunjia ũcio akuruhanĩtio na mahĩtia ma gũcũngĩra ikuũ cia andũ makĩria ma 400 arũmĩrĩri ake a kanitha wa Good News International. Francis Madi atotirihĩre na riboti ĩno. Arĩ mbere ya mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Mombatha niwe Alex Thuku, mũira ũyũ ũrĩa niwe Enos Amanya nĩ atarĩirie ũrĩa endirie mũgũnda wake Nairobi ciringi 700 na kũrĩa mĩbango yake yarĩ ainũke gĩcagi thutha wa kwendia mũgũnda ũyũ, no atanainũka mũhunjia mũteithĩrĩria wa Mackenzie ũrĩa ũĩkaine ta George Mwaura akĩmwĩra marĩ na mũgũnda Shakahola na kũrĩa erire mũira ũyũ atume ciringi 100,000 kũrĩ Mackenzie na kũrĩa thutha ũcio mũira ũyũ acokire kuoha thabarĩ nginya Malindi arĩ hamwe na famĩlĩ yake, no akinya kuo maũndũ makĩgarũrũka na kũrĩa oigĩte athuri a Baya Mwaro marutire watho kũrĩ Mackenzie na arũmĩrĩri ake makĩmera nĩ ihinda rĩa kuma mũtitũ kana magũre mũgũnda ũyũ, ĩndĩ Mackenzie akĩrutĩra arũmĩrĩri ake watho wa kwĩhinga kũrĩa na kunyua. Kama hamtatoka basi mgoje, sisi tukifika wakati wetu tutawavamia. Alipokuja akasema sisi hatutakubali tungojee kuvamiwa, sasa sisi tuanze kufunga watu, waanze kufunga waende kwa Yesu, juu wale wakati wataamua kuja kutuvamia ama kututoa hapa tuwe tumefika kwa Yesu, akuta hakuna mtu, tuwe sote tumeenda kwa Yesu. Amanya agĩthiĩ na mbere na kuga hĩndĩ ĩno marerwo mehinge kũrĩa na kunyua mũtitũ-inĩ ũyũ wa Shakahola marĩ andũ makĩria ma 900. Alisema kwanza wale ambao hawana chakula, wameishiwa kabisa, hao waanze kufunga. Ukiishiwa usiombe mtu chakula, wewe kaa kwako, kama Yesu hatalete chakula ukikufa si dhambi. Thutha ũcio athiĩte na mbere na kuga Mackenzie nĩ amerire mathame mathiĩ nginya mwena ũngĩ wa mũtitũ na kũrĩa athire na mbere na kũmarutĩra mawatho. Mama Jacob alikasirika akatoka mkutano akasema, Mackenzie wewe ni muuaji kabisa, unataka kuua watu, kazi yako ni kuua watu, kwa hivyo sisi hatutaki mambo yako kabisa, hatutakubali watoto wetu wakufe namna hivyo na hatutajiua. Basi wakakasirika akaenda nyumbani. Baada ya siku 2-3 walilete gari ya Nissan. Enos akiuga andũ mathire na mbere na gũkua na kũrĩa mathikagwo mũtitũ-inĩ ũyũ. Enos akiuga kũrĩ na maabitha arĩa mathĩtwo nĩ Mackenzie marangĩre andũ matikoime kana kũingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ. Cira ũyũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ũmũthĩ na kũrĩa Enos egũkorwo akĩhũngwo mahũri nĩ mawakiri a mũhunjia Mackenzie. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thina wa thitima ni thina ukorotwo munene muno, na ni kuri cienderio cia iria tare na gitwe Kilimaris Dairy na Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Haria mathererera aticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka. Haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ urimi, ugima wa mwiri, githomo gatagati ka mangi. Yarĩrĩrio horo wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩtwarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkũnyitanĩra andĩki a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nĩ ũngĩgĩtũteithia. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu tauni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Netuva wa mathako. Safi, karibu to hanyuke iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Ikereka rĩa mũgwanja rĩa ihenya rĩa Eldoret City Marathon ECM rĩrĩkĩtie kũrugũrio na rĩgakorwo rĩgĩteng'erwo tarĩki 26 mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ wa 2026. Anyiti itemi matiganĩte makiuga ũyũ nĩ mweke mwega wa gũkũria iheo cia athaki a matũra ma Eldoret. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ikereka rĩrĩ, Governor wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B
augite ihenya riri nirigateithia mbeu njithi na njira nene hari kuonania na gukuria iheo ciao matekuha thabari ya guthie kundu kuraya. Oho augite ihenya riri ria mwaka uyu nirikuhuthika hari kuhunjia bata wa kumenyerera maria maturigiceirie. Moses has said here that you have a practice in the region here and you are given an opportunity just to run around here and your talent is suddenly recognized in the universe. From 200 shillings to 2.something millionaire just from nowhere. So it is possible that you have a lot of talents which have not been given opportunity to find such a stage where they can compete with the other people, with other serious athletes. So this time round was in Kishu County. Government and the partners are offering the platform for these young people. Ahotani a ihenya riri makainukia kimanjika gia ciringi milioni 3.5. Director Moses Tanui akiuga ni marerigirira kwandikithia namba nene muno ya teng'eri aria marenda gukanyita itemi. The 7th marathon, and I hope that with your leadership this marathon now will become one of the biggest marathon in Africa. And you know very well that our athletes, they cannot travel from here even to Nakuru because they need to have finances, they need to have transport, food and accommodation. But early morning they can board a matatu, come here with 200 shillings. He or she has been training for 6 years without going anywhere and get 3.5 million because we pay 3.5 million to the first female and male athletes. Na riu tumurike maumirira marigi ya gikombe kia matu manene kia UEFA Champions League kuria kirabu kia Inter Milan kirakorirwo gigikio nja thiini wa mbitika ici thutha wa kuguthwo ringi na igutha ria bao 2-1 mari kwao muciini kirabu kia Bodo Glimt. Bayern Leverkusen onao ni mareyandikithirie tigiti wa ugathaka ikinya riu ringi thutha wa kuma draw ya kwa gufungana na kirabu kia Olympiacos. Atletico Madrid marahihinya Club Brugge na bao 4-1 na kuigatira tigiti uyo mari hamwe na kirabu kia Newcastle kiria nakio kiraguthire kirabu kia Karabag FK na bao 3-2. Shabiki Sport. Na tukinyetia shabiki wa umuthi turaraniria na James Ndungu uria ni shabiki wa kirabu kia Liverpool. Ni ndita shabiki wa Liverpool Moses Gige no njuge ni twiharirie wega kuyuki hotani ligini ya UEFA kuciria ni koretwo kiona uria tukoretwo tugitengerio muthako-ini uyu kana ligini ino ya EPL no jata itu ni turikitie kumibanga wega twina mibango yothe kana twina aspirations ciothe cia kuyuki hotani wa UEFA ugu ni twiharirie na njira ciothe na turehoka ni tukuyuki hotani wa UEFA tulikire Arsenal na Chelsea mang'ang'anire EPL na kuku. Shabiki Sport. Hatari shabiki game haibambi. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Mutumba wa mathako na Ndoro FM. Nima nemetwo ni kuria nyeni wa karindi. Utaki uyu uria nyeni irugagwo we uyo gucamukia. Ari kicienda gwikuona. Ni no nguhe uhoro wa food fit ngwire ati nyeni ciagire nuko ci part of your diet. Ona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, biriganya, nyeni cia mithemba yothe ngutaririe uria irugagwo. Aya ndukindaririe kundariria na ciga. Reke ngwire uhoro wi food fit. Food fit o muthenya mwambirio nginya gatano tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Samania kuo Food fit kwa meza twaweza. Nitokendana nawe ni ndo wa biashara ya kwere ndari nayo nikioyo naguo ni ungi urenda tutigane biashara yarite na ndurenda kuiguithio mwire turirikana ndakwaneire gikomba njukite kugura mitumba thiĩ ngendie thika urata
mitumbo gioka gituika wendo naguo wendo giciara nyina na ithe wa maitu ewa irimo gikoyo joka narua naye thiraga narua ngigotwa nyina wa maitũ na itakurimire najirie kuona gwati ndona ngari igĩtoga hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte ũiro namenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire ũrimũ kaga thutha na rĩkorwo nĩ woĩ wanyonaga gĩkomba wona ũrĩa ndĩhubĩte ũkona itarĩ niĩ mwene thikaini ithiũkĩika gwakwa mũirĩtu wĩraga ũgũkai ũkore kĩganda kĩa mĩtumba na ndukoe yaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ kwoguo kawendi waku ndĩrakũrora ngona maica marĩa endaga no nyandĩkirwo wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca kwoguo kekũhorane nĩnjoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ ena tharĩ nĩguo wĩke ũrĩa kwenda kuma mwaheo ibandĩ manĩ twaigananire ũhoya kũiganĩra ndikage ironda cia nda ndanyua ngirathi yaca ngangakoma ta mumo nĩ ndakũhe rũtha nĩguo wĩke ũrĩa kwenda kuma mwaheo ibandĩ manĩ twaigananire ũhoya kũiganĩra ndikage ironda cia nda ndanyua ngirathi yaca ngangakoma ta mumo haya ũgĩthiũkĩra wakinya mũciĩ ũrĩa taitũ yanyu kana gĩikaire wega tondũ ũtirathiĩ wega bũrũri ũyũ nena ko ningĩ tondũ tarĩu kũrĩa Gĩthumo rĩ na Naikuru State Lodge kũrerĩkana mĩgũnda ĩyo rĩ nĩ mĩngrambe nĩ gwateirwo huko nĩ kũrĩa rĩu tũmakagio haha ũrĩa tũkũbutwo tũkaindainda kũrĩa andũ marahiũria kuya etigoterauga kuya thingira wa iregi kuria president aikaraga na matiramaka na tamaka thini wa bũrũri wa Kenya anything is possible no wĩigue taito ĩyo wĩigue thingira iregi ũcio wakĩtwo mũgũnda-inĩ ũtarĩ wa ndakũra atĩrĩrĩ yes itikonaga nginya kũndũ nginya ũkĩyũria atĩrĩrĩ ati anga borithi anga kwa mbirarũ anga nĩwaririkana nginya rwĩcabu rĩa magucania kũrĩa na kanitha wa Jesus wina kwa mũthikabu ugakora atĩrĩrĩ niĩ ndimenyaga kana nĩ na kukotararikana nginya ngamĩgũnda nĩ endio kũ no kaigua mũgũnda ũcio piũ nĩ wa mũndũ ũcio yes nagoka na maratathi na konania nginya we ati niwe wari wa mbere ukonania ni wendeirio andu angi eri kamwiro kinyeire thirikari nayo ekagura bũrũri mo na bũrũri gũtangĩhoanĩka nĩ wonire atumia nĩ makĩkuo nĩ mũracia nĩkĩ rĩu ũrakĩrakara mũnene kaĩ ndinarakara na video menye ti nyumu hera video ngiri tigarĩte ngiria nĩ ũramoverate nĩ ngiri tũu twarĩ kuo ngwĩciria atĩrĩrĩ no imagine atĩrĩrĩ kuria atĩ mũndũ ũcio we in his mind
tondu kengwira atiriri truth be told ithwe aire bateretie muno uhoro wa mabũrũri ma nanja na gwitu riu nakuo ni kuonekaga hita kwina mathina maingi muno koguo mundu mweru kuoneka ngothio na ngikorwo ni mundu utari uria atariĩ kuria witu ni tugutengera kuo muno. Kiu ni githina kiu ndona githina gitari kiega ni ndona githina gitari kiega ndireke tukiumirie muno riu ri Kenyambe gutwara kundu gwitwo Kakamega ri kwina ki police station ni imwe ri ni kuraigwikire mbu haya kwaigwe kambu ri wafungwo kwaigwikire mbu haria obinde andu maroria kuna nini nani. Yes. Aya. Kujani pandi. Adu marageuka na michinga. Waragia turare ho ngai. Yani we yana garugaro, ukaro edit ginya ugekera actualities. Fori nira hau na michinga. Na sinika kameka. Sindio nasema marageuka. Makinyari. Marona nyoka nene pio. Omweri kasoka ngai. Ne nyoka tu okou. Itutiare na weta gogo. Iye ari anyanza. Muthigari murai na ekeire. Agathatha. Agathatha ku. Athire tanyaga hire. Na no uma musaada. Haya. OCPD na OCS maragere hau gucie mari maga patrol. Atumarona kaga tugoti twatona kaga tuthiete guthikinya ngufira iroyagwo na ku ne hetukiri. Atani atu wedi mwega wa borithi. Aterere njorie na ithe matirare na martha ita kainyo kera iganaga atia. Bebe akagura nyokana na pio. Ni marekire uthuthuria. Iragitirwo ni andu a game. Eure andu baragitana hau andu aria makiri nao no gutiri athigari hatirari ho. Ginya fungu hara marafungirwo ri maroga na iguru ugu no matingikiuma ne mahingirwo. Riu nyoka uri rakiuragirwo. Borithi cio na ithe itire matharaita. Nyoka ya fatara matharaita ma ukatare gabi. Kurume oru. Nira yakwa. Ni chapa adi. Ni kureta. Ewe ora gwori. Yakigwo handu kamutungu akamuti. Andu mone. Riu andu marakemekwa na ni nyoka kupwa. Ni kupwa sana. Makamekwa ugo na kamuti. Ni nyoka ku hata haina meno. Ni nyoka kipokoyo haina meno, hii haina meno. Mundu mkagwatire hii ni mtu amejiwekea hapa. Ni mtu tumefunga. Okire koragero. Mutoka moraga thigari ciake. Ni ya cia matumbe manene. Akagwira thigari ri. Imutina ara kuirira rekera iracenjia. Guthukarite muno no riu njugia atiriri matharaita marakiri make tondu nyoka tangikira na itharaita munene nyamu niyo no ihurwo ndingi uguo eko kaririko karira rugama uguo iyo ndenda kengure kwinyoka na ni kuri tunyoka ithu tuona tunyoka ungiengai kwinyoka kuri ni ungienda thame kuria tuikaraga one nyoka ni kengure kwanja he hindi kwa iria kuraurire kuraingira kanyamu gaka kangi karugaruga gakorai akora gatiri problem ni thakame yakwa ya heire hau na kuma ndo ndiendagia rugare mwiri kwanja nona riu ndakonire karugiti uguo kuria riu tukojoro wa nyoka kiu gitiri thina kiura kiura kinene kora karia gethithi kau gitiri thina kihana tari gitoro uguo na kina gods kiu gitiri problem una gitiri ndu kingika ne guthie China ngaire guti ona mundu akua githeri ona ndukamenya ni ngakua githeri ukinyaga ku ukaigua what are you having no I will carry my own food really ora uguo ndwakorwo nawe guku no ngakurira thimu ujira riu ri ura wajira ura waugite muthuri ri ati kilipote mwa kilipefika ndakura ndugara katio oi we ndakugeithia muno we anyway netha ithatũ hetũkĩtie ndagĩka 37 nĩngwenda tũmenyithie icio cia Citizen Duka nĩ nyoks wa katatũ rĩrĩa twahota gũkorwo tũgĩbanga kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa kũgũra kana gĩa kwĩgũrĩra indo ũkĩinũka kana ũkĩonda wĩ ofici tiga kũmakane tondũ mweri wĩkona nĩ amũ rĩu Citizen Duka nĩrakũrehera indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kwĩhokeka na ũrenderio gwa thogora ũbacĩrĩirwo no kabacĩrĩra mũhuko waku kĩrĩa ũrabatara no gũtũma shopping list yaku kugerera WhatsApp number 0710487487 ureherwo nginya o haria uri Citizen Duka your home of discount thaa 3:38
Wage jina ndo aruiro. Nimesalimika. Marauga nyoks ni kaoga. Wapi ya nyoka? Ya chura. Nyoks ni kaoga. Pia ndio tuana ni osapa. Alisikia nyoka kakapotea. Eonge koima Nairobi ojieteka Rokana tonye kauni ya Ruiru Eona karieke Nadira maguta Wajina nekama Urale kalide Aire tua Ruiru nyoge Kweto nyoi Wenda kumenya Eje ulie mararo Wenda kumenya Eje ulie mararo Wajeri emakolirarie kira thena Ruiru makejira ewayune ndituinuke naire twa Ruiru moire kianao mareire wagithesa kiaragana mareire wagithesa kiaragana watu wa Weru Tikwendo ena wamenyae kuthekio tikwendo watu wanathakia ike maguthuire aire twa Ruiru nkwire si kidogo maremire mathato we ukumahota maremire mathato we ukumahota ena mundu angikaruma babakaro kana iyarume ina wakaro yene kambonia chamute makuni kana demonia roe ni kweliowa aire twa Ruiru ende karara kebu mare akajete mwakioge gakyo mare akajete mwakioge gakyo ende koyoa nasukumete iko teraigoro Mwangi aire twa Ruiru tamane na makoya emaonokora na imuonoki emaonokora na imuonoki katika kanisa ekotora eku magia maito yune ena kakumbia ejina wa malikia emaito yune nejarire goro na malikia kejarira muka iye wayune kare one koro modo winorogi wake agaikeroi modo winorogi wake agaikeroi unaredio kio weka ekotora eku magia maito yune ena kakumbia ejina wa malikia emaito yune nejarire goro na wa malikia kejarira muka iye wa yune kare one koro modo winorogi wake agaikeroi modo winorogi wake agaikeroi yendi wetaraki meleu tukenda iteria pitangata arapugata Haya,
ne airetu ariro marageithio ne Jimmy Wayune Jimmy ni athire we fururire fururu aturwo muno we mwana wa ithe witu no akorwo hari undu wangenagia wa muthuri uyu ri he was a lover of life yes he had a good heart ni ndete ni karaga ni akenagira muno ikaraga enda happy area ina area aikaraga mundu mukenu ndaikaraga ati na makoroguo ndari mugoro aikaraga team ndari muthunu ari mutana Jimmy Wayune ari mutana ni ndamenyaga tondu kwanja njitaga maito no akena riu hindi yo riu kwanja ndoigera njuri magwitaga maito no riu Jimmy Wayune ni undu wa musi riu ri ni ugaga atiriri kai ndungiuma auga ndungiuma utarite cia Jimmy ya Jimmy Wayune ri ndungirara ndagĩakwĩrire kĩndũ ndagĩakwĩrire taru kahũa age gũkũnengereria kahũa ndagĩakwĩrire mũcemania handũ ta thiũka ngũre gũtirĩ maũndũ macio Jimmy ndakoragwo namo. Why are you becoming personal? Atiriri kuria ucio Jimmy Wayune ingĩrĩra kũ ndauga atiriri ndangĩagũ promise kĩndũ acoke arege gũkũnengera ndahana tawe wa maheni Riu maheni makwa ni kura mutu ni guthie kahua mundu mwe reke ngwire na ni guthie gututhie riu na raini kwenda ikarana tuhua tu twaku don't need it ndinywa kahua apparently let me tell you mutinywa soya ithui by the way na tutina ndiendagio guku nithu turugagira muci riu ri anyway andũ marenda gũkũgeithia ndiona makĩandĩka ha 0722200720 marauga reke tũgeithie Nyoksi ndikwenda niki atiriri kahuthire ta sample ngĩagũgeithie no mundu gatiriri karibu sana geithika muno kora kau kanini murauga getoga kengere ni karia gatari nguo ka mebebe-ini kariagwo ni ng'ombe kaimba kuimba korubura etiko geithia serious urenda tugeithio halo Kiatu njiguo ucio ni wa kigogo-ini utetu Nyeri wa Njohi uri okuo murana nukigeithia Nyoksi hau hano umireirie kuragithia ati ari munene ande umireirie nani ni akwira Ngai akindeithie niguo riu ngemeya karibuni asante sana nitũrarira gũkũrathia atĩa no rĩu rĩ wĩ sawa wĩ set rĩu gwĩ sawa rĩu maũndũ nĩ mũthondekete wega ta wega we wĩ sawa ndĩ sawa ndĩona mwathani ndĩ rĩu ngĩkoragwo nyiki rĩu nara Nyoksi rĩ no wakĩrĩma na nĩũragĩcokereirie nĩguona nginya kũrĩa mĩtandao-inĩ koguo no ũbuataga mũnene rĩu no nĩ ndaingĩrire digital atũraga na tũthimũ tũrĩa twa tene rĩu nĩndebange hau nĩho ũrahĩtĩirie ndagũthaitha rĩu mũkimagara rĩ magara na maũ tondũ rĩu mathaa nĩ mangĩthiĩte tondũ rĩu wakarĩndĩ nake nĩ agĩũkĩte nĩ mokĩte mena Simon Kamonde wanyanĩra HSCGW Dr. Patrick Mũthithi wa Kang'ara rĩ mwairie mũno mũthuri twendete mũno na Michael Njogu wa Kigogo-inĩ nginya ndagĩtarĩ Kĩbito. Thank you very much. Asante sana. No igwa rĩu wa Njohi nĩ agĩkũgeithia. My your man. Menya wewe twari nawe. Kũrĩa ũhiki-inĩ. Wasiro. Hello. Yes, kuria. My friend. Ndĩrĩ sawa, uko poa? Tu sawa. Ona ni David. Ihoro wa manake ugagete utamuhambe kumora mwenda wa Nakuru Barnaba. Yes. Kwa nyu mukaruga mwaka hamwe. Yes. Kurathi atia? Bauta mesawa. Geithia Nyoka bia. Yokabi. No njataire igongona. Aya. Ni rĩakũrũgia mwaka. Akĩrĩ mweri wa akĩrĩ rĩu next month. Ndũrĩ rĩu next month. Nĩ soya. Rĩu nani mwene rĩu nĩ yambĩtie rĩrĩ wetha rĩu baruti na kĩ. Nĩ tondũ tũrarũgia mwaka April 1st nĩguo ciuguo nĩ mũthenya witũ. Tũkaingĩra 2026. Yes. Na ningĩ mwaka witũ wa 2026 nĩ ũgakorwo wĩna irathimo nyingĩ biũ. Nĩguo. Na tondũ nĩ tũrona arĩa rĩu maingĩrĩte rĩu mwaka witũ nĩ ũgakorwo wĩna no rĩu wambia wega tũkũrwo ũguo ithuĩ tũkarũgia tũtikarũgia na kĩrĩa rũkũngũ na kĩ wakorwo na kabura nĩ wega biũ ana ndĩmwĩre show yanyu nĩ njega biũ na ndĩmwĩre karibuni sana. Thank you. Na Ikuru kũrathi atĩa?
Guko ndikulega biũ uteti noguo tũtũragĩkĩmenya nĩ gani nĩguo kwagĩra no maũndũ maya mangĩ mesawa rĩu nĩ kuru andũ nĩ mahandĩte na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩu ndĩmwĩra mũtindie wega onayo tindie wega Sam na ngĩkĩra mũthuri wĩtagwo Chege wa Mĩgũnda na mũthuri wĩtagwo Honorable Gacinwari o Nyandarũa nimere maikare mitambo-inĩ athonci ndĩramũinyuĩ thank you muno etagwo Sam Samtech nĩ mũrata wa nyoka bĩ mĩaka mĩingĩ na agĩetereire tũkĩrũge mwaka ũguo ndiramenya andũ a 7 inyuĩ acha ithuĩ nĩ twarũgire mwakĩrũgire kuna nĩ tũrerirwo show ya next month kũu nĩ gwa Sam atiriri ithe ndĩrĩ wa 7 koguka na mwaka wanyu kuria wĩgwatania na mwaka witũ wa Kristiano Kamonde atirĩ tanjĩtĩra Kamonde cirũ gũka twarũgire ithuĩ kana Kamonde asa wendo gũkana tiana Kamonde yaore andũ akwenja nguruka mara moja abohorere ati nĩ arĩa nguruga andũ nguruga mwaka mũrarũgia rĩ ukararia kĩrĩkanĩro ũrũge honokio atirĩrĩ mwaka wagire nĩ ũgũtungata na manaroho mwaka wanyu rĩ mwaka witũ na wanyu ndwambĩrĩria kũrehe gĩthemba tũrarũgia mweri ũyũ ũngĩ tũrĩ mwaka wa 57 86 BC tũrarũgia next month arĩ nawe mũrarũgia mũthiĩku kwa Ngai mĩaka ngiri igĩrĩ ndĩrakinya rĩu nĩ hĩndĩ witũ ũkũrĩte ũrĩa mũkũrũ rĩu wa 2025 kũringana nao hĩndĩ wa kanitha tiga kwĩyeheria wĩ wa kanitha nĩ ngwĩraga kanitha nĩ wa kanitha itũ nĩ tiga kanitha yanyu wa shoya 7th day nĩ ngũra mũrarũga kĩrĩkanĩro kiuga ndũkanacokere ũhoro ya mwega atĩ ndũkanacokere ũhoro mwega 7 yao rĩ andũ akũhũra ndarama nĩ mahũraga ithuĩ mũtihũraga ndarama very good ithuĩ tũtihũraga matinegenagĩra Ngai na ndarama ithuĩ tuiraga na keyboard ithuĩ tuiraga na keyboard tũhorere na tũmĩgambo tũceke ĩno nĩ ya Tanzania acha Tanzania makohire kuba kũigua ĩno nĩ ya Tanzania yanyu nĩ mũhũra ndarama itũ nĩ tũhũra ndarama na nĩ inyuĩ nĩ mũnyuaga macani acha ithuĩ tũtinyuaga rĩu hawe na atĩrĩrĩ hawe na ngũrani na inyuĩ nĩ muoge nguo ndaihu ithuĩ no athuri matiohaga itambaya magĩthiĩ kũ matiohaga iremba atĩrĩrĩ gĩtambwa itamba iremba kenga nyoka nĩ no honokia thĩinĩ wake ndĩrenda ku understand rĩrĩ rĩu koguo arabu augire mwĩ mĩthemba mũgwanja ngĩ nao mata inyuĩ nĩ mũthiaga thibitarĩ nĩ nyingĩ 7th day no ta kanitha ici ingĩ kũrĩa gũkorwo yathoreki nĩ nyingĩ ũru nĩ nyingĩ mũno mũtingĩnyita noguo inyuĩ tondũ kwanyu nĩ kũrĩ PCA nĩ kũrĩ PEFA nĩ kũrĩ CK nĩ ingĩ tauga cia 7 ona cianyu mũgĩthiaga Sunday tũtirakararia thikũ ithuĩ twĩ shower tena nĩ gũkoragwo Mount Zion 7th day kwĩna ĩngĩ ĩtagwo Zionist ona akĩnderia kwa kwĩna ĩngĩ ĩtagwo Jerusalem mena itio mũciĩ mũciĩ ithathatũ no nĩ mũndũ oria atĩrĩrĩ o mũndũ ũrĩa etĩkĩtie nĩ kũrĩ rĩu ĩrĩa corporate nĩ ĩrĩa wona gĩthiagwo nĩ Matiang'i ũrĩa warĩ chief justice Maraga nĩguo wa kũu na kũu wewe ũngĩte nĩũndũ wa Inoro nĩũndũ wa corporate mingu nĩ corporate arĩ kũrĩa arĩmi atagio mũro wa mbere nĩnyuĩ mũtagio mũro wa mbere mũtingĩrĩa itunda rĩa mbere nĩ rĩa mũtungatĩri twarũgire tene na nĩkĩ inyuĩ mwĩna maũndũ marĩa maingĩ mũtinyuaga macani mũrĩa shoya nyama tũtirĩaga mũno waugire nyama nĩ inyuĩ mwĩthĩnjagĩra na nĩ metumagĩra nguo aya ndũgĩkĩmare bundi gatuma nĩ mũndũ wĩthahĩtie tũmetumagĩra nguo gĩkĩra tũkuotheri tũtionekaga nduka thimagiria iratũ gũcaria nguo hana Jehu ndũngĩona ici nĩ iria ciarirwo atĩ ciana cia Isiraeli ciehumbire nguo na itiatarũkire na iratũ itianyire iratũ ũcio no Nairobi ũrĩa araneneha ũrĩa kũria arathiĩ agĩkoraga atĩ ũrĩa Ngai mũndũ wothe wakwa ndagaka goti gaka na mĩwani na kanitha yanyu nĩ ĩkĩra mĩwani mũno mũndũ wothe wakwa yarĩ gaka nĩ kagoti wega
na ne andu kanitha keguire na ne kanitha ole mwega muno gwakinye ni maundu megie maundu ma Ngai tutithanganagia ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte nĩ ũrĩ wathiĩ andu wetukania ũgekora nĩ wanyua macani ũtekwenda nĩ hinya ũyũ nĩendete kũhethwo kwa mau akang'ethe ngĩrega na nĩ rĩire na kanua kana no tugwangia atĩrĩrĩ andũ ga mũno na kanua warabĩtie andũ kakwĩra na haisia kaona igũrũ tarĩkorwo kũgamba ũgũrũ andũ akwa mathũkĩtie wanĩra andũ akwa ũrĩa mehĩtie no nginya ũkarĩ ndathire ngĩmera niĩ ndingĩnyua mau ũngĩona ngĩnyua ndĩ hakuhĩ kũhurũka niĩ ndirĩ ndamanyua macani no rĩu tondũ mehia maya mangĩ nĩ wĩkaga marĩkũ twĩkaga nawe gatirĩ ma mwĩrĩ wainoga nyakavia rĩ ndũĩ ngĩikaya nake mĩaka ĩnama ĩtarĩ ũndũ njũĩ ndũrigĩrĩire mahĩtia marĩa mũndũ angĩkorwo ekĩte nĩ athiaga akerirĩra mwathani maũndũ mamoru gũkĩra macani ndenda wĩke atĩrĩ tondũ ũraigua nĩ ngũĩ roja mũraika ũyũ wa gĩkuũ rĩ ndenda wanĩrĩre mehia haha ndũkũnjĩta mũraika wa gĩkuũ atĩrĩ the age of death age of death ndũngĩnjĩta age of death apologize andĩka mehia hau atĩrĩrĩ kuria andĩka njuge kĩrĩa andĩka mahĩtia hapo. You are a pathological liar. Lying is good. Lying is very important. True or false? Kufunia henania buheneti atia. Guy je. Wewe wa mkeu toro kibu. Ya kotia how to passionally. Aya, the two. Ni watigire uthingu akiambiriria. Nego. Kanitha weregari. Uthingu. Kwa horende ku Saturday. Ngona wathiete. Thank you. Aya, ni watigire. Wait, oneko. Wari Saturday kwa umira Athirire weta ni watigire wehokeku akiambiriria. Ndirikanaga muthenya wa mutumia uria waguragira machungwa ni twacokire kumenya tuona mato mutumia wako machungwa no mato ni make kama bane behavior netatia jafu mehia mangi kuria ni wiria ni ndenda uje eating each other turathi tugatariirie mara moja mara moja ni wonagwo ndundu-inĩ atendi wĩndũ nĩ mũira gũkũ tena atendi so long as what is happening here remains here. Yes, tũtirathiĩ nĩ maũndũ tũrenda ona mathikĩrĩria ithuĩ tũrageria gũgũcorrect. Exactly. Ujire atiriri ngirianiria wewa tanokinya tondu ndungirianiria in yes arafu mundu akihana uira ndakahena uira wa maheni nigetha angithia ru atiriri maundu mau wanira rendi muciari aigua ri akurie tukoragio haha nĩ mini nĩ araigua twekira public ni pathological aya okay kuwa kwa nduna tarĩria wega horo wa kwĩrĩanĩria gwakwa nduna tarĩria wega horo wĩgie itindo cia tendi icio na gwakarĩrĩria ona ndikoragwo na problem ona ndikoragwo na problem mugambo waku ndũhũthagĩra kũgocithia Ngai wiki. Thank you Akarede na niĩ ndauga ĩyo mugambo waku ndũkoretwo atĩ kanua gaku tokoinĩra nĩngwenda atarĩ ũrĩa arauga ngoretwo ngĩgathĩrĩria kĩ kanua gaku tokoinĩra Ngai nĩ ũkoretwo gakĩaria mĩario ĩrĩkũ asa reke mugambo waku gocithie Ngai macio mangĩtigana namo no ndenda ũnjĩre atĩrĩ nĩ ha ũngorete ngiuga
Daruisi rarerire ta cifra itiratwana na cia Haruni wa maandiko weti akura hondera ko murucereria mawewi kwanza ati Haruni ni maguta manyo na ni maguta manyo tukojoroka maguta maugete na matiragurika maguta ma Daruisi kuhakare tangirinya ja maguta ja maguta ona aje makonya ukithia nde ona mehaka nginya mathenge acio matiari ho no hena point yuba ya bata we ukwirianiria ri ndagatherie tondu no amenya ni mundikiriria ni cihanda inya yatigia ndagika ithatu wakarende in the house na mundu gwitoka mondeithie na ithe tukwire ni ngatho ni kunyitana na ithe kumera cia ndie na caro cio no muthenya ungi Ngai yenda tucemanie urotindia wega uromatha gukumia Ngai arogukumira tho na memenyi na igunyo ona andu aria mangienda gugwika uru muthenya wa umuthuro kwagirira urotarwo thiini wa kiririkano kia maundu maku maria mana ndagirira ithatu ndora mwega ni atiriri kuria nui na kinekira ndora mwega ni atiriri gutire mundu waragia maundu atari na uma that is number 1 number 2 ri muradeal na mundu ukora una nyumba cia gendi we mwene ndota ukone ndoga register no koda CCTV akarora koda ndetagia marege certificate emo cio wa batari ati satio ne ngometheria riu tuharia na mundu wina maundu macio na ni uru muno uka kuhithuria ndeto cia clients ndabati ukona kindu gitwa confidentiality yes confidentiality na ni tukie mu ndagitari mwendia wa chemist mundu wa tubanyu andu acio ni mabataire kuithagio kirikaniro makaiga neguga neta dikaruta confidentiality ya muthuriti ne unita watho waki muthuri na he mundu ndonire by the way supermarket ni imwe ritwa riake ni ahehirwo mbeca wenja kariu ni nguthie kuu kwa mundu wetagwo wa data keretikira ndiretikira ni kuwa ndauga tiga ni ku expose wori ndiretikira ni ndingite guthukireria muthuri ndakura atiriri kuu ndathiite ri no ko twari nake Wazita tondu aratariria wega ni ndakwira ta mutaaramu wa psychology wagomana ni eri ni itarutite kiheo kiu ndiakiona netia muingi-ini tondu wa thu mundu wa tubanyo wetinda wega mundu wa tubanyo rĩrĩa tũcia cia rũcinĩ tũcemanie tomorrow mathaa ũramenyithio Noro FM tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Noro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya ngũmenyithie mohoro ma itha rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Murang'a na ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuire na angĩ makĩria ma 10 matigwo marĩ na nguraro thutha wa matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũte mwerekera na yagwa rũĩ-inĩ rwa Nyakibai
kuria mwena wa Matara gicigo-ini gia Gatundu ya Rugongo kaunti ya Kiambu tuko wa gukio muthe uhoro makiri roiga ngari igukuite andu 19 makiuma mathiko kuria mwena wa Naikuru makiinuka kwa itura-ini ria Gacocho mwena wa Kigumo Murang'a gukinyagiriwa andu 6 ni marikitie guthamirio thibitari-ini nene ya Murang'a age marikirwara na ari age maratangikirwo kuria mwena wa Igegania. Victor Kinuthia mwandikitwo kuria mwena wa Rugongo rwa Murang'a ni araneirie namwe aria makomete thibitari-ini kuria mwena wa Murang'a guku thibitari na nitukwaraniria tu na amwe aria marathie na mbere kwamukira urigitani nigetha matutaririe ni atia kurathire ukwambiriria na ritwa riaku. Amarito mako njitagwo Anthony Ngure kuma Kangari mwena wa Gacoco Kigumo. Muthenya ira nitwathite mathiko Naikuru no tuma mathiko Naikuru kindu mathaa ma thaa imwe mutitu ngari nirambia iratwa kamukiha ka mauta ma breki no twateithio ni andu already muga matuthondekera agira no tuikurukite tuma mutitu nitwatukania mutino wa kugwa na ngari handu hetagwo Matara na twagaraga na ngari nginya rũĩ-inĩ rwa Matara arĩa kĩenda no kwa bahati nzuri niĩ nĩ ndĩrahotire gũkorwo nĩ ndĩrateirwo nĩ ngari mbere wa arĩa angĩ ndĩrahota kũgũkora angĩ gũthiĩ gwĩta andũ a itũũra nĩgetha moka mamahonokie na nĩkĩo twĩ haha. Koguo mũreciria nĩ mburĩki ĩragire? Nĩ mburĩki ĩragire tondũ nĩ yambĩte kũgĩa na gathĩna ka mburĩki twĩ mũtitũ no tũikũrũkĩte tondũ mwena ũmwe ndĩrarutaga wĩra ngwĩciria yarekia mburĩki nĩkĩo yatũgũithirie. Murari ta andu aigana? Twari andu 18 na ndefa 19. Muhia wa Maina ngwiciria ni wakiigua ucio no umwe tu gatagati ka andu 6 aria marathie na mbere kwamukira urigitani guku thibitari-ini. Uyu aguthitwo o mutwe tu ni muibu mwena wa motho, acia angi mari hatika-ini tutingihota kwaraniria nao ndagika eno. Hau kabere ni tukwaranirie na MCA wa wadi ya Kinyona etagwo Liz Bogua na o niguo atwirire ni maikarira magigatangikirwo tondu hatiuma na micii miingi o umwe hotire kumira ni ahotire gwitana na ni mahonokio no kwina ndeto ya kieha ni ati ni makorwo marus mutumia umwe no ciana iria ikwiragwo ni iretho na itironeka ni twakorwo cionekana ni honokirio wega koguo andu 18 ni mahonokio rũĩ-inĩ na ni twate mutumia umwe wa ukuru wa gatagati-ini na no ngukihoya na njuge poleni sana kuri family icio na turamashughulikia tuma kuria thibitari gugikia kuria Kirwara hospital na ndagitari ciaku ni mamateithia muno mamahe first aid amwe ni matengerio ambulance igene cia tengeria ciange Murang'a twina ambulance imwe turorete ya Igegania nikuo matwarirwo na getha tukimenye nao uria mahana ni ndeto ina kieha no ni turetikia Ngai ni kumateithia no umiriria andu a itura riu ni tukwenda kwendithiria aria makorwo na nguraro na mena nguraro njuru muno amwe na matirahota kuoeka wa uhoni wa naihenya. Ene nduthi kuria mwena wa Kirinyaga ni morotete kambuni imwe iria imaheaga ngombo makiuga ni iranyitanira hari kumatunya kibikibi maugite makoretwo magitungio ngero o hindi iria mundu akuhiriria kurikia kuriha ngombo yake ya kugura nduthi cia ukui wa muingi nicio boda boda na muikariri gite wa ngwataniro yao kuria mwena wa Mwea niwe Michael Kariua aroiga ni marikitie kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Wang'uru maita Karundo indi gutire umithio monete. Mwandikitwo kuria mwena wa Kirinyaga Johnson Muriithi ni waratumenyithia uhoro uyu. Tuthinithia tondu ona ni ndana iyo bikibiki na mundu atigirira ni iyo bikibiki he uria iguaga kana gutunyo tondu mundu ni acoka na thutha kana ugakorwo giciria maundu maingi muno tondu kau ni tako kamugunda gaku. Ni atwarithia vikiviki magitariria kigiriko kiria makoragwo nakio riria makorwo marikia kuiyo vikiviki ciao iria makoragwo magietha boco wa muthenya guku kuici ikuma kiambiriria kuorota kambuni iria ikoragwo ikimaba ngombo maratigite mutugo ucio thutha wa kugiana nao muno na muthenya umwe ngite kinya mutongoria wa haria he UCPD na tukiaraniria no ndarora ngirora ngiona ni andu maikaraga tari ngwicire kwi mundu uria matumaga koguo maratekera mundu advantage ni undu wa thina wake. Joseph Mukweru kuma thiini wa tauni ino ya Ngurufani ni umwirigite gukorwo akiyo vikiviki yake mbere ya gucoka gukorwo ikionekana. Yakwa ni athiite Friday utuku na kuringana na uria andu acio moka kugira vikiviki nene turaka yao mamigirago bari iri bindi ria wina thiri wao no riria tena riria iyo yathie matibota kumietha na matimikinyagira arutirwo muci broti yacokire kuoneka gwa Kenya Power na guku iguru thiete rent soil iteto na ku tondu makuna mbambo ikiuma miruke gita ndawa magicoka maguta magithira magiciria ni kame yatengeria makimite oga guthithia magacoka wathithia kathiri kanini maoka magakua ni rari kurikia
tũrĩkia mbeca nini nĩ ũngĩgua bikibiki nĩ irwe kĩrĩgĩtwo atwarithia bikibiki kaunti ya Kirinyaga nĩwe Michael Kariũa nĩugĩte ũndũ nĩ mahũrĩte riboti kũrĩ mbũtũ ya borithi na matĩ gwĩtĩkĩria kambuni ici cia ngombo gũkorwo igĩkurugucania na ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti ya Kirinyaga. Gũtingĩhoteka atĩ ĩrĩa bikibiki yatua kũrĩkia thirĩ nĩguo andũ marakinyĩrana nayo mũno ũrĩa mangĩtaha ikinya gĩkinya nĩ maraiya nduthi ya mũndũ makaiya buroti ĩgathiĩ na gũkũ ĩkageria gũthiĩ yarema yathira maguta ĩgateo wacoka woka kũmakinyĩra ona turake ĩrĩa mekĩrĩte ndĩrĩ ndũngĩteithia mũndũ ũcio na mũndũ ũcio nĩwe wĩkĩrĩte turake ĩyo na mbia ciake rĩu niĩ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ ta chairman wa bikibiki Kirinyaga angĩkorwo mena meciria macio menamo ma gũtunya andũ macenjie tondũ maraka nĩ tũgwĩka mũrũgano na icio nduthi obici nĩ tũkweria mũndũ wothe ũtigarĩtie ngirĩrate gũikũrũka emenyerere mũno tondũ hau nĩho nduthi icio ciambagia kũiyĩrwo na nĩho magĩagĩra bata nacio mũno na ũngĩcoka korwo nĩ menyereire nduthi yaku mũno makorwo na bata mũno na kũiya tondũ no gwĩkuma mbia nyingĩ ũcio nĩ ũndũ tũchunguzĩte na tũkamenya na kwĩna ĩngĩ thire ũtukũ nayo yũkire yarutwo mburoti ũrĩa andũ acio marekanĩrĩrĩ mangĩmenye nĩ kothiĩte kũrĩkia ono maratũma twĩna evidence njiganu tondũ yakwa nĩyo ĩrarĩ ya mbere rĩu no tũmerire atĩrĩrĩ kaũgĩ kau menako nĩ tũrakamenya wega. ngĩribotĩrĩ nĩ FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na president wa America Donald Trump nĩ ateteirie ũtungata wake akiuga harĩ mwaka ũmwe kuma acoka wathani-inĩ thirikari yake nĩ ikinyanĩirie umithio mũnene ma aroiga wonjoria wa America no harahũkĩte na gĩkĩro kĩnene na ningĩ ona ũgitĩri wa mĩhaka ya bũrũri ũcio kagacĩrithio. Aheanirie ũhoro